wa kurathimithia mihiriga iria thini wa mucii uyu na nitugukorwo tukiririkana Mzee Kibaba na mutumia wake Wanjiko, Mzee Kamete na mutumia wake Wanjiro, Mama Njeri na Wanjiro, Mwangi Peter Kibaba, Mama Kimoyo kana Wageshi Wedani, Gigegatuyo, Kimani Wokafi, Gathera Wokafi na Anko Festus Muturi. Umandire mwathani kihuruko gitathiraga. Gigi wa Gatayo onake nituramuririkana. Suti mwandike wa Ngari wa Kinore Gio wa Gatuyo umanengere mwathani kihuruko gitathiraga marohuruka uhoro nikeitukire hanini ni undu wacio matutigire o mundu atege ihoya na ngoro tumathaithanire kuri Ngai witu. Turie mwathani tuhere mawihia maitu na mukira igongona riri. Ningumburira Ngai Ithe kihoti yothe toni jihitie muno na gutarania na kwaria na gwika ona gutira. Ni wihia wakwa, ni wihia wakwa, ni wihia wakwa munene ma. Kwa uguo ninguthaitha mukeni maria thingi ngo ciothe araika na athiru othe ona inyua andu aitu Ngai kihoti yothe arotuiguira tha atuohere mawihia maitu na tutware uturina wa mende na mende. Wegai ukumia wa etikia aku na ugima ware athingu ni watukurire na gikuo na kuriuka kwa muruguo niturakuhe wigue tha na uhakike ni undu wa ndungata iria turaririkana muthenya wa umuthi aria matutigire nigetha wacio metikitie hitho ya kuriuka gwitu matuike agiriru akwamukira motugi na ukeni wa mende. Turagi kuhoya uguo ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na muoyo mutheru Ngai magana-ini mothe ma miaka. Nasonga
inasonga mbele, Njeri inasonga mbele, Njeri yenye furaha inasonga mbele, Njeri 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 inasonga mbele. Gũthoma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ John ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa, ena kĩrĩmĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, kĩrĩa gĩa kwanĩrĩra rũri, nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene. Acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria, akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ, kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũri na 144,000 arĩa mekĩrirwo rũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. Thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩkĩrĩte kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ a mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na makĩndũ moko, na nĩ kwanĩrĩra managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ, kũhonokania nĩ kwa Ngai witũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na kwa Gatũrũme. Nao araika othe nĩ marũngiĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki na magĩthiũrũrũkĩria athuri arĩa ona ciũmbe iria inya imuoyo. Nao makĩgũithia thĩ na mothiũ mao kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, magĩthathaiya Ngai makiuga nĩ gũtuĩke guo, kĩrathimo na riri na ũũgĩ, ona ngatho ona gĩtĩo, ona ũhoti ona hinya irotũũra na Ngai witũ nginya tene na tene, nĩ gũtuĩke guo. Nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjũria atĩrĩ, acio mehumbĩte nguo icio njerũ nĩ a? Na moimĩte kũ? Na niĩ ngĩmwĩra, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene, na nĩ mathambirie nguo ciao magĩcierũhia na thakame ya Gatũrũme. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Gũkenarĩ nĩ arĩa athaka ngoro, amu o ene nĩ makona Ngai. Mũkũina mũkũina ũũ. Gũkenarĩ nĩ arĩa
thigu harĩ Ngai mwene wanake wake. Kũu nĩkuo kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, we Ngai wa Jakobu. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, ũkai kũrĩ inyuĩ othe anogu, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na arĩa matitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngamũhurũkia. Haleluya. Arĩngĩ ciana cia canjamũkĩra, ciothe ikiugaga ũhoro kuuma kũu igũrũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kwanĩrĩra ũhoro mwega tũrawandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana. Guthoma injiri ya mũthure Johana kĩongo gĩa 11 mũhari wa 17 nginya 27. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu akinyire agĩkora Lazaro nĩarĩkĩtie gũthikwo, mĩthenya 4 ĩgathira. Bethania yarĩ ta kilomita 3 kuma Jerusalem. Andũ aingĩ nĩmokĩte kũgucakaithia Maritha na Mariamu nĩ ũndũ nĩakuĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina wao. Na rĩrĩ, rĩrĩa Maritha aiguire Yesu nĩaroka akiuma kũmũtũnga, no Mariamu agĩtigwo nyũmba. Nake Maritha akĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, kũrora arĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩnjũĩ atĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩegũkũhe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũ guo nĩakariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩakariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua no agatũũra muoyo, na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, ĩni Mwathani, niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũroka thĩ. Injiri theru ya Mwathani. Nĩngwenda kuoya ndagĩka itarĩ nyingĩ ngane na inyuĩ mĩgambo ĩrĩ kana ĩtatũ ĩrĩa ĩraringana na muoroto ũrĩa tũhetwo nĩ familia ĩno, na nĩ ũhoro wa kũririkana arĩa ndarĩkia gũthoma haha. Andũ 11 nĩ mahutĩtie mũciĩ na njĩra nene mũno.
na tukimaririkana hiya ria matoi ni tugukorwo na kuruguria ifuku ni undu wa maundu maria andu acio othe maturagira ni maririkanwo na kiundu kiu kinene. Gutiri kindu kia bata ta kuririkana, na rimwe andu ni mararia uru makoiga ati kuriganirwo ni taki murigo makiuga uguo ati kuriganirwo ni ta guturika ria makura kurukungira na Mwegikuyu muno no mataure kaundu kau. Koguo kuriganirwo ti undu mwega na njira nguhi. Wana mundu ucio wigira mugambo ucio arenda kuga kuriganirwo ti wega. Imagine family no iraririkana andu maturaga nao na maramaririkana na igongona ria mitha. Kuno marahoera mucio uyu na makahoera mioyo ya andu acio marikire guthie. Nikio turamagwetha tukoiga Mwathani amahe kihuruko gitathiraga. Kuririkana ni andu mararirikana andu kana na maracokia ngatho ni njigua mangenetie muno. Na nikio na ndetwo mucio uyu maita maingi na ndinogaga tondu maundu maria makoragwo magika ni maundu mega. Na ni hakwa ni hoyaga Ngai muno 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 ngona andu agukandirikana. Ngai ni mwega tondu mundu arikia kumagario haria no ariganire kana ukaririkana na maundu maria matari mega. Kiria kiurumo ni kuriganira. Ndaigire ucio wa kuririkana twi musamani mo wa afatiri othe andausi twi 150 ngirungama bishop we hau no kiariririo muno kinya tugikira muthenya kiumia kia mbere Wednesday ya mbere ya kiumia kia mbere mweri wetatu tuthia kathitro ithuothe tukaririkana afatiri aria mathire mbere aria mahurukite. Koguo horo wa kuririkana ni wega muno na ngwenda kugweta na njira igiri ndikwenda kumuiga muno. Wa mbere Mugikuyu ni ari no horo wa kuririkana mundu na njira nyingi muno no kwenda kugweta igiri na ni taririo wega muno muno kwanja na timwe gutaririe muno. Professor Biti ni muikaba no thini wa ibuku rimwe riake ni ataririe muno horo wa kuririkana mundu. Undu wa mbere ni horo wa maritwa nini ni njitagwo Murisho. Ungitwiria muno kwina Murisho ngina kuthutha si ni ukweli thini wa family itu Murisho ni mingi muno Murisho na my sister erega kugia kana gituo no ngaririkana handu ndakenete na ngitha atumia aria mainaga muno makungũyaga muno na magithondeka ucuru tugithie mucii wake kuonagana gariku uhoro wa ritwa nini na ritwa ni rabatara ri uhetwo urihe gitio muno no gerie kurora ritwa ru kuria riumite tondu ritwa no ko riumite handu hega kana handu ho na no uruge kauru kau ungirikarikiria tiga hihi horo wa matha ucoke thutha uguo ri nyine njikite family studies na ndirathoma muno kurikiria horo wa family tree. Ukicoka uguo thutha ona Kristo ni kindu gitagwo genealogy Matthew 1 ungimithoma wega ugucoka kuraihu muno kwa Joseph na kuna Esau. Thini wa family tree yaku ri no urore mundu ni ndiotaga gukiria wa gatano thutha wako au ni nemetwo muno gatano. Rejera kwaria na Mzee Njuguna ikira we ni ahotaga guthii kinya ya kanana thini wa family tree. Agikuru mundu ule wa kanana ari murevi pio mustiraikire family yanyu nekagia na murevi na mundu arore aikuru mundu ana uri wa gatano ari kiguta ni uhuthu muno family yanyu kagia na kigu ona mundu kinyona gwithamba ni thina na no ya gutwirio no nducio no thiaga ugatinio na magongona. Ni thio ugatinio na magongona ma mitha ugakati undu ucio
tondu maundu mamwe ti mega no mature tondu family ithondeketwo nĩ raini igĩrĩ, thakame no hiki, thakame no hiki. Ngai nĩ mwega. Koguo nĩ wega mũndũ agacoka thutha hani ũkaririkana. Ũcio nĩ ũhoro wa marĩtwa nini. Ũndũ wa kerĩ mũndũ aririkanagwo naguo na no ũtarĩirio mũno, athuri ndagweta athuri tondũ ũhoro wa atumia. Hĩndĩ ĩrĩa makorwo na magongona, gũtirĩ igongona rĩao rĩtakoragwo na njohi. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ndĩrathoma ibuku rĩrĩ mũno hwaĩ, rĩna njohi nyingĩ mũno. Ibuku rĩrĩ rĩna njohi nyingĩ mũno. Na mũrũgũ nĩarega kũnjĩra ũguo andũ twarĩ nake. Mũthuri ũyũ haha mũkũmuona mũrũgũ. Ũrĩa ũcemania nake kwao. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ na njohi. Tiga rĩu njohi ũkĩte ĩgathũkio. Ikarehwo njohi ingĩ cia kũragana. Ona igongona rĩrĩa mitharĩ kĩrĩ na njohi. Odi ũkĩmũhe. Ĩno nĩ igongo. Ĩno nĩ igongona. Haha hena wine, altar wine. Rĩrĩa kĩrĩ igongona kabisa. Haha nĩ gũthĩnja ndĩrathĩnja. Ngathiĩ Ngai na igongona rĩrĩ. Twarĩkia mũgambo wa Ngai. The liturgy of the word. Tũgũthiĩ party to liturgy of the Eucharist. Kũu nĩ gũthĩnja mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Ndacihoera igarũrũke. Hena njohi. Tikuga atĩ no ũngĩnyua nyingĩ ndĩgũkũrĩa. Ũkorogotwo na gũkĩanda. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ. No harĩa ngwendaga gũka nĩ atĩrĩrĩ. Na harĩa ngoragwo ngĩkinyĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo athuri acio makĩnyua. Mamba gũkunda. Magacoka mageka atĩa? Yes. Nĩgetha manyitane na arĩa mathirĩte. No mĩrebi no ĩkũrĩra ita kĩndũ. Tiko mathĩna maingĩhire ũũ. Ona karĩa gakwagagia kagira kani. Nĩgetha ndĩramenya ngirathi yuma nao. Koguo mũndũ nĩ aririkanagwo na maũndũ macio. Acio mathiĩte mbere tondũ tuga thĩinĩ wa kĩrĩra gitũ kana thĩinĩ wa kĩrĩra gatoreki kanitha nĩ ithatũ in one. Na nĩ nyitanĩte mũno na ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũgweta. Kanitha ya mbere nĩ tũraigua mũgambo wa Ngai. Ĩtagwo na gĩthũngũ Pilgrim Church. Ĩrĩa mũthuri Paulo oigaga ĩno nĩ kanitha yake ĩna mathĩna, ĩna moritũ, nĩ kũrũga tũrarũga tuone kana nĩ tũgũtoria tũheo thũmbĩ. The first church. The second one nĩ arĩa makuire na matiakinyire kwĩ Ngai. Rĩngĩ makuire mena matigi, mena mehia, magĩthiĩ purgatory. Tondũ ũngĩkua ũtarĩ mũthingu, tũrĩa tũgũthiĩ wa gĩthomo kĩa mbere, ndũngĩona Ngai. Ũngĩkua na mawĩhia, ndũngĩona ũ? Ndũngĩona Ngai. Na twero arĩa monire Ngai nĩ anini mũno. Mero haha namba ĩkĩrĩ symbolic 144,000. Acio nĩo maroneka mena nguo cia white. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio buku ya kũguũrĩrio. Acio angĩ othe mekũndũ maragiĩka makĩgeria gũtherio nĩgetha makinyĩre kwĩ Ngai. Tondũ Ngai gũtirĩ mũndũ ombire atĩ atuĩke wa kũũra. Tuombirwo nĩguo tugaga nĩgetha tũmenye, twende, tũtungatĩre Ngai na tũgatũra na gĩkene. Maũndũ mana tũmenye Ngai, twende Ngai, tũtungatĩre Ngai nĩgetha tũgatũra na gĩkene. Gũtirĩ mũndũ ombaga wa kũũra. Koguo mũndũ ũcio aratherio. Nĩkĩo kĩririkano gĩkĩa bata. Tondũ ĩkorwo waku ũteharĩirie rĩ, wakuora ũguo rĩ, ũcoke ũririkanwo nĩ andũ. Koguo tũraririkana aya harĩa marĩ Ngai ekũigua tha nĩgetha mamũkĩre gwake. Ona ko nĩ mĩaka ĩrĩ tũtiũĩ ũrĩa makuire. We don't know in which state they died. Either the state of grace kana the state of sin. No mahoya maitũ Ngai nĩ ekũmaigua nĩgetha makinye ikene. Ĩyo nĩyo kanitha ya kerĩ, acio maragiĩka. Ndiko kuga no Njeri nĩ gwakaririkano. Tondũ ngakua atĩa. I don't know. Kanitha ya gatatũ nĩ arĩa mahotanĩte. Araika, atheru, mũthure Ambrose, mũthure Samuel, arĩa makinyĩte ikenero, ĩtagwo Triumphant Church. Arĩa makinyĩte ikene. Now, ũndũ ũrĩa mũthaka nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ici ithatũ rĩ, angĩkorwo tũraririkana nĩ makinyire ikenero. Ngai nĩ mwega. Angĩkorwo nĩ makinyire ikenero, maratũra makaiga Mwathani rathima andũ arĩa. Mũndũ wothe ũkire arorotwo ũguo nĩ ũmwe wĩ kũu. Akuma kwĩ mũrathi, Ngai aramuona direct tondũ mena mũndũ ũcio ikenero. Ai,
hau ni mukiahura karowe iyo pointikire ya hinya muno akone makinyire ikeno mararora makoiga family no itu mwirego uyu wito wa gathfati ucio meko kinyona fatha muri ucio ukire arathimo tukuinuka different kukanisa ni ithatu kukuririkana ni wega muno andu aitu reke ituhoe ngai muthenya wa umuthi arathime kire kirathie na mbere mucii uyu arathime wira rutitwo wira wa moko ma andu aingi ndungatero na meciria mbeca ikahuthika guthondeka ibuku umuthi ni undu muritu muno no ngai wira ucio akurathima ona ithue tuteithikire ho koguo geragia kumenya aikonu kenda kuririkanwo ri ukaririkanwo nake I don't know ni kwira ni kule legacy na impact ukaririkanwo nake ukaririkanwo na wega wekire kana ni uru njira ya guthie mathiko ego ciana ikigo ona kafogo mamia thie ni atugiete muno no ugie andu guku thi waku andu othe mahure ngemi ona muthuri kiwerega gukua mutumia nake kuga riu ni ngunora yule agie tori muthuri wa no wega wi uri thini ukaririkanwo nake ni wega uri kucio ni gucokaniriria mucii ni kwenda thayu kana ni kuhuruja ai hena kiregera tuma maririkanwo nakio hino ko tukera chance ya kuwa hino koro mendete thayu muno mendete riu undu muna tigwana ndiraga Mzee Njuguna akoro he undu mwe ugeragi na ndienda kwira uguo ni gucokaniriria andu anyu ndinda mukora na iro vikaga na mundu wao recently turare na Mzee uria na andu angi hau okona iyo ni witu hana ni witu hana na muhirega witu ni munene mundu endete gucokaniriria sana a mucii wao no hendi mari no acokaniririe no tia mucii wao ani no jokaniria pale shiria de ya ishachiru jokaniria Kristo wega no tia mucii wi hadra go specifically a mucii ani kanole micii na ngwe nyingi na andu kuharagana amwe na matisamanagia kundi turabatara ni guthoma kaundu takau uhoro wa ukaririkanwo niki ni impact iriku ni legacy iriku gutiga ati no macoke ni turaririkana ng'ania ni undu wa kaundu gaka he mathiko turariyo manene muno Wednesday Thursday manene muno gaicagiro mwana kera guthirwo haria thika ni ngari FRC akiuma kuhoya ku ati athiete ku more than 10 years ni mo yuthi aturite thiete kuhoya kuria thika essential araririkana na andu na agacokanira andu aingi muno mwana kera ni witikia muhoi ngai na mwetia andu gukaririkanwo nake ni uruwe kana ni wega twigwe thiini wa injiri kamugambo kanini muno kurikia nako ende Kristo asaidire mucio wa Lazaro wakua na andu kuinya Kristo ni yagwetire mugambo wa hinya muno ni kuriuka na ni mu na mundu wothe okwite ndangikua ndiho mundu wina Kristo ndakuaga agathira Kristo ndakwari horo wa gikuo ikuigire ni kuri gikuo material death kana clinical death mwiri uyu ugathira na tugakumagaria no ni kuri spiritual death ukue kinya muoyo no cio ni horo wa mehia no kono roneka ugithie na maguru wega muno no wakuire tene riko ni muthurie ena ciana ithatu inyari na ndaciheaga irio nena mutumia no muciarehire ri athia thiururuka kiria thukuma akanyua ri akainuka ikamoko utakagogo ndatiri kindu akuwire tondu mundu inuka athiaga akuite kanyamu gacukari kamutu athiga karugo muci o inuka atari kindu agacoka gathie gaikara thi ha mutumia muheirio mutumia garathika uguo father mariega na makoiga nyongerera ucio ni muthuri roneka agithie no akuire tene mitugo yaku no itume wakuire tene uria wikaranagia na andu no ko wakuire tene naho ni Kristo riga wajitikia niiri gutiri hindi ugakua ona waima thiini wa thi no ugatura muria wa tene na tene hau ni wikienda muno tuthie tugeri guthondeka uturo witu na kunyithania na Ngai witu nikio Kristo meriria maritha muno kimera ndakuite
ndakwite ni kuriuka ni gikwa ni kuriuka tugerie muno kumenyerera wa muico biu naga ndikwenda gutigana thutha ri na murugo ha no kuridariria haha ri njega guthie Mwea ndathie Mwea ri ngirwo ni batha ndimuthire igongona na kiri igongona riu ri uthie na mai urathime ku tondu ciana cia mucu ituraciukita wabici siko igatirire mami witu twamuthikire miaka 15 no ni okaga o muthenya thaa 4 tugithie gukoma tukamuona goka gaikara haha ekwaria na mundu acoka agathi igutu titaguthie mitheo mundu ukaga na akwire 15 years ago ndu kuna maroho maracoka no ndagithiro na rabidabire githikita family kado makijira tirire father urathime biu kukinya haha ikaraga utikumwenda guku ringi ndagiuka kimure kime mwanyu hana gate makijira ni yale murui mami ari muru piu kutuharagania kuturuma kutucokaniririe madari cokaniririe kutuharagania ani gemeru kihujia gemera atiri okay no korwo mamwanyu ari muru piu akua akiregwo ni Ngai na akiregwo ni ngoma Ngai no mwega mundu agithieregwo ni Ngai na aregwo ni Saitani eguthie ku twira guthira agicoka gomiga tire gico kwoguo kaba wikare wega piu uthie kwi Ngai andu ha gutagane imagine uthukite kinyo karegwo ni Saitani maroho mau magatinda magicoka maroho maria matarabatara maikare kuria magirire mau me thini wa thikire kugwetaga maroho mau no ngena matinda magicoka wirore muno na murore muciku na ni matwite igongona riu atwarathima ku horo cio githi Ngai amurathime thutha wa migambo iyo tukugia na mahoya ma kirindi turugame nigetha tuthithe Ngai witu na mahoya ma kirindi na aria tukuritie mahoya handu-ini haitu makwiririe haha mbere kwi andu tukuritie mandu wa mahoya ma kirindi makuhiririe ariu na ari a ithe witu rekei twerekerie mahoya maitu kuri Ngai kihoti yothe uria wariukire Yesu Kristo kuma gikuo-ini nigetha akariukia ndungata ici turaririkana muthenya wa umuthi mwathani utuigue ni ngatho mwathani gutucokaniriria ni turakuria wamukire mahoya maitu na urathime omwe witu na urathime muoroto witu mwega na urathime mbuku ire gukorwo thiini wa igongona riri kurathimo nigetha maundu mareho mwathani matuike ma gututeithia mwathani utuigue mahoya mangi tukwiririe haria mbere raini uguo Kei tuthie na mbere kuhoya turahoya ni undu wa kanitha imwe theru atoreki na yarekio iyo na njira mwanya turaguuria ibuku riri mwathani muthenya wa umuthi turacokia ngatho makiria ni undu wa kanitha iyo theru tumite tucokanire thiini wa giikaro giki mwathani tukiririkana twi ihinda mwathani ria Kwaresima ria na njira mwanya kanitha ituragia mwathani twirore tuhoe makiria mwathani twiume na tuhote gutanaha na tuhote mwathani ona gukuhiriria makiria turaikuha na njira ya kanitha ucio mwathani utuhe urumwe ona wiguani uria ungihota mwathani andu aku guthie na mbere na twahoya tukiugaga mwathani nitwaguthaitha utuigue ni ihinda ringi gucokeria Ngai ngatho o hamwe na kumuhoya thiini wa bururi mwathani Ngai baba nitwoka mbere yaku wa mbere baba tukihoera mbura mwathani kimera kira kingi nitwaririe nawe na ugituhe kimera mwathani ona kimera giki meharĩrĩria na nitũrakuhoya baba kĩanjĩrĩria kĩega na kĩmera kĩega kĩna umithio nigetha njũĩ citũ itherere maĩ na andũ aku mone gĩaku mwathani
Kei tuhoe makiria tuhoere ndungata ĩno icokanĩrĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, igatucokanĩria gĩikaro gĩkĩ gĩa ithe witũ, nĩ ũndũ Jesũ mwega nĩ kuona aronire mbũri nĩ ciũrĩte, na rĩu tondũ nĩ atuĩkĩte Musa wa kerĩ aringie ciana cia Isiraeli kũrĩa ciumĩte. Baba etĩkĩra ũhoro ũcio ekĩte ũwĩkĩre mũhũri, nĩ ũndũ Jesũ mwega ũhoro ũyũ umĩte kĩambĩrĩria kĩa mũthee wakwa ũrĩa wetire Christopher Ngigĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Esaũ, matũrĩte gwakwa Baba, macaragia njĩra ya wendo na thayũ, na makahoera mĩhĩrĩga itũ Mwathani. Ngai witũ nĩ ndĩragĩkũhoya niĩ ndungata yaku mũtumia mwĩhia Mwathani, tondũ ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru Mwathani, nĩ ũndũ ndingĩtuĩra wagĩrĩru wakwa mũthamaki mwega. Nĩkĩo nĩ ndagĩkũhoya ndirahota gũthiĩ Mwathani, na ndungata ĩyo no yarĩkia kũnjĩra, tondũ Jesũ mwega nĩ oĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ wa mbarĩ ya Gathubati, na rĩu ithe witũ nĩkĩo ndĩrakĩmũcokeria ngatho atuĩke kĩambĩrĩria gĩa gũtũcokanĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ tũrĩte Baba. Acokie rũĩ mũkaro, nĩ ũndũ rũĩ rũngĩaga mũkaro nĩ kũra rũraga Mwathani. Ndakũria Baba, ona ngĩhoya nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte, nĩ ndĩraririkana Father Kariũki, na ngaririkana Father JP, ngaririkana Father John Matindi, arĩa Yesu mwega niĩ ndanamũkĩra makĩnyamũkĩrithia, ona arĩa angĩ itararirikana Mwathani ũmahe kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani manengere kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani nengere akuo arĩa matakoragwo na aririkani ao kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani nengera mĩoyo ĩrĩa irĩhĩro kĩhurũko gĩtathiraga. Thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, Mwathani nĩ twagũthoitha ũtũigue. Twarĩkie Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ haha hena kĩene gĩtũmĩte tũke haha Mwathani. Hihi kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na nĩ gĩkũgarũrũka Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai tũkũhoya tũikare hamwe tũrorage maũndũ na githe wa ndegwa gĩtũtongorie, na harĩa hena mahĩtia nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrũngwo, tondũ mũndũ oraga nĩ kuona ndarahota kũũmĩrĩria nditi ya maũndũ. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũnganĩte haha ta bamĩrĩ na mbarĩ ya Gathubati, andũ twĩtainwo, andũ tũnyitanĩtio na thakame na tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũĩ mabataro maitũ o mũndũ marĩa tumbũrĩte na kanua na marĩa me ngoro citũ. O mũndũ no kana mabataro ma kĩmbeca, mabataro ma ũgima wa mwĩrĩ, arĩa marathĩnio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mabataro ma ciana, o mũndũ mahoya marĩa akoragwo akĩhoera ciana ciake, mabataro ma aciari, mahoya marĩa andũ makoragwo makĩhoera aciari, mabataro ma andũ arĩa maciaranĩirwo, arĩa metainwo na arĩa mendaine. Mwathani nĩ tũkwenda gũkũria ũtuĩke wa gũtũhingĩria mabataro macio mothe. Nĩ ũĩ ngoro citũ, nĩ ũĩ mathĩna maitũ, na weka ũguo Mwathani ngumo na rogoco nĩ gũgũcokerera. Mwathani twakũhoya ũtũigue. Tuombe vijana na kizazi cha siku zijazo. Siku ya leo Baba Mwenyezi, twaja mbele yako, twatunuku vijana mbele yako. Tukitazama hapo wazee wetu wa enzi walifanya kazi ambayo ni ya kuaminika sana. Sasa hivi ninapoangalia hapa naona tuko na vijana ambao wamelegea, vijana ambao kusema ukweli mwelekeo wa siku zao usoni sio ambao ni nadhifu. Twaleta mbele yako, tuomba uwabariki. Ile kazi ambayo imefanywa na baba zetu, babu zetu na wale ambao walikuwa pale mbele, tuomba vijana wawe enzi
ndio hii kazi ambayo imeanziwa leo iwe ya kuendelezwa siku hizi na siku zijazo. Haya yote tuomba tukisema, Bwana tuomba utubariki. Ngai witũ mwega nĩ tũragũthaitha rĩngĩ tũgakũria wamũkĩre mahoya ma ndungata ciaku marĩa twarĩkia kwanĩrĩra, nĩ tũramatega aratari-inĩ theru nĩguo tũhingĩrie. Tũragĩkũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ nĩ hĩndĩ ya matega, na nĩ ngũria Mr. Mburu mbere ya andũ mambĩrĩirie matega ũndarĩrie andũ arĩa mekwamũkĩra. Mũndũ wĩharĩirie kwamũkĩra woe guoko igũrũ matarwo. Naigua twĩrwo twarie, naigua twĩrwo twĩguo na igũrũ tuoe ndare. Akainema Mungu,
Ni andå aitå nä getha igongona rä rä akorwo ndå mwena rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai thĩ kĩhoti yothe. Nĩ tũrakũhoya we Mwathani ũkenio na ũhakĩke matega maya maitũ nĩ getha ndungata ciaku iria ikuĩte ciamũkĩrwo kumĩne hamwe na mũrũguo ũrĩa ũtũteithagia na sakramenti ĩno nene ya igongona rĩake rĩa gũgũtĩĩa. Tũragĩkũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, abatiani ngoro cianyu. Nĩ tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathagia hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru, Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka, nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na mano magakua, acio mahorerio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro wa agu. Amu etĩkia aku Mwathani makua, ũtũũro wao nĩ kũgarũrũgarũrwo no ti gũthengio, na marĩkia gũthama thĩ ĩno gĩikaro nĩ maheo itathiraga ikenero-inĩ. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika na araika anene, araika aikarĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga:
Itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, gĩthima gĩa ũtheru wothe. Koguo agirithia nĩ tũragũthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ, mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo gatandiro akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amwe nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩoire gĩkombe, acokia ngatho oro rĩngĩ, nĩ akĩnengeria arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũmenywo inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, ĩrĩgaitwo nĩ ũndũ wa nyina wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Anĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkio witũ. Koguo tũkĩririkana ikua na iriũka rĩake Mwathani, nĩ tũragũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia, twĩkũgatha tondũ watwĩtĩkĩririe tũikarage harĩ we, ona tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage. Na nĩ tũragũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrĩme thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na baba witũ mũtheru Francis, mũthikabu witũ James Maria Wainaina na bamĩrĩ yothe na bamĩrĩ no tũrahoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndungata ciaku arĩa mathamĩte thĩ ĩno, Mzee Kĩbaba mũtumia wake Wanjikũ, Mzee Kamĩtĩ mũtumia wake Wanjirũ, Mama Njeri na Wanjirũ, Mwangi Peter Kĩbaba, Mama Kĩmũyũ wa Ngeci wa Ndani, Ngigĩ Gatũiyũ, Kĩmani Wokabi, Gathage Wokabi, Uncle Festus Moturi, Ngigĩ Gatũiyũ na Ngũgĩ wa Kĩnore. Ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa magerekanio na ikua rĩa mwana waku, o ũguo magerekanio na iriũka rĩake. Rĩrauka ona ningĩ ririkana arĩ na arĩa ithuĩ itũ arĩa makomire mehokete kũriũka, hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua na mamũkĩra ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũragũthaitha, nĩguo tuogerwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũthure Joseph mũthuri wa thingi ũyũ, na arekio na athure othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti yothe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka.
tuone tunatwathie tuone mwathani ni tukwĩmĩrĩria kũhoya tukiugaga baba witũ ũrĩ igũrũ tukĩingĩra ngeithi cia thayũ mũndũ ũcio mũriganĩtie no ũmũnyite ũguo nĩũndũ wa kũhoera thayũ thĩinĩ wa mũciĩ na gĩikaro gĩkĩ ũrũmũnyitanĩte moko ũguo tũhonokie nĩ tũragũthaitha we mwathani maũndũ-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wega waku tũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia no tagwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetirie twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Abararia guoko ũguo mũnyitĩte ũguo hapo sini hapo CV na lite hii kitu unaweza unailuze hapa hivi design plan unaweza move kuna venye si lazima move the whole thing Raira bimo wone uria kayekete wone atare amana doke raira bimo wone uria kayekete wone tayari amana doke umataiwa mugabo wa mwathani tayari amana doke waikera ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka tayari amana doke irathi onacio ikiura thabura tayari amana doke tayari mokone ũrĩa Ngai ekĩte wone tayari amana doke tayari mokone ũrĩa Ngai ekĩte wone tayari amana doke mĩciĩ itũ Ngai nĩ ũrathimĩte tayari amana doke wendo na gĩkeno itũũraga na ithuĩ tayari amana doke ciana citũ nacio nĩ ciathĩkaga tayari amana doke irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone tayari hamwe na andũ ake wone ũrĩa Ngai ekĩte wone tayari hamwe na andũ ake nĩtũhoe we Ngai nĩtũrakũhoya ũtũhe wega waku wa magegania nĩgetha tũgĩtĩa o we wiki mũtheru thĩinĩ wa atheru aku othe wega waku umanĩte na irio cia agendi twarĩkia kũrĩa itũhe ũhingu wa rwendo rũtheru tũragĩkũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ngwamba kũrĩkia igongona biũ na nginya kũmũrathima nĩgetha kuma hau MC nĩ ekuoya no nĩ ndigĩtie pati ĩmwe ya kũrathima gũkũ na ngwĩka ũguo ndarĩkia kũrathima hĩndĩ ya ceremony ya harĩ nĩguo kũrathima gũkũ mwathani aroikara na inyuĩ kĩrathimo kĩa Ngai kuma igũrũ kĩmũikũrũkĩre in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tũthiĩ na thayũ wa Kristo igongona rĩa mitha nĩ rĩathira.
hena rwimbo rwa Mzee kwaererwo kuhiriria hare tinya rwendete muno makuhiriria hare wega wa Maria haya Umeshindwa kuwekelea power bank kama? Naweka tu, naweka nilikuwa tafuta kwanza bearing. Good. Kapere. Ndio isizime, ikifika 30 itakuwa sawa. Serna.
All right, all right, all right. Hey, nimwarikira biyo. Nimwego murikire. Igoro reu gatia. Igoro reu gatia kana likiki. No likika ndiria ria reu. Hallelujah. Very good. Nitukire utungata wa keri haraka haraka. Tugucenjania arrangement iria kuri anake aria nyenda gutuma maskuja uka haraka muno wili murieri dego na ni ngutaraho bugua bugua inaku uka haha haraka haraka kyo citingi cia muci thuna ndenda turute altari hau tucoke na guku amwe maharuke kianda kuma kuria national government muke devolved government mashinani no angi mashinani mambatirio kuria ugo ndirenda haria riu turute kwaya hau na metheria turute ithui tuke mwena uyu naguo kwina andu mauma ene igongona Mzee baba aingire hau hena thuri angi ndirona amatathi maingire hau nigetha nacio icio itikio meguikarite tucikarira ha mbere tafadhali tatuike uguo narua turenda haha uteithiririe hau uguo iguo ni iruka naguo haha tuongerere andu haraka okay tugikaga uguo kuri andu moka thutha guku matikui mati geography ya guku na ndigukoretwo ndaheana igo hau mbere au kĩruru-inĩ kwa nĩ hororo mũno ũigĩte gĩtĩ hau tondũ na tũmahuti ũrakĩigua tarĩ matress ona mũgongo ũtangĩkĩnoga kĩrĩ kũnogoka waja wacoka warĩanĩria na kĩruru kĩ hau nĩ ũkaigua gĩcanjamũkĩtio wega. Very good. Tũrathiĩ wega. Very good. Haya kono uthikiririe riu ndirathiĩ na ndua ithaa nĩ tũikarire gũtũikarĩra na andũ a mwena ũyũ please hena itĩ nyingĩ mũno harĩa nyina John harĩa wikaire ndirona ta hega nyina John ũka harĩa ndirona wikaire wega nĩguo twara ritho wa John arĩ good harĩ ũguo nĩ hegũikara mũndũ itora rĩrĩ gũkũ tũrĩ ndigũtinda ngĩkwĩra nĩ kũ tondũ nĩ wĩrehire nĩ tũraria mũno tũtiraiguana all right nĩtũtige gwĩka atĩ mathaa haya reke thikĩrĩriai rĩu tũiguane wega andũ acio magĩthiĩ tiganai nao gũkũ gwĩtagwo roko 7 Gĩnda tondũ nĩ ũkire igua mũciĩ na gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kiu. Thank you so much. Kwĩ roko 7 ũngĩhũra maita na igĩrĩ roko ki
Roko ki roko 14 roko 14 gwetagwo kiru toguo kiria-ini kiri kwi mundu umwe ukoragwo ku muhurani etagwo Musaimo wa Esther Njeri ugo twarie ki Njeri. Thank you so much. No atatero muno Musaimo no muthurire witikitio ukoragwo kwenda kubia njiro tondu ukoragwo hiana tari doctorate of music. Imagine muthuri ucio roko 14 no wai kuo ina kiukio iji cai wa 14 uria wanyuagwo ni mundu wothe uri magego kana utari tondu cai ucio ni wa kinya ni wa kaburirio tiga kumunywo gukario ni uria cai ucio waguanaga. Thank you so much. Ndirario horo wa mundu witagwo Musaimo haha ndirenda kugutwara kahora nigetha utige kwaria nigetha ngikurehere Musaimo ndukage kunjuria ni uriku na nikio gukwiritio kire wirorete shirathie moja kwa moja mpaka ziwa kuu, yani we live uronekana YouTube thĩ ng'ima na kũngĩhotekeka hwaĩ-inĩ hingũrĩra TV nĩũkuona ũgĩtheka nini. I'm serious by the way. Mũrigwe tarĩ itherũ okay. Ũngĩkaigua wĩna gathĩna ka mwĩrĩ ũkorwo nĩ wenda gũthiĩ kũruta M-Pesa atumia ũngĩenda kũruta M-Pesa kana hũthie ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda gũikara ta leta A ũingĩre harĩa nyũmba ĩrĩa harĩa ũngĩenda gũikara ta leta 4 ũthiĩ mwena ũrĩa. Athuri nao ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũikara ta leta 4 ũrĩa ikaraga ndĩkorwo na gĩconoko ĩikaragĩra wega ĩhoreire guoko kwa motho abata harĩa mũciĩ wĩ gũkũ ũguo nĩ wa mũthuri wĩ hara ndangĩgũconora we guoko na igũrũ mwene kũu nĩ watwĩtĩkĩria tũingĩ kũu mũhĩrĩga wa Musa na Musa mũhĩrĩga wa Ibrahimu rĩo tũkwĩona kũu no mũtigakĩoe kĩndũ kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ nja tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo na andũ mĩthemba na mĩthemba. Good. Gũtikĩrĩ na thĩna ũngĩ ũngĩkĩigua kĩrĩo nĩ mũtwe twĩna ndagĩtarĩ gũkũ ndũkaigue na thĩna. Security is guaranteed. Ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njikare na shati ndaihu njikarĩte shati ndaihu nĩ gũkorwo ngĩ-protect kĩrĩa kĩngĩ ũtangĩona kĩrĩa ũngĩcia no ũtũgire nakĩo. We are ready for you. Itĩna-inĩ rĩrĩ nĩ ngũria nĩngũkuonete rũgama hanini mwena nyina Stella ona Wacirũ rũgamai nĩnyendaga ũkĩhe andũ kĩndũ ngũngĩrĩ akorwo nĩ harĩ nĩgetha rĩrĩ ndarehe Musaimo rĩ andũ no makorwo me indo igĩrĩ ciĩ busy. Ndĩrenda andũ makorwo na indo cigana igĩrĩ ciĩ busy. Kanua gakorwo ke busy maitho makorwo me busy na maitho makorwo me busy. Are we together? Either I did it or the do that to go Google. I go hate it. I go take it in this out. I go not to mine. These out. I'm a to the number with you. To get it to the number. Okay. Thank you. The daddy by so. Anyway, ladies and gentlemen, mwisho katika sherehe. Musaimo karibu sana. Gero haha Musaimo. Muhei. Wapende tena. Athuri maikarĩire njũma makiuga Gikuyu ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene. Niĩ ndĩnyitĩire Musaimo wa kũrĩa 14 kĩndũ ndagũkĩria no roko. Tondũ yakwa ĩ mbere nĩ 7 na tondũ 7 ĩrauga no kĩgocori na kũringĩra rĩ 14 ĩrauga atĩa? Chukua. Begin makofi Mansai. God is good. You know the time? Athuri thai. Akai tutekane athuri thai. Atumia wakia maitũ. Ũguo MC auga amarĩtwa gĩtagwo kĩhara wa mũragũri mũthuri nĩ aranganirie. Gĩtagwo kĩhara wa mũragũri no kĩbandĩ-inĩ gĩakwa rĩandĩkĩtwo Simon Kĩhara. Ndathi mwena ũyũ ngĩkũhia no gĩtagwo Musaimo wa Njeri. Na Muranga ũguo mwaiguaga ganĩtwo into location kuma Rokwani kũrĩa Gatanga ĩgoka ũguo ũka gũkwa nĩ mũgwanja tũgathiĩ nginya gwitũ 14.
Gutine ro ko 14 eta go kiru. Mata ne jo ya me aikarite twale na ke 10 aka 5. Ni udoro wa magani wa genia muno wa gukwa mbere. Ni mundu gwitwo Simon taruga magarana. Mwana ke ciore ciore umare cirie na muthuri utaruga na iguru. Mureciria uguo bate kuga na andu aingi mekaga andu makua ni mariganagirwo uguo agweta kuriganirwo wakua ona guti mundu ngirikana riu na niguo ndiroria atiriri andu aya mangiciria tugucokaniriria andu tondu andu aingi macokanagiririo ni mathiko peke yake ta mahurire iruhi uguo mareciria gucokaniria muhiruga uyu wa gathubati na kurikanira matutigite kwina anake anini muno munyite uruguo muthuri ucio mwanake ucio areka ikaraire uguo ekite gutucokaniriria riria ahurire thimu ni ndaiguire na muthuri umakite handu ngikena muno nyendete uhoro wa unyitaniri muno riu ri ndikwenda kumuiga muno nie ndi muini wa bururi uyu na nikwenda kwira aciari ti aciari aingi matuiragia ciana ciao kana ciana kioneki tondu ni ngambiria kuina Gathera ndenda kuhura ndagurite ciringi 40 na uko mathare bata ngimihona kiria na matari mathi meeting baba ndakamione ngithie nayo gicagi ndathie nayo gicagi ndaikaraga nayo baba rĩrĩa okire muciĩ akigua kanyamũ karaga bakuruku kuga ndikarehe enda gutemanga ngita yakwa no rĩu handũ ha mĩtemange ngĩoya guoko na igũrũ ngĩtema guoko uguo nĩguo njugaga atĩrĩrĩ korwo baba muoyo mũthĩ ũyũ ingĩacaririo na kone baithikiri ndimwire baba ino niyo Gathera watemekaga na uini reke itukue ta wira tigate aini atu na thiku ici mationaga ta wira ndarĩira kwa TV na ndĩrera aini mamenyerere uini ino ĩtagwo talent ĩkĩrĩ njega mũno ĩno tũmĩrĩanĩre na nene talent nĩ gũkuohithia talent nĩ gũcambia rĩtwa rĩaku nginya andũ makonaga marigagwo nũ wewe nĩ kũigĩka nĩ gũthondekere mũtũrĩre waku na thondekere mũciĩ wanyu na njĩra njega riu ri ithuĩ aini tutiaragia muno wira witu ni wa kuheana ndeto otoguo waigua kwerwo ni ndeto ingĩtua kwaria ndĩ na nyĩmbo 280 tũgũtua kũina no tũinie thikũ 8 na ngwendaga batha ndakuhana gĩtĩo atumia arĩa mauma haha mekũinaga na microphone ũkaria ha inyuothe ndĩmuonie gũtiũke wone gĩcigi ũguo ndĩmuonie ha ndĩmwĩre andũ maciragia atĩ Musaimo ainaga nyĩmbo cia caitani ũgamaithĩ we sai wa boti ukaya ugamanya tumutiuke nginya we mundu hata ko kwere hoyaga ngai rĩrĩa hata gũkorwo kĩribariwa kwĩ mũndũ geragia gũkĩenda mwenye mutiga kwendera mutiuke ngai mwanake wĩ tayari sai wa boti ndũgũthiũrũka ũguo ekĩra volume nĩkĩĩ Njeri,
Matuna kwa yuto manani wa Musaimo shari mananina. Waitona niya kikuruka kiwana gambia yuwa. Manawa yara wakaitona yenge musona. Tukwenda kono ya tumia mono na matirita bai muikarenge mutikera karo ya ndu tu hai Reke ngwĩre ngenda gũtũra mĩaka mĩingĩ ũmenyera gwĩkenera ndiũ kana nĩ mwana akana kanini ũrakorwo kahana mĩgambo ya Gĩkũyũ ndenda mũthikĩrie nyĩmbo iria tũinaga andũ maugaga tiganai na Musaimo maina nyĩmbo cia caitani rĩu hau caitani okĩra atĩ kuga atĩ niĩ nĩ ndonire maitũ akĩgũrwo na ngĩra baba mũndũ ũyũ kaĩ baba kaĩ no gũkuagĩre mũndũ andũ aingĩ nĩ moragia kĩũria kĩu erĩ kaĩ maitũguo we gũtara rũrũ no gũciarĩte kamũhana atĩ rĩu gĩkũria atĩrĩ we mwanake we DJ baba nyuo angĩgũra tarĩ mũirĩtu wa mĩaka 20 ũngĩmwĩta atĩa naigua mwanake ũrĩa arauga we baba wanyu tarĩu angĩhikania ahikie mũirĩtu wa mĩaka 20 ũngĩmwĩta atĩa ũngĩmwĩta maitũ nĩguo na niĩ hena ũru ũrĩkũ angĩkorwo niĩ nginya baba nĩ ahikanirie na ngĩmwĩra no gũkuagĩre mũndũ ndirĩhĩte kĩũria kĩu rĩu ũtigai kũragia kĩũria atĩ wonirie maitũ ũkĩmũnia kĩ twende ũthikagĩrie nyĩmbo iria tũinaga ũgagĩka atĩa kũgũra marĩa ũkũhota kũinoke ũka ndegwa wĩna mayũ nĩ magĩa na ngomia igĩrĩ menye mauma mwena ũrĩa nĩ moka ũtanoya Gĩkũyũ na mũthiro kaitwa nĩ igĩrĩ tondũ maronana nĩkũrĩ marĩtuĩrĩro aikarĩte rĩtutu nĩũragwo na njũgũma ĩmwe niĩ Musaimo gũikia maitho kona gĩgĩthĩra njega Gĩkuoya Gĩkũyũ harĩa mũkũra wa Nyagathanga mũkũra ũcio watũire ũrehaga mbura Gĩkũyũ-inĩ ũiye nĩ wagũire ũnũgĩkia maitho bũrũri ũyũ mbura nĩ yarekire na riũa rĩkĩũma bũrũri nĩguo na mĩtĩ ya ng'ondu irĩ-inĩ wacio ndĩciamĩria mĩtĩ-inĩ ya ng'ondu arire cia tene na mũgĩota mĩtĩ ya ng'ondu gũkĩra maitho tũrĩ arini menya-inĩ kĩngĩ ũkuinda nĩkũthathiaga na rĩrĩa tũkũhĩtia gũtigeciragia atĩ andũ acio matiratuona na kĩgoka na rĩngira kuma wandu gĩticokaga ona twatho matumenya rĩa ndĩngĩmugĩra ũguo kuna muda fulani huko nje maneno anawasha
Dada ujira atĩrĩrĩ kĩjere ndatũmĩmtĩyo marũa nĩndamũtari ntera andũ karũhĩmtĩinĩ wega wa mtothe wathire na rũmtũĩ gĩwanja mteri gĩtigwo ndĩko mtende tau gĩgĩcaiga enda bada mwata urenda tumemtirwo turwa nĩndamũtari gĩthome mtera andũ karũhĩmtĩinĩ Ndatumĩirwo marũa nĩ ndagĩtarĩ gĩthomera andũ karũĩ-inĩ. Rauga mada mũcio arauga atĩ ndatumĩirwo marũa nĩ ndagĩtarĩ. Kũrĩ andũ kwetaga ndagĩtarĩ. Na tondũ rĩrĩa metwarete kũhoerwo irio rĩ, rũgama igũrũ hanini, rũgama igũrũ, moja rũgama DJ, rũgama igũrũ na magũrũ manyu, rũgama andũ aitũ. Tiga wari mwana wakwa kĩndũĩra gũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ wameme kĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ Wengai, wekaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri rĩu ngũthereire nĩgetha nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ ihũrĩre thikara-inĩ ngĩrĩkia tondũ kũhetwo ndagĩka ithano nyine ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aciari othe atumia kana kĩ nĩ mũkwenda mũmenyerere mũno mĩario ya kanua ĩrĩa ĩrutagwo nĩ aciari nginya mwĩ kũndũ nyũmba ũgakiraga ũkeraga mwana waku thiĩ na kũu kĩrimũ gĩkĩ
ugakiraga ukera muthuru waku anga nĩ hĩndĩ wauma kwĩ marĩa maku. Reke ngwĩre macio nĩ macetani ũkoragwo ũgĩta nyũmba gwaku ũtamenyaga. Wona weta mwana kĩrimũ nĩkĩo ũkona. Nginya ithuĩ tũinaga, niĩ ndĩina rwĩmbo itarĩ ndĩrarĩkia nyamba kũrũendi ndingambĩrĩria gwĩkora. Ndĩkorwo niĩ nĩ ndĩrerumania mwenyewe ngaria maũndũ matarĩ mega. Inyuĩ nĩ mwonaga andũ maraina mũndũ akauga ndirĩ mũtũ mwega ũkona rwĩmbo nĩ rwauma Ngai kaĩ amenya ũrĩa araina. Kũrĩ mũndũ ngwainire akiuga mwana nĩ kũgucĩrĩria ngero ĩno yakwa nĩ ngũkũnengera. Mũririkanaga we Simon mũndũ wĩtwo Anastasia Karanja ũguo augire. Mwana nĩ tũtikũgucĩrĩria ngero ĩno yakwa nĩ ngũkũnengera. No kũgũra ũguo gwĩka atĩa? Mũndũ wĩtagwo Shibaroza akauga Yesu na nataka kuona Yesu nĩ bebe akabebwo. Nĩguo nawe mũciari mĩario yaku ya kanua ta mũthuri ndauga atĩrĩrĩ nyeki yakwa ya ng'ombe ndĩkanarĩmwo nĩ mũndũ. Ndĩrakora mũngĩhĩtia mũrĩme ĩyo nyeki mũgũtũra mũtuĩkaga moko nĩ ũndũ wa ciugo ciaku ciĩna hinya. Rĩrĩa wĩ nyũmba menyagĩrĩra ciugo iria ũkwĩra ciana ciaku, menyagĩrĩra ciugo iria ũkwĩra mũthuri waku. Ũyũ nĩwe kũmũruma ũramũruma ũramwĩtanĩra kwĩ macaitani mau anga nĩ hĩndĩ wauma kwĩ marĩa maku nĩmoko na nyũmba macio. Ciugo icio imenyererwo. Ona ndigwĩciria mũthũngũ ndagwĩta kiugo ta kĩu no ithuĩ Afrika ndimenyaga ũrĩa kũhana. Rĩu bana harĩ ũndũ atũbundithia ũhoro wa marĩtwa gũtuana marĩtwa kaigua. Na rĩu nĩwaigua rĩtwa rĩake hena marĩtwa mangĩ thutha wake nĩguo mũritũ hena mangĩ thutha. Mũthũngũ atuaga mũndũ atuaga mwana fox ũkaigua mwĩta mũtĩ ndatuaga rĩtwa rĩa mũndũ mũthũngũ tondũ mwana wathiĩ akwa nĩ wathiĩ. Ithuĩ Afrika nĩtũrĩaga mũno tũririkanaga toguo tũraririkana athuri arĩa matũtigire. Athũngũ mathiĩ nĩ mathiĩ tondũ akwa nĩ mũndũ hata kũigua mũndũ etire mwana wake ire. Enda kũmwĩtania na mũndũ tondũ rĩ bana ũguo wagweta hata gwĩta mũndũ wĩtage mũndũ ũkauga ngadi wĩtage mũndũ mũrĩu. Kumbe ũwetanire na rĩtwa rĩa mũrĩu nginya mũrĩu ũrĩa atuĩtwo ahanaga othe. Akwa nĩ mwana wetwo ũguo ũkaigua atĩ kwarĩ mũici ũkaigua mũndũ ũcio etanire na rĩtwa rĩu. Andũ mathiĩ makarega rĩtwa ona weta mũndũ rĩtwa ũkamwona kondagetwo ũguo wathake kũhana ũguo ũcio ahanaga. Aya ta rĩu hata kũigua mũndũ aigua kĩrĩtwo ũkauga Ngai kaĩ andũ mamenya atũkirio mũtuo nĩ marĩtwa macio tũrathiĩ tũkĩheaga ciana. Rĩtwa rĩmwe marĩtwa mamwe nĩ mararegwo gũciara mwana aigua mũndũ etagwo atĩ wa njohi igana wa njohi. Mũgũrĩre ona kaba mwĩte gĩtaũ tondũ wamwĩta njohi wamũnengere kĩ njohi. Ikandĩ mwathikĩria drama wĩna kana gaku tiga kwenda gwĩtaga mwana kũmũigĩrĩra marĩtwa na mũthuri waku tiga kũmwĩtaga marĩtwa matagĩrĩire. Menyerera ikuheana gĩtĩo na nĩgetha tũmenyere iko na nĩgetha tũre hĩndĩ ciothe. Rĩu niĩ ndikwenda kũmũnogia MC nĩngũcokeria kanyamũ gaka no nyĩmbo cihanda na nyĩmbo 200 maite nĩ ũndũ wa mathani gũikara o haha wabatara rĩngĩ ũnjĩtwo rĩngĩ njoke haha na mwabatara ngita ndĩna harĩa ngari-inĩ ndĩna microphone kila kitu ndũkĩte ndĩ loaded nĩguo no rĩu tondũ ndĩrona andũ matihota kwaria rĩngĩ hau haha. Mwamũrekereria ũguo nĩ hatirĩ kama kobi. Mwĩna makoro andũ aitũ no tangĩhũrũka hau twambe tũgĩkũhũrĩre karũkobi kega na nĩ mũtiaina tũkĩhũrĩre gaka 1 2 3 1 2 3 nĩmũrathiĩ. Niĩ ngwenda ũmũthĩ tũtũre tũkenete na ndikwenda ũmũthĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ndumumu. Tauga yogithio guo ndumumu tũtigakorwo tũkorwo mũthĩ tũrĩkĩtie kĩndũ gĩothe. Aba ikũhũrĩre nĩgetha mũhũrĩre iwega 1 2 3 again. Thank you so much. Rĩu kwa mũthĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ tũkorwo tũrĩ andũ acanjamũku twĩku twĩko barĩ hau nĩ barĩ rĩku aithĩra andũ abarĩ yake ndona tũgĩtara mũithĩra andũ oka namba cigana 7. 7 nĩ namba ĩkoragwo yandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jehova maita matarĩ maingĩ no 700 tu na yugaga namba 7 yugaga completion ũrĩkĩrĩria no hotani. Tauga yugo na mwĩna mũtĩo ũguo ũrĩkĩrĩria no hotani tondũ na mũndũ mwega mathabu gwĩtagwo Pythagorean nĩ athondekire namba 7 akiuga namba 7 ĩ maita merĩ
namba inya, which I'm going to call natural number. Na namba ithatu itwo spiritual number. Ngai nĩ mwega, koguo twi handũ harĩa hega biũ. Mũhĩrĩga nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha twambĩrĩrie igongona, mũhĩrĩga nĩ ũrĩkũ? Gathubati. Uyo kirite wĩciragia rĩtwa Gathubati nĩkĩ? Tarĩgeria kũrĩkoi. Niĩ nyonaga rĩtwa Gathubati nĩ kũndũ andũ marĩaga nyama makanyua gathubu. Makanyua kĩ? Gathubu. He kanyama kangĩ haha gakoragwo ge kega mũno getagwo rabati. Rĩu wĩra andũ acio othe mathĩaga kanyama na makanyua makanyua gathubu na makarĩa kĩ? Karabati. Andũ acio nĩmakoragwo makĩrĩa kanyama kau nĩmakoragwo mena ikaro na korora ũguo tarĩ afternoon. Ikarai mwĩna ũthiũ wa morning, not afternoon. Afternoon andũ maikara makũnjĩte ũũ nĩ kũgio nĩ riũa nĩ ũndũ wa sunburn. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũrĩgaine. Mũtikĩngeithie. Nĩ ndambĩrĩria rĩu kwaria. Niĩ ndigeithagio. Ũranjĩra mbaĩthiĩ kũrĩa nĩ kuonete gwa gĩthĩnjwo. Niĩ ndigeithagio, excuse me. Ko tangĩrora. Ngeithia, habari yako? Habari yako? Habari yako? Nzuri sana. Ngai agocwo hĩndĩ ciothe. Straight to the program now. Bata mũritũ. Nĩ ndĩrenda ũndekererie mũndũ ũmwe hau. Okay. Rĩu rĩ ndarora program ndenda gũthiĩ buga ĩrĩa mũreta buga tondũ ndiendete andũ anini. Oigua no hoyagĩra me kĩndũ marauga buga kana gũthiĩ haraka asti ndiramenya biũ no nĩ ta kĩndũ ta kĩu kupelekwa na rieng. Hata sisi leo nitampeleka kirieng. Kwa hivyo nĩtũkwambĩrĩria igongona ritũ na speeches. Ũngĩrora program hau tũthiĩ hau ndĩtirĩ na namba cia magũrũ-inĩ ndĩtirĩ na namba cia magũrũ-inĩ no harĩa kwambĩrĩria nĩtũrenda the background na kũrĩa thutha kĩambĩrĩria mũthingi Gathubati hamwe kĩambĩrĩria mũthingi mũrũmu wa kũrehe Gathubati hamwe. Ũguo rĩ andũ arĩa mambĩrĩirie handũ hau tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga nĩa no kĩmaroraga kĩrũgamo kĩmĩario kĩmĩkenerere. Thĩinĩ hena Wanderi family ndigũthiĩ ngĩtenderagia mũno rĩtarwo nĩ ngũtenderia. Hena mũthuri wĩtagwo Kariũki Charles. Aca tiwarũruka rũmwe na Charles Jojo etagwo Kariũki kana Nyoike wa Wainaina. Na handĩkĩtwo na gĩthũngũ the first person trying to unifying the Gathubati Nyagacũ. Gĩthũngũ nĩ gĩathira tigana kĩo niĩ gũkũ ndigũtinda mũkĩngia. Nĩ mũratũma ndĩrũme rũrĩmĩ ngĩaria gĩthũngũ nĩ ndĩrũmaga rũrĩmĩ ndikĩendete mũno. Njuguna Mwangi tafadhali tũkorwo tu tinĩria igĩrĩ hau ndeto. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Kaĩ mũhũtira nĩ njugire ta nĩ mũgũgarũrĩtwo gũkũ kwa barĩa Gathubati. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Niĩ ndarũgama haha ta ũrĩa warĩ mũkũrũ wakwa ũcio mũtigaire Peter Mwangi wa Kĩbaba na twaugĩte tondũ nĩ twambĩrĩirie ũhoro nake no ũrĩa tũroigĩte kwaria handũ hake nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini Kariũki wa Kĩbaba no nĩtwaugĩte nĩ egũka no ndũĩ no bakaga nĩ mũndũ no tuaga itua atĩ no rĩu nĩ tũrona rĩu tondũ tũtiramwona haha rĩ tũtiũĩ itua rĩrĩa kĩratũmire agĩgũkorwo ekĩte na tũtikwambĩrĩria kwĩgereria no ũndũ wa mbere angĩambire kuga we mwenye Kariũki wa Kĩbaba between 1963 na 65 nyũmba yake ĩ haha nĩ ambĩrĩirie on his own behalf kũgeria kũnyitania Nyagacũgũ ona ti mũhĩrĩga barĩa ya Nyagacũgũ yothe no
Ũhoro ũcio ndwahotekire. Koguo the first person actually arĩ Kariuki wa Kĩbaba. Mũtige mũhũrĩre ũhiũ ona atarĩ haha nĩ ũndũ wa rĩciria rĩu. Very good. Nĩ aracokaga oige mũtigairĩ Mwangi wa Kĩbaba na mũtigairĩ Mũturi wa Njuguna na ithe haha tondũ nĩ niĩ mũrangĩra nĩ ithe wa mũndũ ũcio etagwo Mũturi wa Njuguna nĩ twacemanagia rĩ ibuku-inĩ no ũrĩa endaga kuga oigaga atĩ twendaga kũmenya tũgũtũra tugaga mbarĩ ya Gathubati rwĩ rwĩmbo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo taranda rĩ taranda ya mũndũ o wothe agĩciria rĩ twĩrĩtwo atĩ tugage atĩ tũrĩ aithĩrandũ a mbarĩ ya Gathubati tũkiuga aca atĩ oigire kĩ aca Ngai nĩ atũhete taranda ingĩ cia kũmenya o ta ũrĩa Patri oigire atĩ ona rũciaro rwa Jesu nĩ rũgwetetwo thĩinĩ wa Madi ona ithuĩ tũngĩkĩgwetwo nĩgetha tũkoigaga nũũ tũĩtainwo nake rĩ no tũhote kwĩhanania na Jesu na nĩguo ũmwe ahandire mbegũ ya family tree ũguo nĩ nduo angiugire agĩcoka akiuga na nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga ũguo njiarwa iria ciaciarirwo tondũ ngĩbara mũtĩ ũrĩa ũthiaga ũkĩgĩa tũhwang'a tũngĩ arĩa akinyirie nĩ endaga arĩa angĩ maciarĩtwo thutha ũcio mathiĩ na mbere tondũ mũtĩ arĩa akinyirie nĩ ũthiĩte ũgĩciaraga kĩ angĩ icio nĩcio ciugo imwe angĩaugire ya mũico angĩoigire na noguo twoigaga na no ndĩcokera atĩ taranda iria i thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Gathubati ingĩnyitanio thutha-inĩ ũngĩkaigua nĩ kwagĩire Gathubati Bank Gathubati Foundation ĩrĩkoragwo na no ndĩgweta ndakinya kwaria hakwa ĩrĩkoragwo ĩgĩhota gũtungata njiarwa na njiarwa ta arĩa tũiguaga Ford Foundation Rockefeller Foundation tukiria hau on behalf of my late brother Peter Mwangi Kĩbaba na mũhũrĩre rũhĩ kinya aigua arĩa arĩkomi hau MC nĩgatuĩka too light gwĩkĩte atĩrĩrĩ ona nĩ ngũkoretwo ndoya kandi tondũ referee wa mũbira qualified football referee nĩ amekũhutio ya eru no na nĩ ũkiuma na ya red nĩ gwĩkĩhete good tahũrĩrai mũthuri ũcio karũhĩ tondũ ũramũhũrĩra nĩkĩ ndakwĩra gĩthũmi kĩa mũhũrĩra ndakwĩra mũthuri ta ũcio angĩaria ũguo etagwo ĩkoragwo kĩmũrĩ atĩ gĩkĩ na kĩrorerwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ tugage ũyũ nĩ ngamĩri ũcio nĩ ngamĩri hau nĩ tũrĩaria baadaye kĩmũrĩ na kĩ na kĩrorerwo ũguo nĩ ahũrĩrwo karũhĩ kangĩ harĩa tũgũtigithĩirie ha Musaimo rĩ harĩa tũgũtigithĩirie ha Musaimo nĩho tũgũthiĩ na mbere na kau kanga tũhũraga ũũ hũra 1 2 3 1 2 3 ũguo 1 2 3 tũgatuĩka ngoro-inĩ itũ atĩ 1 2 3 ndũgakome mwena ũyũ 1 2 3 na ndũgakome mwena ũyũ 1 2 3 chua cokera igũ rĩngĩ hau ũguo niĩ ndinora oya ũkauga atĩrĩrĩ 1 2 3 ngoro-inĩ 1 2 3 ndũgakome mwena ũyũ 1 2 3 na ndũgakome mwena ũyũ 1 2 3 chukua hiyo yote thank you so much haraka haraka nĩ gũthiaga maũndũ ta mau ũguo no ndĩreka ũguo nĩ ũndũ nĩ ndĩramba kũmenyithio atĩ thutha ta mathaa merĩ nĩ ngũkorwo ndahũta koguo I'm still active
Number 2, nĩ twathiĩ hau ũguo nĩ tũgũkorwo na mũthuri ũngĩ wakorirwo mũtaratara-inĩ ũcio thĩinĩ wa gũthondeka mũthingi. Ikaro hau thutha John, nĩ niĩ nguma headquarter, we ũgũikara thĩ. Niĩ nguga gũkũ mauga headquarter. Njoke kũrĩa devolved government, kũrĩa mashinani, we warĩrie hau thutha wa John. No ũgũkĩngeithia tondũ tũtikĩrĩgaine, nĩma? Ndũkĩreke ũkĩngeithie. Ũguruka hau ndũkauge ũkĩngeithia. Ona ndũkwaria kana kwaria nako, ũkwaria na gaka. Gaka nagia na nena ndima mbogotera tene, atanatiga wĩra. Mũrĩ andũ ega? Mũrĩ ega rĩngĩ? Niĩ gĩtagwo Henry Kamonye wa Gĩtaũ. Na gwitũ nĩ gũkũ Gathera. Na maitũ aumĩte kwa mbarĩ ya Gathurati. Aciarĩtwo na Goitĩ na Kĩnore wa nyina. Koguo ndĩ kũu kwa mama. Na nĩkĩo ngoretwo handũ haha tondũ andũ aya acio angĩ a Njuguna ũũ na Ngũgĩ wa Kĩnore tũtũrĩte nao kũrĩa taũni ya Maragwa kana nduka-inĩ. Na tũkoragwo kũrĩ thiriti ya mĩario mĩega ya na gũkorwo na meciria ma gũthondeka ũndũ. Na rĩu nĩ tũrakoretwo mĩaka twĩna biacara na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo, Njuguna wao Njuguna tu wao Francis Mwangi Kamau nĩ tũtũrĩte nao na nĩ tũhũthigacarĩte na mũrũ wa mama ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩnore. Nĩ tũkoretwo nake na biacara tũraruta o gatĩna kanene, no wĩra wa andũ aingĩ ndũkĩagaga o mahĩtia. Tondũ rĩu ta ũcio rĩ wathũkire na kahĩtia kanini mũno, no andũ makĩirana wĩra ũkĩambĩrĩria o gũthũka. Na rĩa mũthia rĩ ũgĩthũka, no ndwagĩtũtigire ũguo ĩ, nĩ twakorirwo twagĩaka kanyũmba Maragwa getagwo Gathera kũgeria groups. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire nake Ngũgĩ arĩ karani. Na koguo rĩ tũtiamenyana, rĩu nĩ tũmenyanĩte ihinda inene. Nĩ wakĩigua maitũ aumĩte kwao na nĩ mwana athiĩ kwa mamawe akoragwo atĩtwo nĩ andũ othe akũrũ na anini. Na rĩu kĩrĩa ingiuga tondũ no tũrakĩremererwo, andũ aya anini mũngĩtĩkĩra no mũkũrie tũũndũ ta tũu. Tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ta nyũmba ĩyo itũ ĩtũũraga o hau ũguo na nĩ yathirire mwena ũmwe ĩgĩtiga ĩtarĩ thiru. Andũ arĩa anini thutha kana no aitũ ciana citũ rĩ, mũtitige gũtũhũthia na kaũndũ kau kanini twekire. Tondũ ta hĩndĩ ĩyo tũkĩaka nyũmba icio rĩ twarutĩte wĩra na ihenya mũno. Tũgathiĩ tũkagũra ciea ithatũ 4 Thĩka na heke Nairobi kahinda kanini. Na rĩrĩa twatuire kũhĩtania rĩ andũ mambĩrĩirie gũthoga. Na wega nĩ gũtiga mĩario ĩyo ya gũthoga, andũ magĩka kaũndũ ũkauga ũkaria ũndũ ndũĩ gĩtũmi kĩaguo ũgatũma wĩra ũcio ũtigwo nĩ andũ. Gũtikĩrĩ ũndũ hau twarutire rĩ Ngai ateithirie tũkĩruta rĩ nĩ hekuoneka ona akorwo ti mĩaka ĩno, no hakariũkio nĩ arĩa magoka kana arĩa magaikara thĩ aitũ nĩ magathondeka na matikanoga ũrĩa twanogete. Koguo rekei tũrute wĩra. Rĩu uga atĩ mũndũ angĩumire gwa tatawe nĩ akoragwo atũgĩrĩtio mũno, gĩtiguo wauga.
na kweli kuria maumite tata tarugama please ni andå yake ona kuhuana mami na nä tå huanaine nä må ndå nä endaga gwä twarithania na andå arä a nä marathiä wega ndårona andå arä a å rona magä thiä wega må tiga twarithania na tata nä ha å rona tå ranä irwo nä ha å rona tå ranä irwo na tata tondå må ndå endaga hingo ciothe kuga å cio nä witå tondå ena kä ndå wara inyå rä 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 arä rä a cåcå no rä o ndä narä å irå å cio noguo må thekere na ngoro njega tata rä u ndå ngä twä ra ngä twä re Mũrĩega tũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩngũiga ciothe nyita haha tondũ ũyũ wathirire geti ĩ wa magũrũ matatũ no tiguo ndaciarirwo. Aca ndaciarirwo itarĩ na magũrũ matatũ ndĩ mũgima. Ndaciarirwo na magũrũ maigana merĩ. Niĩ marĩtwa nĩngwamba kuga tondũ mũtindũĩ njĩtagwo Wangeci wa Kamande no tene ndetagwo Wangeci wa Njuguna. He mangĩ tũheagwo ma kũbatithio reke njuge tu tondũ no wega kũmenywo. Ndetagwo Rosaria Wangeci wa Njuguna na gũkũ kwarĩ mũciĩ wakwa. Niĩ ndĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa Njuguna kana wa Njirwa wa Mwangi. Gwitũ nĩ Itaga ngĩcoka ngĩthiĩ Icagati na hau nĩ muona handĩkĩtwo mũhĩrĩga wa hau kĩanda huru nĩ handĩkĩtwo Muga akandĩkwo ndũ Muga. Niĩ ndĩ kũu ndoimire nĩ gwaithĩra andũ a mbarĩ ya Muga. Gwaithĩra andũ a mbarĩ yao one guka witũ etagwo Mũcerũ. Guka etagwo Mũcerũ. Mũcerũ wa Ndanga. Wĩ hamwe etagwo Mũcerũ ũrĩa ũciarĩte baba Njuguna. Ũrĩa ũciarĩte baba ũ ũrĩa ũciarĩte baba Njuguna. Nake Mũcerũ arĩ wa atumia atatũ. Arĩ wa atumia igana. Ũrĩa ũciarĩte baba Njuguna nĩwe warĩ wa gatagatĩ. Arĩ wakũ wa gatagatĩ-inĩ na wa mbere etagwo Waithĩra. Ũcio ũciarĩte baba niĩ rĩrĩa ndamũmenyire tondũ ndiamũkorire rĩ etagwo Ndũgĩra. Etagwo Ndũgĩra nĩwe nyina wa baba. Ndũgĩra nĩwe nyina wa baba. Nake baba arĩ o wiki. Nĩmwaigua mũtumia ũcio arĩ wake wa kerĩ. Wa gatatũ arĩ etagwo Gathoni. Rĩu nĩrĩo niĩ ndakorire ndĩmũĩ. Rĩu ũyũ ũtuĩtwo my sister ũyũ wĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi kana Njeri na Wanjirũ nĩwe ũtuĩtwo nyina wa Njuguna. Nyina wa Njuguna. Njuguna nĩ baba. Na rĩngĩ rĩrĩa atuĩtwo rĩa kũigĩrĩrwo Mũrangĩra. Etagwo Mũrangĩra wa Mũcerũ. Mũcerũ wa Ndanga. Rĩu ĩyo nĩyo history ya Wanjirũ wa Mwangi kana Njeri na Wanjirũ. Rĩu niĩ tigarĩte tu na twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ no acio angĩ nĩ magĩthire na nĩ wa mwacio tũraririkana. Tocio ũretwo Mũturi. Nĩ mwaigua wetwo Mũturi? Mũturi nĩ mũrũ wa maitũ na nĩ mũrũ wa tũkĩrĩ a nyina ũmwe na Mũturi na Wanjirũ. Rĩu rũgano rwitũ rũhana ũguo. Mũhĩrĩga witũ nĩ wa mbarĩ ya Muga. Aithĩra andũ a mbarĩ yake ya Muga.
riu nikio tukinyitanite guku na nikio njukire tugikungwire uhoro uyu wa kuririkana mwari wa maitu ucio wathire atuhoyagire ekage atia atuhoyagira na ni aturirikanaga na ithuĩ nĩ tũmũririkanaga tukamwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe niĩ ngĩhoya ndĩmwĩraga mwathani ũmũnengere kĩhuruko gĩtekaga atĩa mwathani ũmũnengere tũtikĩhoe ona rĩu njuge mwathani ũmũnengere kĩhuruko gĩtathiraga ũmũnengere mwathani kĩhuruko gĩtathiraga ũnengere mwathani kĩhuruko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohurũka oro rĩu na inyuĩ mũtigwo na thayũ ũguo nĩguo rũgano rwakwa atĩrĩrĩ he handũ tata wekĩra ki niĩ mũcerũ andũ na atumia igana nĩ atatũ nĩkĩ ngũgiria ngĩna atatũ wega hau nĩho ngũroraga mũno nĩ niĩ mũcerũ ũria ndĩ na igana rĩu na ndigĩtie igana niĩ ndĩ mwerũga na handarora na nĩngĩrĩtie thank you haya Njuguna wĩna kũ Njuguna wangiĩ oria niwe baba netagwo ũũ mũrangira etagwo mũrangira nĩ kũrangira andũ ake na mũcerũ nĩ ũrĩkũ nĩ niĩ very good andũ nĩ igana thengio reke kumaga ũtanacokera kiugo kĩu rĩ na tũthiĩ ũkahora hau nĩ wang'una baba nĩkĩo kwendaga kũng'unaga maita maingĩ niĩ ndikararĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikararĩra auga mũcerũ thiĩ mũgathiaga gĩthomo-inĩ wega tathenga hau itanaricũkwo tatareke kumagaria twambe tũkinye kũrĩa tũgũthiĩte maratathi mau nĩ makwa maku nĩ tũgũtigĩte harĩa mau nĩ makwa maku gũtigĩte harĩa tũgĩthiĩ nĩngũkĩruta kĩoka wagĩthomithie kĩ na ndikĩigĩte icio kĩoka nĩ tũgĩthiĩ ũkahora nĩ stage cia mũndũ akoragwo agĩthiĩ na kĩndũ gĩtagwo metamorphosis agathiĩ 4-legged agakuruma agathiĩ 2-legged agathiĩ tani akarĩkĩrĩria na 3-legged animal rĩu agatuĩka 3-legged rĩu rĩ ndiũragia mũndũ egũkinya hau gũtirĩ ũndũ kũngĩũka kamũgũtheka ũrĩa itata makobi tafadhali mũrenda marĩkũ maua nĩ ũguo governor sorry ũka these are field governor etagwo Wanjirũ nĩ wakoragwo okay tigana nake thank you so much tata ngũhũra makobi ma wholesale tiatĩ ndariganĩrwo nĩwe nĩ mathaa ndĩreka atĩ nĩ ndaigua makĩndihia harĩa njikaragĩra mathaa nĩ ndaigua makĩndihia koguo ũnjĩtĩkĩrie nĩ ngũhũrithia mahĩma aria othe thĩinĩ wa mũtaratara kũrĩ amwe aitũ mambĩrĩirie ndeto ici nĩ mathire mũciĩ wa ũkiri magĩthiĩ ũkiri-inĩ mekũu kwa mũkaga rĩu itĩna rĩrĩ nĩ tũkwenda tũmarathimithie na tũmecirie na kũmagweta marĩtwa tũcoke tũkire wĩna ngũbia arute tũmahothe kũrĩa mathire makorwo makĩruta wĩra ũrĩa na makorwo magĩtiga maũndũ marĩa mendaga makorwo magĩthiĩ na mbere he kwĩrĩtwo nĩ mwandĩkĩre irũngu wa ndani ekũruta wĩra ũngĩ yaciara tũmahatha yongithagia twĩrĩ ndona Njuguna onawe no ũgĩthome tondũ rĩrĩ kĩharagia yothe wakĩgĩa rĩ ndĩtiũgĩ rũgame ũthome very good no mũnene wa Yesu ũroka tũmũkumie Yesu Kristo niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Njuguna wa mũthuri Christopher Ngigĩ wa Gatũiyũ rĩu wĩra ũrĩa ndaheo haha no mwega
tondũ ndigũgĩtigĩra kwaria ũhoro wa andũ arĩa marĩkĩtie gũkoma magathiĩ ũkiri-inĩ, na nĩ ngwanjĩrĩria. Nĩtũkwambĩrĩria na Mzee Kibaba na mũtumia wake Wanjiku. Wa kerĩ nĩ mũthuri Kikamete na mũtumia wake Wanjiru. Wa gatatũ nĩ cũcũ wa mũciĩ ũyũ Njeri na Wanjiru. Nake wa kana nĩ Peter Mwangi, ithe wa Mzee. Na ithe wa Mzee ndeto ciake ngĩheana nĩ ndĩciheanaga na kahinya kaũndũ, tondũ mũthenya ũrĩa ndakinyire Nairobi na nĩ thukuru ndaregete, ithe wa Mzee anguire o ta mwana ũrĩkĩtie thukuru. Ona harĩa ndakomire nĩndetigagĩra, tondũ gatũyũ witũ marĩ hau, na mũndũ akĩregete thukuru mahinda-inĩ mau wĩra no ũkĩũragwo. No rĩu rĩ, ithe wa Mzee akĩnjĩra wanguaga ngĩngĩra marĩ ona biacara nĩ ĩrutagwo, ũgũkoma harĩa no ti ũgeni ndakũnyita wa kũrega thukuru. Ngĩoywo nĩ mũthuri wĩ harĩa Musaimo Kĩbunja, twĩtamanaga mũrũ wa baba, na mũrũ wa baba nake he kanyũmba akomborete getagwo Karungu Bĩrĩ. Tũgĩthiĩ Mathare akĩngũrĩra madondo, akorwo he mũndũ wonaga ũtheri na ndahumbĩre nĩ ũmwe waya. Mũndũ ũcio ũngĩ ũcio ngũgathagĩrĩria nĩ ithe wa Mzee. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũthuri, nĩ nyina wa Kĩmũyũ, ithe wa Kĩmũyũ na mũtumia wake wa Ngeci wa Wandani. Ũcio ũngĩ nĩ Christopher Ngigĩ wa Gatũyũ. Mwathani ũhengere baba kĩhurũko gĩtathiraga, tondũ Mwathani ũhengere Christopher Ngigĩ kĩhurũko gĩtathiraga. Ndagathĩrĩria nao hau tondũ rĩrĩ ũguo rĩu ũhiana, kana ona gũka haha gũikara haha kũmĩrĩria kwaria. He hĩndĩ ndeyũragia ndaigua baba aria ngoria Ngai, no hote kwaria ta baba kana Kĩmani wa Okabi. Ihinda rĩu nĩrĩagĩkinyire, tondũ mũndũ agĩkinyia mĩaka 40 kwambata ũguo nĩ mwĩyathi. Ũcio ũngĩ mũtigairĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkoma nĩ mũthuri ti Kĩmani wa Okabi. Arĩ mwarimũ wakwa kũrĩa Itaga na nĩ ndĩmwendete, na twariganĩtie mũgũnda nake na haha na ndarĩ acinũra mũndũ. Nĩ tume hau, he mũthuri ti ithe wa Robini, mũthuri mwega wĩrĩga gũkoma mũthenya ũngĩ na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Ũcio ũngĩ nĩ Uncle Festus Mũturi, na ndeto cia Mũturi no ndĩciheane hanini, tondũ nĩ ndamwendete na nĩ arĩ na kaũndũ kamwe ndendaga no ndingĩahotire nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo. Mũturi o mũthenya nĩ athomaga ngathĩti. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũcio ũngĩ nĩ mũthuri ithe wa Salome. Rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ kũgweta marĩtwa kũringana na gĩtĩo kĩrĩa twarĩ na andũ acio. Tarĩu tuga kiugo Ngũgĩ nĩ ngũigua ngĩhinyĩrĩrĩka, no nĩ Ngũgĩ wa Kĩnore. Rĩu rĩ thiĩ gũkinyia hau, kau nĩko kamweke karĩa ngũhetwo. Mwathani amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani ũmahe kĩhurũko gĩtathiraga. Tũmũkumie Yesu Kristo. Father, ndingiuma haha itakũgeithĩtie, nĩ ndakena. I'm very happy indeed. Andũ acio thutha wa kũgwetwo nĩ ngũria ithuothe mũndũ wothe harĩa arĩ, kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ ciakorirwo ititigĩte igathiĩ. Nĩ ngũririkana ũmwe witũ guokerera hau wetagwo Charles Riũki, na harĩ na ũngĩ wetagwo Wainaina mũrũ wa maitũ. Twathiĩ gũkũ nĩ ngũririkana mwanake warĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno etagwo Harold. Nĩ ngũria mũndũ wothe arũgame arute ngũbia, tũikare ndagĩka ĩmwe tũmaririkane rũgamĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu tafadhali.
ikarai thĩ, Mwathani ũmanengere kĩũrũko na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmatheragie nĩguo tuĩke irio. Tathii page 2. Tathii page 2. Na mũndũ araikara agĩcinwo nĩ riũa no anyone gũkinya ta ndĩmwanyua tũmaĩ by the way. He mũndũ maheo tũmaĩ. He mũndũ maheo tũmaĩ. Thank you. Nĩ ndona atumia akwa no marauga ciahe. Tondũ ndĩna atumia aingĩ nĩ ndona atatũ matarĩ na tũmaĩ. Niĩ ningĩhota ona kwaria rĩngĩ mũtumia wakwa atanyuĩte tũmaĩ, mwenda kuga nĩ gwĩtĩĩa, mwenda kuga nĩ gwĩcukumithania, rekei nyambe ndĩmũtige, nyambe nduge mũtumia wakwa wĩhana tũmaĩ. Nyita tũtũ tumĩte o kũraihu, tumĩte o kũraihu, nĩ ũguo rĩu. Haya, rĩu ũndũ ũyũ kwambĩrĩria nĩ ũkoragwo na arĩa maũtwarithagia na mbere. Twainĩirwo ũguo nĩ mũndũ wetagwo Makiwi James, na nĩ augire atĩrĩrĩ, thuna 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 nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga ikwa mũgũnda itaka. Taugai rĩngĩ thiĩ na mbere akorwo nĩ njĩrai tafadhali akorwo kuga no niĩ ndaiguĩte. Thuna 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 nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikage. Ũngĩthiĩ mũgũnda wage thuna kĩmera kĩu kĩngĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũgakorwo na igwa nĩ igakorwo ithirĩte. Rĩu rĩ gũkĩrĩ na thuna ciĩho. Think that is where I am. Nĩo maretwo arĩa nyendaga mũno metagwo young generation, arĩa magatigwo magĩkĩra mĩri gũtĩtĩrithia na mbere na ũndũ ũyũ ndũgathire. Nĩ aingĩ no ti aingĩ mathirwo magathiĩ, no he ũmwe mekwaria o kũgweta tũragwo no kũgeithania. In which order? No comment tu tondũ mũndũ tũraraunti ibuku rĩrĩ ona rĩakinya. Ndikũrĩonete. Kwarĩ na tũmũndũ twegai tũmwe tũmũtune ona nganenie gakorwo na karaihu anganenie gakorwo na gacoretwo hau. I think it's me. I think it's me. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mega me hau. Thank you. Let us comment. Reka tũigue o kũgweta tu. Tũgũthiĩ andũ atatũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Gathubati kũrĩ ithaku igĩrĩ, gĩthaku kĩa Wanderi na gĩthaku gĩa Thondu. Na tondũ ngemi cikiuma na mũciĩ rĩ, ũyũ ũratwathaga ũrĩa tũrarumire tũrauga atĩ anga ndau ndwekaga, rĩu no kwĩrira tũrerira ũyũ tũrarumire nĩ witũ. Ona kwanza ugĩte harĩa mũrĩmo kaĩ Kenyatta umĩte harĩa ona ndigũkĩmuonia ũtoĩ gwa Kenyatta. Ũngĩrũgama haha tiga mũtangĩkĩona to mũtikĩrĩ araihu, mũndũ ta niĩ nĩ arona kabũri no inyuĩ tondũ mũkĩrĩ akuĩ mũtingĩkĩona. Niĩ no ũcio itonaga. Mũigai nĩ ũkĩrĩ mũraihu ta niĩ toka tũsmaili nawe haha. Rũrei mũigai makobi. Niĩ ndamũigai nĩ ũndũ wa kũhenia gĩthithi na kũgeithia. Ndũngeithĩria andũ aya makĩregire kũnjokeria. Njoke. Niĩ ngĩndaga mũno tondũ thĩna cia imbo tũikaraga ũgĩtũgethekaga. Father in charge na athuri a itũra rĩrĩ andũ a mũhĩrĩga mũrĩega tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Niĩ ndarũgama haha ndagwo Mũigai wa Mwangi ngabatithio Simoni na nĩ honokete kĩmũbĩa. Andũ aitũ me gũkũ othe mambie gũkũ karebu kai haha nĩgetha mũgeithie andũ. Kai ndĩmũtambũrĩte aboi kai ono nĩ ndakuonera maitũ haha ndakuonera ndehere haha hakuhĩ nani ona mũtumia wakwa e gũkũ wirie kũ wiri aũrire ũyũ nĩwe maitũ wetagwo Amui, ũyũ etagwo Kariũki na ũyũ nĩwe Wiri. Ũyũ nĩwe mwana witũ ũrĩa mũnini Karaithi.
Ona nä må tumia wakwa na nä tå rä twana no tindaga goka nä twana må itå ndä akå iguaga wega å må iga mahoya-inä ciake me thukuru. Karibuni sana. Niä ndirä na maå ndå maingä ngwaria. Må thuri å cio wä tagwo Mwangi kana Wainaina nĩwe baba, nĩwe wambĩrĩirie ibuku rĩrĩ mena Professor Njuguna wa Mwangi ũyũ, na thengiũ mũno Professor nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩoneki andũ acio marĩkirie gũtũtiga, na wona nĩ wega ibuku rĩu rĩaku tũrĩ raunji ũmũthĩ, Ngai wa muoyo agwĩke wega. Rĩu thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩna maũndũ maingĩ mũno mega, na gũtingĩaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ karĩa tũrĩkĩtie gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu. Ta kũnyitanĩra nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Nĩ ngũririkana rĩrĩa twathire na Njuguna, Mũgũro, Karebu, Mwangi, Ndani, ithuothe twetagwo ciana cia Mzee. Twaikaraga 187 na nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri witũ nĩ twarĩkirie gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩ manene mũno na tũthiĩ na mbere. No nĩ ndacokire ngĩthika handũ hangĩ ngĩona anga andũ he kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyitane mũno makĩria, na rĩrĩa tũikarire thĩ na ithe wa ndegwa nĩ tũronire nĩ wega tondũ friendship ti permanent, no interest ĩrĩa ĩtũmaga andũ makorwo makĩnyitana mũno. Tũkwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Gathabat Foundation, na nĩ ngũria mũndũ wothe aikare nyamũ-inĩ, wona kwambĩrĩria kũmĩhingũra ũreke tũnyitanĩre hamwe na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. Karibuni. Haya, ona nĩwe tũkũigagĩra arĩa rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ, atumia nĩ mũkirire mũno na gũtirĩ mũndũ wanjĩra. He rwĩmbo rwĩtagwo aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Nũũ ũrĩ warũigua? He mũndũ ũrĩ warũigua? Okay, thank you. Niĩ tondũ ndĩ mũndũ nyendaga kũmaki harĩa ndona, harĩa ndona we nĩwe ũkuga we ũhurũkĩtio hau rĩ, atumia nĩnakũigua gũkũ mana nĩ rwĩmbo rũu nĩgũtaga kũrigua wega ndenderithia rwĩmbo rũu ndũkigua ngwani mumunya haya rĩu nĩruo tũkũmahũrĩra kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Jesũ, arĩa matuĩte tua kũrũgama na ciugo cia ma na cia ũthingu, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. nĩ mũraina mũtarĩ na kĩega atĩrĩrĩ kahunjania riega kandanaria njokeria ikauga kondanaria wega nĩ riega kandanaria aria ciugo ngima kandanaria njokeria ikauga kondanaria ciugo ngima aria ciugo cironania tũgũtũrania kana tũtigatũrania njokeria ikondanauga ũguo mũkĩmũrĩe makobi mendaga hĩndĩ ĩmwe tũgaikara tũkiranĩire. Thank you so much. Nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩ ngugĩte ndakuno igĩrĩ ndĩ kĩrabu kĩa Wanderi ndĩthiakwĩra ndiraria kĩanĩra nĩ kwĩhenjeka ciugo iria njakirwo ũmũthĩ no njikaire ndikĩire to igũrũ nĩrĩaririe nĩatĩra tũcikorwo tũnyitanĩte na tũgatiga kwaria MC akĩaria onakorwo nĩ master of confusion. Please change today. I'm not MC, I am EC, event coordinator. Need a promote. Thank you so much. Need a promote. And I work again. Do you know what the family? Nĩngũria studio gwĩtagwo Mwangi nĩ atwĩtĩkĩria tũthiĩ gwake. Andũ arĩa mokoigũra mathiĩte gwake. Mũndũ wonete gwake kwĩna marigũ maraihu. Makambara na what have you. Mwangi rĩu thank you nĩ gũtwĩtĩkĩra rio na ũkaũndagĩko ithatũ. Pata acokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa warĩ. Asante sana. Arĩa angĩ me gũkũ ndamũgeithia mũno
niĩ nĩ niĩ mũigwĩtĩretwo mwaki wa ngũgĩ ndĩ mũithĩra andũ baba nĩ agarubati na nĩ ingĩenda my wife kama my wife nĩ okay wakiuga my wife no ũgĩũka oro wa ciana ciakwa gwĩciria matikinyĩte kana he wĩ hakuhĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa yes thank you nĩ megũgĩũka nĩ megũgĩtũkora Murega tumukumie Yesu Kristo. Reke ciana ikũre. Wega baba mũritũ. Na arĩa othe makinyĩte gĩikaro gĩkĩ. Niĩ ndiana maũndũ maingĩ nguga. Tondũ mũtumia ndakĩaragia mũthuri eha. Mũthuri no aragia. Na ũyũ no ũhoro wa mũhĩrĩga. Mũtumia nĩ gũthiĩ athiaga agakora mũthuri akarũmĩrĩra mũhĩrĩga wa mũthuri. Hingo ndũrĩ yakĩra mũtwe nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtũmire tũkorwo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩa rĩrakĩronchirwo nĩ professor. Ibuku rĩu nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno na kũhũku nĩ tũkũrĩtwarithia na mbere nĩ rĩtũmĩte kwanja niĩ ta niĩ ndĩthomete hani ngamenya andũ aingĩ mũno itaroĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Ningĩ nĩ rĩcokete oroho rĩkamenyithia kuongerera ũrĩa ngũthiĩ ngĩongagĩrĩra anake aya nini maingĩre ibuku-inĩ rĩkũ ibuku-inĩ rĩu o ũrĩa mũkĩrirwo mũtĩ ũngĩgĩkũra ũkinyaga handũ ũyũ watiga hau rĩ nĩ ũthiaga na mbere na gwĩka atĩa na kũruta mathĩgĩ kana gũkĩarama. The other thing nĩ atĩ nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩkũre rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria tũgwĩka atĩa. Gĩkũria andũ aya nini mũikare mũkĩũragia andũ arĩa akũrũ ta ithuĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ andũ aya nini kũra marora aingĩ ao nĩ kũra marora na mũthuri ũyũ ndangĩruta wĩra ũcio mũnene ũguo tũcoke tũtige ibuku rĩrĩkũ tũrĩtiganĩrie oro ũguo. Mũhĩrĩga ũyũ rekei onaguo ũkorwo atĩ mwana ũcio akĩgeria kũmenya kaũndũ nĩ ngira mũhĩrĩga nĩ amenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tũikare gĩũka iguaga Njoroge na haha mũirĩtu wake arahikirie mũirĩtu wa na andũ arĩa mũhĩrĩga ũmwe. Rĩu nĩ gĩcono kĩũru mũno thĩinĩ wa kĩ koguo niĩ ndamũria inyuĩ andũ anini mũgerie mũno tũgerie gũtũ gwĩka atĩ kũrũga maũndũ mau no nĩ tũkũmũteithĩrĩria mũno. Kaũndũ karĩa kangĩ ingĩongerera nĩ tũgerie tũcokie rũĩ mũkaro o ta ũrĩa tũrakĩrwo nĩ ibuku rĩu. Gũcokia rũĩ mũkaro nĩ maũndũ marĩa marĩ ma tene macokanĩrĩrio hamwe. Okorwo nĩ mũhĩrĩga ũkaigua ũcio nĩ mũhĩrĩga nĩ maratũkanire rekei tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ta ũrĩa twakoragwo na ngoimĩrĩa thĩnjagwo ĩno ĩyo ĩkoragwo ya gũcokanĩrĩria andũ ũkamacokanĩrĩria Gĩũgĩkũyũ mũkona handũ hathĩnjwo nyamũ mũkamenya ngoima nĩ ya gũcokanĩrĩria kũiguithania andũ acio thĩinĩ wa kĩrĩa-inĩ kĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kuongerera nĩ talent. Nĩ tũgeriei mũno maũndũ marĩa me mbere itũ kana marĩa tũgakorwo twĩ namo okorwo nĩ ta foundation ĩyo tũrenda tũgũthondeka maũndũ marĩa tũgũthondeka to make sure atĩ nĩ twakũra ti tũgakinyaga handũ tũgacoka na thutha. Koguo andũ aya nini mũkorwo mũkĩmenya atĩ twakũra nĩ gũthiĩ na mbere ti gũcoka na thutha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩongerera nĩ andũ aya maratũcokia na thutha. Hena andũ maratũcokia na thutha tondũ anake aingĩ nĩ maranyua njohi na njohi ĩyo mũraigua anake acio maranyua ti njohi njega. Njohi ĩyo nĩ ĩratũcokia na thutha ũkaigua kana mwana nĩ ũramuona na ũngĩ arĩ na hinya mwĩrĩ ndarĩ na hinya nĩ ũndũ wa njohi nĩ thumu makorwo makĩnyua. Koguo rekei twĩke atĩa tũgerie ciana icio kũnyua njohi ĩyo tondũ nĩ gũte mwĩrĩ hinya. Koguo nĩ ndamũria na nĩ ndarĩkia ũrĩa ngwendaga kuga rekei twarĩrie ciana citũ. Bwana MC ikuongerera ũndũ mũthuri ũcio onaria andũ makira tondũ auga anake anini mathũkĩte kinya marohera mũbuto ground floor. Mũbuto ũrakorwo wĩ ground floor andũ a kũherwo mezzanine no arĩa ta ithuĩ tũhagĩra first floor. I don't know the reason. Mau nĩ tũkwaria baadaye hau tiho tuma
Mwangi nĩ warũgama wega mũno ndona ũcamba ũrĩa wĩ naguo no ũrĩa twarĩ naguo haha. Ũngĩahutirie tiri ya Mwangi ũhutie tiri ya yarũka haha nĩ ũkũrũcua, nĩ ũkũhera harĩa kahiũ kagereire na tũmaingĩ matiũĩ harĩa kahiũ kagereire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Thank you for that stout and disciplinarian act of handling things. Bwana asifiwe sana. Kwanza alia na hinya hiyo kana he ruheni ruhi ahuragirwo huano ciĩtagwo sijui phonetics kĩndũ kĩhuana ũrĩa huana kĩndũ kĩhuana kĩ o ũrĩa huana tani arohũrĩrwo o ũrĩa ũrehuana. Be serious mbere mbere nĩ ũkorwo wĩ serious. Be serious ũikare wĩ serious ũcoke rũgũthitũkĩre o rĩmwe wĩ serious. Want your marks? Get set. Toka. Ndũgatheke. Hau ndũnahũra rwĩmbo rwa Mwangi tondũ Mwangi auma serious na ndegũtheka na mũndũ. Coka rĩngĩ statue. Ũrĩa ciana ciugaga statue. Mũrekererie rũhĩ. Rũhĩ rũu nĩ kũhũa na Mwangi na ũthiĩ na mbere na gũkorwo ina the discipline aspect ya rũhĩ rũu. Tũrĩkie na njiarwa ici nini. Kũrĩa ũkũiguĩte ndaheo rũtha-rĩ roko nacio wakuhe breakfast lunch na dinner pia chicken here no problem with that. Wanyimba breakfast umenye he mundu ukuhe lunch au ni heirwo watho na ndaheo rutha effective from midnight. Undu ucio ukoragwo hugana he turu kuongererwo tondu fe turu yongererwo yambagiria effective from midnight. Thank you so much. Muthuri twathoma nake kũrĩa Itagatene 1970 icio. I don't want to scare you. Mũtigai cie ngoragwo Stone Age ngoragwo kuga na museum. I'm not there. Ikando kanini na ndĩrĩirio nini wako. Koguo 1970 90 I don't know. Bwana Irũngũ watata kore represent ya andũ acio tondũ we ndigũkũhe ndeka we mona kwaria no aragia wone mucore uguo acoretwo akanyihio gacuĩrĩ uguo ithe rone na ngathĩti ya ira ya ũmũthĩ Herald Times, Kenya Times nĩ ta gatonye wa mbũgu arĩa uma gaceti-inĩ. Aca tiga Irũngũ ndukia igũrũ wa muga. Thank you my brother. Father mwene igongona my senior cousin Bwana Njuguna Mwangi. I do recognize the wife who is there. Bari ya gathubati itagwo Njuguna wake mama na gicoka ngiheo rĩngĩ Peter Njuguna wake mama. Harĩa nyandĩkĩtwo Irũngũ ke mama no Irũngũ nĩ rika ũguo na kĩbandĩ gĩakwa gĩthoma Peter Njuguna ke mama. Njokerie Bwana Njuguna ngatho mbere nĩ ũndũ wa kũririkana matano lineage. Nĩ andũ aingĩ mariganagĩrwo mwena ũcio ũngĩ but nĩonire no wagĩrĩru kũririkana kũrĩa mam ekire atĩ aimire na njĩra yake na my late father Bwana Pastor Muturi arĩ baba mũnini. Jo macokerie ngatho with Mr. Njuguna nĩ ũndũ wa kuona methe lineage genealogy ya mbari ya gathubati na mwena ũrĩa ũngĩ ya mbari ya muga na njuge twĩna wĩra mũritũ tondũ harĩa arakinyirie thĩinĩ wa that lineage nĩ niĩ harĩa rĩu niĩ ndĩ yani nĩ ababa nacio marĩ hau kabere kuma hau yaratũheire wĩra ũcio kuona na ithuĩ nĩ twatwarithia acio angĩ me thutha witũ lineage nĩ tuona nĩ twahota kuona njĩra ĩno ĩhana no hena thimũ ĩrĩa nene mũno na harĩa hena challenge he mũndũ aria ũgwĩtwo Kamunye tũmũcokerie ngatho nĩ monete haraihu ta athuri
amuhiriga uriku uyu no ni makinyire handu ni undu wa itumi mwanya mwanya magika atia na nĩ ngũria arĩa maheo challenge arĩa me thutha. You have a great challenge bwana Mburu hau makinyirie na makĩhota gũkorwo mategũthiĩ na mbere muone harĩa hena gaps nĩmweka atia mnaziba hizo gaps mũcoke mũthiĩ na kĩ na mbere mwena ũcio ũngĩ naguo witũ hena ũndũ ũcio wa kuona ta family lineage ona ithuĩ nĩ twahota gũcokanĩrĩra nĩ tuonete maita maingĩ watu wanakutana kwa mazishi andu moranagie we wako we andu maramenyanira ku ni hena challenge ithuĩ andu aya nini kuona ati nĩ twahota kũnyitithania families citũ na kuona nĩ twatwarithia na mbere ũguo ndikwenda gũikara mũno njokere hanini njuge bwana Njuguna ni umwe ukoretwo agitunyitithania ona kũrĩ mwe niwe wagatubati mwena ũrĩa ũngĩ wa mbare ya muga handũ hothe twanakorwo is part and parcel of us na njuge thank you very much nake Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũrathimaga na agĩkuongagĩrĩra ũndũ ũcio wa kuona wagĩrĩru wa gũtwarithia ũthii wa na mbere wa families iria citũkoniĩ na njokerie my brother haha ngatho bwana Mburu ndona yatuĩkire mũndũ ũngĩ no wega endeleza hiyo talent nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wanawa nĩanjĩra nĩaracokire wĩra no niĩ ndĩraimĩririe already I'm out wĩra kuonaga arutwo amwe akwa mathomaga itaga na nĩ ngatho tondũ nĩ akwaya koguo amarita teacher niĩ ndathire mwena ũrĩa ũngĩ wa Makũyũ ũngĩthiĩ na kuma Makũyũ hihi mwena wa Mĩthiinĩ ũrĩrĩrie kwa Kĩmama noguo njĩtagwo nĩũkuonio na nĩũgũka mũciĩ nĩ ngatho na thank you very much nĩ ũndũ wa ndĩrona kinya tata harĩa acio angĩ ngwĩhoka nĩ mokire hihi nĩ tũkuonana thutha hihi tondũ ndiramona tata ndeherio haha ũrĩ twathoma na irũngũ ũrĩa tũcogothanaga kũririkana he mũthenya ũmwe ndekĩire mathabu o ndigukanu na ndatiga tondũ nĩ kũrehe warĩ mwarĩ ire gũtiga wĩra kĩribo-inĩ gĩkĩ no waruta wĩra wega. You don't quit the job searches for you. You are never gũtindĩkagwo wĩra ũgũtindĩka ũguo waruta wĩra wega gũtirĩ ũrĩkoragwo atĩ nĩ ũrona wainũka marigũ gaikaikara nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũrĩa tũkoragwo naguo haha. Andũ acio anini nĩarĩra nĩtĩkĩre kũmĩoya no korwo nĩ auga confirmed you have received ĩyo message ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njega. Tũrĩ haha nini-inĩ nĩ ngũragia nĩ ũndũ wa essence of time twĩ thutha mũno na mathaa. Wanjirũ wĩ ha? Wanjirũ wa Mũturi ta rũgama please. Rĩu haha ngwĩka wholesale please. Nyoike rũgama inyuothe ũkai haha ngwenda kuga please ndikwenda gũtiga mũndũ. Nyoike ũka mũgo ũka tu ona niĩ ndĩrarĩa kwanza ũka na melonio tũkũgayana. We share like a brother please ũka na nyandithie ndĩrarũma meloni ndakaigũikĩra taite mbũkĩ kwega ũkoni ndarĩndioka na nĩarĩa meloni no mũtikũĩ nũ na nĩwe kwambĩria nake. Ũngĩona mũndũ ũcio waheo meloni mbere mũthuri ũyũ wĩtagwo Wainaina kana Kĩbaba ithuothe tumĩte mĩthimo yake ti mĩthirimo tumĩte mĩthimo yake. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ tumĩte mĩthirimo. I don't think so. Mĩthimo nĩ urethra, mĩthimo nĩ that thing ndatigano tumĩte mĩthimo-inĩ yake koguo tũrĩ lineage yake. Ũyũ nĩwe guka witũ guka mũkũrũ biũ. Ũngĩthiĩ ibuku-inĩ ũgerie kũrĩrĩria na tondũ nĩ ngũiguĩte mũthuri ũcio ibuku rĩu rĩega hakwaria ibuku nĩ kwaria nĩmetwo nĩ kwaria nĩ ũkũigua mũthuri wetagwo Wainaina wa Kĩbaba
wainaina kana kibaba yuyu nekiraga ngobia ta ya Musaimo no ni akoragwo ekunjitwo thi na ndekiraga mibuto akona kubunja garida mwarithia gwakwa akona amukoide muthuri twendete muno. Thank you muno. I think ni umwe wa aria megukoide laini. Thank you sana mugo. Ona ndienda mwarie ndero mundu aikarete ndahuko nake ono Wanjiru ni mukuonete andikitwo ni mathande ona tugicakacaka uguo. Wanjiru nake mwena wa Muga muthuri wambiriirie iruga riri etagwo Muturi. Uyu niwe mwiritu wake uria utuitwo Wanjiru maitu. Uguo ni njenda guikara hakuhi nake netha agakorwo position ironekana tate haria njikaire na haria gitete gikoragwo there tondu ni Wanjiru. Unyenda ona ndaikara uguo tondu ndi muraihu ngetua na mapost tanjikaire ndi mukuhi no ndiri mukuhi kwiririkania niwe maitu na Wanjiru tukwendete muno. Hallelujah. No urikeire ni wangu kite kana uri no urikeire ni ngurire gatia no turadi Bwana asifiwe sana. Ukimwona kwa igino kinere ayushi mara gwitikira tacokera rigi ndiwe mene Nena wa Yesu roka ni njĩtagwo Wanjiru wa Muturi ndĩ wa kũrĩa Itaga ndĩ mũirĩtu wa Muturi ũcio mandĩkĩte ibuku na my cousin ndũgamĩte haha nĩ kuona my dad ngĩcokagĩria my cousin ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitithania. Thank you. Okay, thank you so much. Ndakoragwo muiru ni kuria rugama hakuhi na mundu muiru riu koguo kiundu kiria goguterengerwo uiru wakwa ni ndamurengera uiru ucio mutina muona wega ndamwikira kiruru. I'm so sorry Wanjiru to have blackened you. Ni njuru koragwo mundu mweru no ndaika hau ndekira kiruru na andu matina kuona wega. Hario na ndambeka ici ngwaragia horo wa thuna he handu Mr. Njuguna aria na niwe gakuriko na isia tena madharau. No, I'm being honest. No ndenda gwika he handu Njuguna aria my brother kamuti gwicirigera my brother thirikuri umwethera kweganithia mundu wothe uronekana ukiti mwirire ona sai mwiri guko mwirire na mwandu wangu ndamunyita nyite anyita andu othe ari aitu runa rwipora mwico tukuina na atumia akwa nyina na Mzee mutumia akwa nyine bwana widi ucio wakwa wa Mwangi iwa ige ona niguthie na tukuinana o nake ri tige marere ri na muthi yake njane na marere ri o ni witagwo nyoike uri okuganitwo biu ni Njuguna ri Njuguna wina ku Njuguna ni uthire ukwaragia horo goi uri otuetwo yu very good haria Njuguna ekwaragia ri he muthuri twitaga Cari no ndauga Cari mutigetie ni ciri cia kahuba ni Cari Cari nitwa Charles mutigetie ni ciri ya kahuba ni ndia betaraga maria nini I was not there ni andu aria mbere mambiriirie agithie mwena wa Nyaikuru kuria Nyaikuru mwena wa Left Valley mwena wa ki Left Valley maji mwena wa Left Valley aria matuikire left ku Left Valley ni umwe wao riu ni egwitwira kana ithe baba wao ni agiukire tondu ni ithe wa Karuja uwe na ngubia nyingi muno na andu taya ni undu wa guikaraga magiceragirwo muhirigo wa maundu ma tuguthii na mbere turikaraga tukimabainaga tukauga mburi wengi tukaria nio makaruta ni wanyithirigo ithe wa ndego he handu gwethaga mburi na njira ya kubainana. I have become myself a judge a jury atiriri baba ni kwagire kwaria ato baba ni kwagire kwaria ri uga atiriri kono ukigeithania handu ha baba ni ri niko kwiri ndamugeire inyuothe amari kwa jina wa mwiko wa Kariuki withera mwabaria gathumati muthenda na uthaguka ndari ruguru muthenya wa keri Tuesday njoka wa Wednesday no maana oweri maana kama iko ni maikurire maringire ombe kamera bwana matina utaguka no ni
twita kuvuka akaitu kama my sister ego ku nyambura akinyira betwa Mary na tutie na uru turanyita bado horoyo akunyita tunyitithania na ai akora mwana ibe. Thank you. Oru itoi tukheo talents tarada. Ukisikia talent za mchamo kwa share shaki taude keno moko bana hudikate. Moko bana hudikana. Sisi kuhura tutaria ki. Tukemurire maino mali, tukemurire mai makofi 1 2 3 ashali mone. Tena mone mahigo keo na mahigo keo. Thank you so much wadri umere kindu giki kuria twina kio guku na kiria gitunyiheire no appetite maundu maya mangi mothe twina mo. Thank you so much gwoka riu mwena uyu ni ndarikia riu kethie kuria aria matathumbũragwo haha hena ũritũ mũnene mũno na kwĩra mũndũ no na gũkĩragwo ũguo nĩ ngwĩra mũndũ ndagĩka no ithano no ithano no ithano. Harĩ ũrĩa warutirwo mũnene mũno wĩgiĩ ũthuthuria kwenjera ũthuthuria na kwenjera tondũ mwendi gatungu nĩ mwenjeri na tondũ hena gatungu karĩ na enjeri na kaĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwaigua nĩ ndĩraigua wega no kũndora atĩ kĩrĩa kĩirire no problem no ndauga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ warutirwo wega harĩ na enjeri na athuthuria hau rĩu nĩho tũrĩ mũthikĩrie mwĩkĩre matũ ta mbawa tondũ haha nĩ ũkona mũndũ ta mũtumia wa Miai one of them na hena mũtumia na hena mũthuri ũngĩ ũguo tũthikĩrĩrie mũno ona ũkũmahe ithano amu nĩ njũĩ atĩ thĩinĩ wa mũhũrĩre wa mũbira midfield ĩngĩ collapse defense nĩyagaga hinya. Nĩ njũĩ kwĩna thĩna ũngĩ wa midfield njĩtĩkĩriai tũhũthĩre o ndagĩka nini nengere mũthuri ũgwĩtwo Mzee Ngugi wa Kĩoi nĩwe warutire wĩra mũnene wa gũcokanĩrĩria maũndũ. Mũthuri mũrathime wĩna ũigĩrĩrĩku no shaka Bwana Ngugi karibu. Asante sana. Thank you very much. Father, thank you very much. Bwana wa Mwangi, thank you very much. Kĩrĩa gĩatũma njigue ũguo nĩ atĩ nginya maraigua hihi kĩrĩa kĩratũma njigue ũguo nĩ atĩ mũciĩ ũyũ niĩ nĩ ngoretwo menyekete mĩaka 65 nĩguo ndatara kuma 1959 kĩrĩa gĩatũmire nduĩke ndamenya gũkũ na gũtuĩka gwitũ nĩ kũrĩa itaga nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ niĩ ndĩ mũngirigaca na mũrĩithi wa mahiũ na bwana Mzee huyu nake nĩ ngirigaca rĩrĩa monaga ũhoro ũkoniĩ kahũa gũkũ mũkona ũhoro ũkoniĩ ũkona kũmenyerera tĩri ũhoro wa mbĩnji na kĩ na kana ng'ombe iria muonaga gũkũ kana ũrĩa twanahe ng'ombe icio nĩ ingĩ ona hĩndĩ ya mũkoni tũtahe ũgĩathi na ũrĩa ũndũ ũguana nĩ atĩ ndacoka ndamenya na njĩra ndikarĩtu makĩria athuri haha mangĩ makĩaria atĩ andũ amwe maheire ũhoro ngĩka research ya kũmenya nyũmba ya Gathubati ĩhuana atĩa na nyũmba ya Ruga ĩhuana atĩa already some of them my own classmates Mwangi wa kaba ndiye wa Gatuyu ona ya tubano haha anaigua genete mwana kĩrĩo ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno makĩria na koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ nyũmba ya Gathubati na nyũmba ya Muga mwĩna mũnyaka mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩna andũ ta baba na gwĩkire ũhoro wa ona ibuku rĩa ũhoro wa genealogy yaani lineage ya mũtiganĩro wa andũ mũndũ mũtumia ahikio nĩ mũthuri ũrĩa makĩgĩa ciana ũrĩa ithiaga igĩkagwo
nacio ciana icio igacoka igathiĩ ikahikania na ikahikio igacoka ikagĩa ciana. Rĩu nyũmba ĩyo yothe ĩthiaga very surprised atĩ ona mahiũ ũrĩa wonaga tũgĩka upgrade kĩ-veterinary na atĩa system icio cia lineage nĩ ikoragwo igata mũno makĩria. Na rĩu inyuĩ igate mwĩna mĩaka mũno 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 nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũndũ kahinda-inĩ gaka rĩrĩa andũ marakorwo magagaĩte ũguo moinakangĩte, ũkagĩa na mũndũ ta Bwana Njuguna agatuĩka nĩ ekwenda kũmenya kũrĩa oimire na mũikarĩre ũcio ũgacoka gũtuĩka atĩ nĩ kĩndũ kĩnene kĩngĩhota gũtuĩka nĩ gĩa kũnyitithania andũ. Nao kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuuga nĩ atĩrĩrĩ, ndabara thĩinĩ wa maũndũ marĩa meho-rĩ, atari jaka ndĩrabangirwo nĩ kwendeirwo ũrĩa mũtongoria arauga atĩ ndagĩka ithano, ngwĩciria ndagĩka ithano nĩ citarĩ cia kũhota gwĩka atĩa kana riboti ndĩ nacio imũkoniĩ. Tondũ kĩrĩa kĩndũ kĩ bata mũno makĩria nĩ ũhoro ũkoniĩ kahinda karĩa mũndũ ũkoragwo agĩtũmĩra na ũũgĩ ũrĩa akoragwo naguo, na ũhoro wa gũkorwo andũ arĩa marathiĩ kũũria ciũria nĩ andũ nao mekũheana kahinda kao, nĩ andũ megũte mawĩra mao magakorwo nĩ andũ arata na andũ ariku. Rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ, gĩtĩo kĩrĩa niĩ ndaheirwo kĩnene mũno tondũ niĩ ndirĩ wa mwena ũyũ, nĩ gũtuĩka atĩ Ngai nĩ athondekire gũtwara na mũthuri ũyũ ithe wa Njuguna ũgwĩtwo Gĩkũyũ kana mũthuri wa Ndegwa na nowe Mwangi wa Kamũgwa Mũge. Rĩu koguo nĩ njugĩte atĩ ũrĩa andũ arĩa mahotire kũhe ndeto ndandĩku nĩgetha ngĩkinyia ndeto na harĩa, ngatho mũno mũno nĩ gũtuĩka atĩ nĩ makuaga kahinda kao na kũhe gĩtĩo kĩnene mũno, mũndũ akahe kahinda gake na akahe thikũ maũndũ maritũ mũno. Rĩu tũhandĩ na nyũmba 13 ikoniĩ mwena ũcio wa mũthemba wa mũhĩrĩga wa Gathubati, Aithĩrandu a mũhĩrĩga wa Gathubati, na nĩguo ngũkĩgweta ta mũndũ waheire ũhoro mũingĩ mũno. Unfortunately ndiagĩriĩte nyũmba ya mũriũ nĩ mũndũ wĩtwo Njeri wa Gatũyũ na Wainaina wa Kamĩtĩ nake nyũmba ya kũgũrũ na Wathani marĩ oho na Okabi na Gathage na Wakĩnore ĩrĩho na nyũmba ya Kamũiya na Agũiti na nyũmba ya Kĩbaba, othe nyũmba ya Thondu na nyũmba ĩkoniĩ Mũniũ nĩ mahete gĩtĩo ndiku mũno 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 ĩkoniĩ ũrĩa manyitanĩte. Na kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 makĩria, na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, nĩ gĩtĩo ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ wana kũrĩa Itaga nĩ gũtuĩka nĩ njĩtĩtwo ndĩkĩheane ũrĩa riboti yagĩrĩire. Na gũkua noguo hau angĩgĩthoma na andũ aitũ na ihenya mũno nĩ kũringana na ũrĩa ndĩrakĩwĩra. Mwena wa Gathubati naguo kũrĩ andũ maheire ũhoro twarĩ mwena wa kĩrĩa ũrĩa wa Munga, harĩ andũ ũgwĩtwo ta mũbangi wa Ngũngũ na maheire mwena ũrĩa ũrĩa gũthiĩ. Na thĩinĩ wa rĩrĩ mũkuona haha maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, na nĩ ngũkena kiuga atĩ nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa bata mũno na mũritũ mũno nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩkorwo rĩhuana ũguo rĩhuana. Tondũ maũndũ marĩa atandĩkĩte mothe gũtirĩ kaũndũ gatuĩkĩte nĩ koimĩte nja, nĩ kaũndũ gothe gakoniĩ maũndũ makoniĩ Gathubati, na maũndũ ma Gathubati nĩ ũkĩo nĩ mwega wĩ kĩo mũno, na maũndũ macio ndĩragweta mani nyandĩkĩte haha na njĩra nguhĩ nĩgetha mwĩke atĩ andũ a Gathubati nĩ andũ me kĩo mũno na mendete kũruta wĩra mũno, na nĩ andũ arĩmi na nĩ andũ arĩithi na nĩ andũ mendete Ngai na njĩra nene, na nĩ andũ na hinya mũno mendete andũ arĩa angĩ, na ningĩ nĩ andũ a kwĩhokwo na nĩ mendete waragania. Na andũ a Gathubati nĩ mendete gĩthomo, na andũ a Gathubati nĩ mendete kuona atĩ maũndũ macio tũtũmaga mamũrete haha makona kũraya, na koguo rĩrĩa mũratuĩka nĩ mũkwenda kũnyitana na njĩra nene ta ĩno, na makĩria andũ anini mahote gũthondeka ũhoro ũkoniĩ rũciũ ũgakorwo mũhuana atĩa nĩgetha mũthiĩ na mbere mũnyitanĩte. Rĩngĩ ũgwetete ũhoro wa gũthondeka nyamũ ĩyo tũragweta Gathubati na ndĩmĩkĩte Gathubati Aithĩrandu Foundation, na nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere mũnyitanĩte hamwe, mũthiĩ na mbere na maũndũ maya mũhetwo nĩ Ngai nĩgetha mũhote gũteithania
Udoleka institution weka investment internet, udoleka institution bona jogana kuweta foundation kasia sia lo kofela for foundation ani mau mai ke bono nie uligano ya kore pone la tinda kuwela ne kore porque que esto que también que también que hola hola ko tenta la mesa ko institui que tenta por allá dalo que lo pone do mete todo que ya se zona la casa la un caso que goma o gruta era que visitari la que ibas na Korea ya que ibas na Korea para América y como más una que la universidad de Gobi o la más de ibas na tu poco tira kutika ni kwa tena kubati le mau mabata muno mwishiriki ama kilia to ya nini todo oke bana ole hapo historiazi pale tapemo zoko aliyeto digital pass publications of misiaki ikasha ama pezi na zanzo na leo kita ko kita unao zoko akaje yate koke niwa na ngete mokeza ate koke ni koke tapa de mokeza koke kona kujira mwato holile gogi to hola mai mai ma para mo ko nina gogi ke ta kula tere gogi ne ta pa mo tere gogi ne ta ka pe jara si ta patia ni kitamba e u kinya yo mo le andega me ka me ko ta na ne ta le ko to alu me ka ite ya muera ni le makita mo le ko nati Java si to iziesta iziaga que tu ta ta ya ka le dai ali ho mo ito mo fai o so ka le ra tu ya poco le gava le no perché si le già tu va tu dai che so controlna gira per la musiala la musala la musiala le ga do che esempio ya o famiglia a detto Kenya patria alle quello oro ni sani le ga mo te tutti che ya poi di la per stai bene se comunque va la tutti quattro che sta e sulle ya tu dai con 6 di 6 di quella come sta per la patria che sta va e che sta va poi che io ana ni pete la ya ni be ya ka tu ya tu ko tu ya ki sta ya wa pe na na ka ni le ka muno na ni muno ni kai ni ta ni na mu ji la pe ya tu ani ni ma ke ji muno ko na ti di ma la e che tu che ne muri e ko va pa muno na ne ko ga no ko ta ya ta ti se la mo da ke te ko ne ga mu ko ya wa yu ke la one o so mo ma no ke ide ma ko ni o ma tu ni me ku ni allora come non è capo che dobbiamo fare io dai go copy e a spiegare complementare copy a noi di metti a fare lì la della na ga che non e guarda osso sta nei crasi professor Siria volevo tamuno invece petita la usiamo la moda tamuno ultimo lutate che a te e quando a dire che la chiamo ma che una messa con digito a te ma da so è mo che mo lo che tu volete che di uomo va go all'ingato mo correre a muso che non caso o che tu era mo ok mo che ma come che la de copiava come ma a de che la also ne che uomo e va sama che thank you very much indeed Kuna ngugi duka mo haguri. Ngai bukuri ude. Please, cameraman. Itaha. Wiro wothe ni artistic work ya ngugi. Uria mambiriirie. Kazi ye muliaza. Hatari ibuku ria Kenya. Tatai. Tonwe tukunena nyito. Nyita tunyita. Arazi. Hai. Tukunengere wiro ucio wothe. Tugikuiriria. Wiro ucio wothe, wiro ucio rutite. Tendane ai, tendane ai. Tendane ai, tendane ai, tendane ai. Nadu matuna magodia tendane ireko. Aya, tendane. Ndeire ndakwira rwimbo ruu ni rumenye haria tukurutira wira ngwendaga twendane tondu these are family affair uraingira maundu ma mucii wakwa niki tigai guthukiria mucii tigai guthukiria mucii so ladies and gentlemen
ni ngwendaga mutumia wakwa nona muthuri mugi akuagira mutumia wake kamondo nigetha hwaini ngima igitarwo mai makongongererwo nigetha ndakahute. Ladies and gentlemen, put your hands together for one Professor Celia Nyamweru. Angĩkũhe andũ ngiugĩra mbũrũ uge related mbũrũ to njugire mũthĩ ndĩrenda gũkorwo they not all related and good people. Professor, karibu. Muriega inyuothe. Niĩ ndere mgeni haha. Nilifika hapa wa kwanza mwaka 1975. Nadhani wengi wenu hawajazaliwa, na wale ambao walizaliwa walikuwa wembamba. Yule ndugu yangu mdogo Buro alikuwa bado kijana wa form 4. Na vile sasa amezidi kidogo. Thank you so much. So, ningesalimia kwanza Father Mili na tena ile wasichana. Mimi nililetwa hapa 1975 sababu nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu pale Kenyatta University College, na nilikuwa nafanya utafiti juu ya mila na desturi ya Wakikuyu. Na Njuguna ile wasichana alisema, lakini wakati ule hakukuwa ile wasichana, yale mambo yalikuja baadaye. So alisema kuna mzee hapa Wainaina wa Kivava, alikuwa mudumugo, anajua mambo ya mila. Alisema jo uongee na mzee Wainaina, na kweli nilikuja na sikujua lugha yenu, na mzee Wainaina hakujua Kiingereza. Sijui vile tumesikilizana sana, na baada ya utafiti wangu niliambiwa ati mzee akasema na Njuguna, yule mzungu labda atakuwa bibi mzuri wako. Mambo yalianza vile vile, na sasa mimi nitakuwa nyina wa Wanjiru na nyina wa Wabonyi. So, upande wa hiki kazi ya kitabu, mimi wakati nilianza kufanya utafiti wangu niligundua kuna maandishi mengi juu ya mila na desturi ya Wakikuyu. Kwanza, maandishi yaliandikwa zaidi ni ya wazungu, wale watu wa ukoloni ama missionary wakaanza kuandika vile hawa waliona na mila na watu wa hapa. Alafu tuanzie kama tuseme 1939, kitabu kiliandikwa na Mzee Jomo Kenyatta, Facing Mount Kenya. Labda wengi wenu mashasoma Facing Mount Kenya. Wekeni mikono juu kama mashasoma Facing Mount Kenya. Sio wengi, ai basi afadhali. So, kulikuwa na vitabu vingine na nilileta kitabu kimoja cha kuwaonyesha. Lakini kamata yote pamoja. Kulikuwa na mzungu mmoja aliitwa Louis Leakey. Ni baba ya marehemu Richard Leakey ambaye alifariki tangu miaka miwili nadhani. Louis Leakey alizaliwa hapa Kenya labda mwaka 1905 Kavete, na wakati alipokuwa mdogo alijua kuongea lugha yenu Kikuyu, na tuseme kama 1939 yeye alifanya utafiti pale Kavete kuuliza wazee wa Kavete kila kitu juu ya mila na desturi yao, na wale wazee ambao alikuwa anaongea nayo
walizaliwa labda 1880. Kwa hivyo walikuwa watu wazima kabla wazungu walipoingia hapa Kenya. Kabla wazungu walianza kuharibu mila yenu. So baadaye kitabu, maandishi ilitengenezwa, ilikuwa kitabu, na bado inapatikana hapa Nairobi. Mtu ambayo ana shilingi, pole sana, 20,000 unaweza kupata vile vitabu vitatu. Ama labda mfanye chama kidogo, mjiunge pamoja, ununue, weka tu 7,000, unaweza tena kusoma juu ya mila yenu. Na kwa utafiti wetu, kwa kile kitabu cha ile Mzee Njuguna ametengeneza, tulitumia sana kazi ya Mzee, sababu yeye aliongea na wale ambayo waliishi wakati mila na desturi bado ilikuwa ile kweli kweli, haijaanza kuharibiwa na wazungu. So ikiwa mna nafasi ya kupata hiki kitabu, nasema mjaribuni. Na mimi niko na details ya kupata hapa Kenya, Nairobi inawezekana. Hata ukiwa unatuma pesa kwa M-Pesa, watadeliver, watapeleka mpaka Nairobi. Lakini kama uko hapa lazima muende Nairobi. Lakini mila yenu, desturi, kila kitu, hata picha ziko, hata amachora picha ya nyumba ya zamani, utagundua kila kitu. So mimi nasema tafadhali usikose kujaribu kusoma. Na tena vijana ambayo wanatumia kompyuta, anatumia internet, anaweza kuangalia kwa Google ama Wikipedia, kuna maandishi mengi juu ya mila na desturi yenu. So nasema asanteni sana. Jaribu tena nini mfuate vile nimeshasema. Asanteni. Kwenda guthima uria munyendete andu amwe makoro makwa ibuta hura ithingi oguo mwahura na mundu akiongerera ucio kuurite uraria mukurite onu maheni ni hindi ya winyerekia ruciu gathii umbure tondu kuhurite hau mbere ni makoro tondu njugire ucio ni maimbi koguo ri aithuru. Haya, thank you so much my dear. Unaona, naturally mapenzi ikiwa mengi, uende kwa Bwana huwa unawacha mpaka baba. But a good husband is the one who thinks na anafikiria wacha nimpelekee mkogo wake ama namna gani? Ndio hivyo. Kwani watu wasikie hivyo, pigieni huyo Mzee kwa kuwa one of the few people ambaye anajuaga kupelekea bi wake mkogo wake. Thank you so much. Thank you so much. Lazima tuelewane na tuwe sawa. Digetia ni tukire tuina karwimbo. Toni njui rwimbo na rugo. Digetia ni tuina karwimbo. No kamwira tuinete karwimbo ri. Andu airu ni makoma ri ingina mekira mewani menya niki he gatagati ka uiru. Wikiri wa mewani. Na wega wa ngoro ina guthera ngoro tondu kindu kiria makoo matheretie ni ngoro na magego magacoka ningi makaheo wari ndimenya ni gituma maundu mau ni makoo mahuana ndimenya ni I don't know why he muthuri uhuana uguo ndirauga uguo huana etagwo ati gwi support. Okay, sorry. Muthuri etagwo kago, muthuri wa matathi, muthuri wa kabete. Nimaigua Gikuyu he Gikuyu maita meri. Southern Gikuyu na Northern Gikuyu. Umuthi tina Northern. Northern ni amaugaga atiriri tuyo tu twa mata muno gwatuika riu ona riu twacha matumbi. Atito makoragwo mwita na Northern etagwo macira ma Gicomo. Riu no atutikiri Southern.
Uyu ndi mwanaka. Uyu ri. Ndega to irinya. Ni nyai. Thank you so much. Muthekago. Nigetha ni ndarice to twikire. Na ni handu hake tuwe-ine ri. Nyona karuhe gaku no mwaka mangirugama. Ukuinirwo kega to ni nguhete gitio. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyita wiri andu kaundu. Muriaga. Mutungatiri mbere nĩ ngeithi nyingĩ na nĩ thengio mũno nĩ tondũ watũhunjĩria ibuku rĩ guoya mũno rĩtagwo kũguũrĩrio. Andũ aingĩ no ndinona ta mũnyitire lesson ĩyo wega. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩgwetagwo andũ makambĩrĩria mũiguire twĩrirwo ũhoro wa mũraika warĩ na nguo ndune. Nĩ mũnyitire hau? Ai angado amatina nyita ni munyitire hau katutaraiguana. Halo ibuku ria kũguũrĩrio nĩ iritũ na rĩ guoya mũno na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ ndũnarĩhunjia rĩa twĩkĩrĩra kĩeha, warĩhunjia rĩaria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire na makiria muikarire witũ wa ũndũire. Mwathani akũrathime mũno. Marĩtwa njĩtagwo Anthony Kĩrago wa Kago na mũthuri wĩ haha ndiũĩ kana ngũmwĩta mũthuri kana ngũmwĩta ihĩĩ gĩa gĩkonyo. Nĩ mwaiguana nĩ areĩta nĩ wakinĩ na rĩrĩa twamenyanire nake nĩ kahinda na tukigĩa ndũgũ na tukinyitana na ona mahinda marĩa acaragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ no tukirutĩte wĩra mũnene mũno nake tukienjera tondũ tutikwenda kũheana kĩrĩra gĩtwekũku, tukwenda kũheana kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Na mũthenya ũyũ nĩ ngenete mũno nĩguo nĩ tondũ mũgũnda ũngĩrĩmwo na ũhandwo muthenya wa kugetha murimi ndaririkanaga mĩnoga ya gwĩka atĩa ya kũhanda githĩ tiguo. Akenaga nĩ ũndũ wa magetha marĩa areka atĩa na magetha nĩ makinyu nĩ tondũ nĩ kĩrĩa gĩacaragio ibuku rĩrĩ kĩandĩkwo nĩkĩo gĩkĩ kĩraraunchwo ũmũthĩ tondũ kũraraunchwo ibuku rĩrĩa rĩcarĩtio haha na haha na harĩa hangĩ. Kwenda kwaria tũmaũndũ tũnini na tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini mũno no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene na nĩ mũnene mũno nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arabangĩte na akaũkinyanĩria nĩgetha mũhĩrĩga ũyũ wa Gathubati na wa Muga macemanie na macemania nĩgetha kwambĩrĩria kaũndũ karĩa mũthuri atengũraga wĩtagwo Simon oigire ũnyitane na no wĩke maũndũ manene, ona no wambĩrĩrie kambuni nene, nake mũthuri ũngĩ oiga ona no kũgĩe bengi nene, ona no kũgĩe kĩganda kĩnene kĩtorĩa kũrĩa Rũraya tũiguaga andũ me kĩganda kĩnene kĩa ngari ciĩtagwo Ford. Koguo onayo mbarĩ ĩno ya Muga na Gathubati no ĩnyitanĩte na nĩ yambĩrĩria gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Kwenda kuga nĩ ndĩ wakinĩ ũyũ na nĩ mwanake wa mũthuri ti awa witũ Mzee Gĩkonyo. Na mũthuri ũrĩa rĩu kahinda gaka nĩ athuri arĩa maturanguru. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ athuri a matathi na mũthuri ũyũ twĩna mĩaka mĩingĩ nĩ kuoneka ta tũtarĩ akũrũ no twĩna mĩaka karũndo. Andũ megũkinyia mĩaka 78 nĩ tũmwana. Bwana asifiwe. Thank you. Nĩndĩrerwo kaũndũ haha. Haya, koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ rĩu athuri a matathi no awa nĩ mũthuri ũgũgĩtwo wa Matuguru. Na nĩkĩo tũkwenda gũkiuga atĩrĩrĩ,
niĩ hakwa ndĩ Presbyterian mũtungatĩri na ndĩ mũthuri wa kanitha ũhetwo ritaya, na ndĩ Presbyterian rĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ njohi ici iragwetwo na nĩ igwetetwo mũno na ikanyitwo na njĩra ya mahĩtia mũno kũndũ kũmwe. Andũ makanyua njohi atĩ nĩ njĩtĩkĩrie anga nĩ njĩke atĩa. No ona ta rĩu mũtungatĩri ngũhũthĩre, hĩndĩ ĩrĩa warũgama haha nĩ wa uma na mũcuba mũiyũru na ndinona waũnyita kũwĩinĩkĩrĩria, ndona nĩ ta in fact wahutia kĩndũ kĩnini mũno, na no oigire wega tondũ nĩ thondekire ũhoro ũcio mũno atĩ njohi ĩyo ĩngĩnyuo nĩ ĩrĩaga mũndũ o kawaida. No rĩu anake arĩa twĩ nao na nĩ anake aitũ tũtirakĩrĩ na mbara nao, no nĩ mekwenda mamenye atĩ njohi ona ndĩanyuagwo nĩ andũ anyinyi. Gĩkũyũ kĩu tũrenda gũcokia mũkaro, njohi ndĩanyuagwo nĩ andũ anyinyi, njohi yanyuagwo nĩ athuri. Na ona njohi o athuri manyuaga, ona matianyuaga mũndũ ethumagĩre kana akomage mũkĩra-inĩ wa bara, nĩ tondũ nĩ yarĩ discipline. Na korwo no andũ aitũ metĩkĩre, no macenjie na macenjie mũno. Koguo tondũ tũkire haha na nĩ wega gũkĩaranĩria nĩgetha mũndũ akanyita kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ, ndamũthaitha anake anyinyi na ona athuri aya anyinyi, njohi ti ũcũrũ, na njohi ona rĩrĩa yanyuagwo yeragwo njohi ya igongona nĩ njũno. Bwana asifiwe. Na hau nĩ ndoima. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũrathima nĩ tũrĩrathimanaga na nĩ tũgĩkaga maũndũ o ta ũrĩa kũrathimanagwo, no tinya ikarwo raini nyamagana nĩgetha gũtuĩke ũhoro ũcio nĩ weka atĩa. Njokere o rĩngĩ, mambura nĩkĩ? Nĩ njũno. Na ningĩ ona nĩ kũrĩ arĩa makĩrathimanaga, to mũndũ o wothe ũrathimanaga. Aca, ona ta haha tona batha, ithuothe tũgũikaire thĩ batha nĩgetha arathime ithuothe na twamũkĩra kĩrathimo kĩu. Koguo onaguo cio no ũkwenda ũmenyererwo na ũcokio raini. Ngwenda kuga njohi rĩrĩa ciambĩrĩirie gũkũ Mount Kenya, njohi icio itiarehirwo na njĩra njega, nĩ tondũ kwĩ njohi yathondekagĩrwo haha Naivasha hĩndĩ ya Moi, na njohi ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩgĩtĩkĩrio kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũtietĩkĩrĩtio njohi, no Mount Kenya no metĩkĩririo na makĩheo ma license ma kwendia njohi. Na rĩrĩa metĩkĩririo kwendia njohi, yaitirwo ona ĩmwe ta na gwitũ na gũkũ mwena wa Ndagurĩti, nĩ yaitagwo nginya barabara njohi tũtamenyaga yarĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Na tondũ nayo rika ritũ rĩrĩ rĩa anake anyinyi matimakaga nĩ kĩrĩa kĩho mũndũ no kuoya na kũnyua, koguo ĩkĩnyuo na ĩkĩnyuo ũru. Ngwenda kuga ndĩahingũrĩtwo kana license itiaheanĩtwo o Mount Kenya iki nĩ kwendwo, ti kwendwo twendetwo tũkĩhingũrĩrwo ma license mau ma njohi, nĩ tondũ o kahinda kau ka hĩndĩ ĩyo noguo kahũa gaitũ kagire mbei. Nĩ mũkũririkana andũ arĩa akũrũ hanini, kahũa nĩguo kagire mbei, barĩthĩramu itũ ĩkĩaga mbei, mbembe ĩkĩaga mbei, indo iria ciatũteithagia nginya macani makĩaga gwa kwendio. Ũndũ ũcio wakĩrĩ kwendwo, nĩ kwendwo twendetwo kweli? Githĩ ti rũrĩrĩ rwitũ rwekaga atĩa? Githĩ ti rũrĩrĩ rwaninagwo na rwaninwo nakĩ? Githĩ rũtianinwo na njohi? No indo iria njega nacio iria twateithagia andũ magathomithia ciana nacio rĩ, ciothe igĩka atĩa? Ikĩeherio. Koguo haha onaho nĩ ngwenda kũmũhe ũmweke ya kũmwĩra nĩ twĩcokere kerĩ.
Gĩtiguo. Haya nĩ ndoima hau. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, haha rũrĩrĩ nĩ rũkwenda rwĩciria kerĩ. Rwĩciria atĩrĩrĩ, kuma haha rĩ, tondũ nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro-rĩ, na mũkaro ũyũ nĩma nĩ tũraigua harĩa worĩire rĩ, na andũ nao anyinyi nĩo matuĩkĩte amenyi mũno, na wamakora rĩngĩ wamarũmĩrĩra hanini nĩgetha tondũ nĩoĩ, ũkaigua na ndaramenya harĩa rũĩ rworĩire mũkaro rĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ akũrũ tũtigarĩte tũgerie kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, naruo rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwa andũ anyinyi metĩkĩre kũigua mataro ma andũ arĩa akũrũ, na nĩ tũgũcokia rũĩ kĩ twĩ hamwe. Na nĩ tondũ he mũthuri wĩ haha na nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ tondũ nĩwe ũtũmire tũke gũkũ, kwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũrĩ kĩrĩa twaheirwo nĩ Mwathani na twaheirwo taranda. O mũndũ nĩ mũririkanaga harĩa Bible-inĩ ũrĩa heragwo atĩ twaheirwo o mũndũ taranda yake, na nĩ kũrĩ amwe moire taranda ĩyo agĩthiĩ akiumbĩka, na rĩrĩa mwene taranda okire kũria rĩ, ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndoire ngĩmĩthika nĩ tondũ nĩ njũĩ we ũrĩmaga kũrĩa ũtahandĩte. Nake ũrĩa ũngĩ akiuga ndathire kuonjorithia. Ĩno itũ rĩ, rekei tũtige kumbĩka thĩ, tũmĩonjorithie. Na tũkũmĩonjorithia atĩa? Tũkũmĩonjorithia na kũruta kĩrĩra. We ũĩ tiga gũkira noguo ũĩ, ĩtĩkĩra gũkĩrĩria ũcio ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ bũrũri witũ ũcoke harĩa warĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũũcokia tondũ nĩ ithuĩ Ngai ahete mweke ũyũ. Koguo ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani, mwĩtĩkĩre mũndũ kwaga gũikara na taranda yake amĩhithĩte, etĩkĩre gũkĩrĩria ũcio ũngĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, Mwathani atũrathime na atũrathime ithuothe o ta ũrĩa Batha atwĩrire. Na tondũ mũthuri wĩ haha nĩwe ndĩrenda arũgame rĩu oke aige kaũndũ rĩ, nĩ harĩ rwĩmbo ngwenda kũina. Nĩ niĩ ngũinithia rĩu ti we. He rwĩmbo rwĩnagwo atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũthenya ũyũ, mũtikĩrũgame andũ aitũ, mũtirũgame, mwana mũtikĩnogire nĩ gũikara thĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũthenya ũyũ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũthenya ũyũ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũthenya ũyũ wa mbarĩno ya gathumbati na Njuguna igĩrwo ngemi, mũthenya ũyũ, na Njuguna igĩrwo ngemi, mũthenya ũyũ, na Njuguna igĩrwo ngemi. Ndĩracigua mũthenya ũyũ wa mbarĩ ya gatati na Njuguna igĩrwo ngemi, mũthenya ũyũ, Njuguna igĩrwo ngemi, mũthenya ũyũ, na Njuguna igĩrwo ngemi, mũthenya ũyũ wa mbarĩno ya gathumbati. Thank you so much. My brother Rogama Ahoguo, thank you so much. Anyhow, kũndũ gũkũ mũtirĩ mũramenya no ũrio, mũndũ nĩ acemanagia na mũndũ akoria, ũcemanirie nao, mũndũ acemanagia na mũndũ ũrĩa ekĩte atĩa oĩ, atĩ mũndũ acemanagia na kĩ na mũndũ ũrĩa oĩ. Kwendaga no mũmenye andũ a mũciĩ ũyũ haraka megũikara mũciĩ ũyũ tu, arabu nĩ tũgũtiga ũmwe haha. Mwangi mũndũ na mũnyanyarĩ ukuja hapa haraka, kuja hapa mũndũ wothe ũĩ wa gũkũ, Stella, kuja nina Ndegwa, Maina, kila mtu nitaenda haraka, alafu nitakwambia vile tutawacha mmoja wetu haraka. Nijue gũkũ tikwegwo nĩ hanini, kumbe hau nĩtũkwambia kuyuha. Haya, order, thank you, haraka.
mundu ndangĩacemania kĩmũndũ gĩkĩ nĩngũkĩonete handũ mũtikũmenya nĩ kĩrĩkũ. Haya ngwendaga wĩbange kaũndũ keho nyambe ndĩmuonie ũrĩa gwĩkoragwo gũikaire. Ũkana haha ũguo hapa hivi. Haya ũkahau ũguo na ũgakĩnyita ũyũ na ũgakĩnyita ũyũ ndekũrekagĩrĩria mũndũ ũguo ũkamwena ũyũ. Okay. Haraka no ũrie mũndũ ũkũragia nũ gũkũ mũciĩ ũyũ kĩguo na andũ matigĩtũĩ aingĩ. Rĩu ngwendaga twambe tũmenye gĩthaku gĩkĩ gũkũ nĩ kwa mũthuri. Hingũra haha ũguo. Mũthuri ũyũ wĩkĩrĩte ngemba ya yellow. Mũthuri wĩkĩrĩte ngemba ya yellow na mvalia kofia. Gũkũ nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Kamau na mũmũĩ nĩ Gĩkonyo. My brother, you are seated down. Kuja hapa. Yes. Nimekuona. Utumia hao. Niki mundu atakoragwo yũĩ kana muthia aitu. Mwangi ũrĩkũ? Mwangi ũrĩkũ? Wakariuki Mwangi wĩna ku? Na nĩwe baba. Ndũke na gũkũ. Nĩigua mundu ahetwo kaũndũ ambĩrie kũintroduce yao nĩyetiaga. Mwangi ndũke na akuone. Mutumia yake. Ena ku. Nyendaga atumia mũno. I'm a lover. Nĩigua ndĩna 3. Kama akĩnjĩtĩkĩra ningĩ atĩ nĩngũhikia ndingĩhikio. Na kũnyina wa Mwangi. Thank you. Rĩu rĩ andũ maikaire ũndũ ũthiĩ okuga kandũ acio mategũkĩte. Hau nĩnguonete ona niĩ nĩngũbacĩtie. Na nĩ andũ matigĩtaragwo. Tũtiratanya no nĩkuga tũrauga. Rĩu rĩ ngwambĩrĩria ngĩikagia mũndũ nja. O mũndũ agaikara. Ũyũ rĩ ũĩ haha he gatani haha herũ rĩ. Nona niĩ na herũ. Na haha no herũ. Onwe irigithathi ritũ ti kĩrigithathi. Ũcokete gua brother ciakwa, sister ciakwa icio nĩ nyamũ. Mbeca ciakwa, mĩtĩ yakwa, sister ciakwa, gũtigĩruta ciakwa icio nĩ nyamũ. Andũ akwa. Thank you. Ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ. Hallelujah. Mũtirauga amen. Ũyũ ũkũnetwo hanini rĩ atuĩke mũtumia wakwa rĩ right now ti mũtumia wake nĩ mũtumia wake briefly. Rĩtarwo nĩ egũtuĩka wakwa. Thank you. Ũgacoka thutha hanini. Kuma hau rĩ ũyũ nake etagwo Agatha kana nyina wa Ndegwa. Na nĩ akoragwo ena marigithathi. Ingĩra mbere. Irigithathi rĩake rĩtagwo Ndegwa na nĩ rĩendeki. Ni arenyitwo handũ haritũ mũtumia wake andũ anũ mũtumia. Ni mũndũ mwendeki. You see, he's a guy who is likable, huggable, and lovable, and even huggable. He's a guy who is magaikara ũguo. Then they had another son. Kipimo ni changu. Manbugush. Etagwo Gugua. Arĩ o family-inĩ ĩyo. Nĩtũthenge hanini rĩu. Sorry. Nĩngwambĩte kũrũnga tondũ rĩu. Sorry nĩngie kaũru. Before Agatha, he my sister Wambui. Wambui onake ndakoretwo na ithuĩ. Nĩ mũkĩmũĩ etagwo Evelyn. Athire kaharo, akĩhika kaharo. Ũyũ nĩwe mũthuri wake. Etagwo Mr. Mbau kana Gĩtau. Is my brother-in-law. Nona mwambĩrĩria kuga, Ngai, ũyũ nĩwe wake. I'm sorry nĩngie. Mũrore wega. Nĩwe ũcio. Ta smile nĩgetha akorwo he mũndũ ũrona London amenye niĩ ũyũ etagwo Wallace Mbau Gĩtau. Wa kũrĩa gwa Kamau ga Gĩcoki. No family itũ. Wona mũgeithie. Haya kaa kando. Rĩu rĩ niĩ ndiũkĩra. Kamũhe raini ngũkĩra ha. Ĩno nayo no mbĩngĩ. Kariũki witũ. Harĩa mũrĩmo. Ndakoragwo ndĩ mbere yake. Manyeni nĩwona rĩu irũngũ nĩwona ũrĩa ũreka. Ũkĩnyitega. Tũretigĩra cati yakwa nĩragĩũkire na ndege ira. Ũyũ nake no mũtumia wakwa. Mũtumia my brother Kariũki. Ndĩraigua tũranjĩtigĩra. Ngakũnjĩtigĩra. Nĩtũmaguta kwĩhokete kwa London. Nĩtuo tũrakuega ũguo. Then niĩ rĩu ngagĩũka. Rĩu ningĩ ngeka atĩa? Ngoka. Ningĩ ngathia mũtumia ũngĩ. Ndĩkinya ndathiria atatũ arĩa njĩrirwo. Atatũ. Ngĩtĩkĩrĩka. Kairĩtu kamwe gagoka.
tutitaraga tutikaga atia hati furu stop njikirite kana koma no gukira ndakira ukijiguga kana he agi kana hatiri no iguru rirauga no rikiki naguo maundu mathe no rinia haya kuma hau tulia Mwangi naku mutugia Mwangi naku Mwangi ni andu amakoragwo me shimoni sorry ni shy kana shimoniu I don't know shimoniu ni athoni era kana kena ku ujitaka guka ndiguka haja okay ndagi ataitweki gaka na era kagi tuguki okay kwenda gandu matikaje makiuga ona mundu ucio ena maundu mutumia wa Kariuki witu ri mwanake witagwo Mwangi nake Mwangi ni athiete na mbere na gutanahirwo akarikirwo akagea na thuna nigetha igwetika hare na account thiini wa bengi ndigakore iningite minimum balance akagea na mwanake wi haha muyi mutumia agacoka gya tutu tunjitaga guka akondoretwo guka tiga utiro kiuga makoro atawe wakati wako huko. Thank you so much no gakinyirira unake tagwo Maina kana kanage wa muni kanage wa munio hani uramwitigira yako nako ndurite kumukira rugama yarathimitwo uguo na mutumia wake magakorwo ningi na twana tungi tutaraigwa anekeraga tu tukoragwo tu turengetwo gutwama uria andu amataigua heho mwiri. Thank you so much ikarai ni muthia gwitumenya ikarai de kahora wendo kaikare thi aya kimaikare thi. Ladies and gentlemen, riu undu uria tuguka kulaunchi ibuku ni ngwenda tu ite mundu uria watinda akirwo underlining factor ati ni anyitithanitie andu na ni andikite ibuku riu reke a introduce na gitio kimwigie kwa hadhima kuu tajriba yake na tajriba ya hali ya kipekee, manake amefanya kazi ambayo ni kazi ambayo yastahili kuheshimiwa na hata wigwa mimi nifanye nini uhutirie kinando nawe kore gitija huko gikatia iri nade uhutirie kiu unega kumukumia Yesu Kristo ndingiguceria mwana kinanda ndinyi atumia pale gatubati mwego huko mupo kama mupo msimame tusimamishe mtoto oko mwego kumukira turogamie mwana uyu uratunyitithania tucokerie Ngai ngatho oko waga tubati na ni uramenya gikuoka turogamie mwana ona ndikunyita haka nigetha tumukirie na kinanda ate yelelele nande yameko ndenda kuinerwo ndenda atumia mbare gatubati maine na tunua twao ukiraria atumia mbare tutirainirwo ni kinanda uyu turokeria na tunua twitu ndigai tugagwiciarira atumia mbare gatubati yelelele nande motire kuo ni uyu ni muthuri wakwa ria mukuru no ndimwire tukire tuinuke utiukire kana njire muthuri ukire tuinuke horo thire to ni mukire ni murangathiria mwana igai ndothe wa macini tukuoya atumia mbare gatubati na iguo ndirona muri aiki aya meha metekira ni tuthie iyelelele nande kinanda nikigucio iyelelele nande kigutherio kabati iyelelele nande na ni muhiriga munene iyelelele nande kigucerio Njuguna iyelelele nande niguturehe hamwe iyelelele nande iyelelele nande
Wow. Mlisema hii siku haitafika. Ipo. Ipo. Wagadhubati mupo. Wamuga mupo. Hai? Sugar level is down. Kwa sababu unaonekana kama ni watu ambao wanatoka huko North Eastern ambao hakuna chakula cha kutosha. Ni kweli au ni kweli? Ni kweli au ni kweli? Hai. Papa. Unajua huyu ndio papa wa kwanza. Huyu Msheru. Huyu ndio wa kwanza. Nikawa na wa pili yule anileta hapa. Nazungumza hiyo kwa sababu najua kuwa na wageni ambao hawaelewi Kikuyu. Na hao nitawaita baada wakati ule watu watakuwa wanakula, mtawajua. Mtawajua, mtawafahamisha, mtafahamishwa. Hata Kiswahili kimenipotea. You get to know them. Now, I will only highlight a few points. Bumwiro ohoro demete. Tondu ingi mwira maundu mothe ona ikuku mutigira kugura. Niguo kana tiguo? Woguo kimwira nwaigua ati haha hari na undu mucunje. Mwalimu, unajua nafanya Kiswahili makosa ndio uniambie ni nini kimefanyika. Ati nafanya hata Kiswahili ile nadhani nakielewa, nafanya makosa. Unajua ni kwa nini? Sivyo. Nilitumia nguvu zote kwa kuchunja to see all the information, all the people who spoke, especially the researchers, and it is a lot of work. When we started 2007, then we, the departed, had worked to that book that you are shown. That was the raw materials. Then from there, of course, you do know that, wale brother wangu walianza kugojeka kidogo. We suspended the work for 5 years. After that, the second part, who my ex-girlfriend actually was my research assistant. You know who I'm calling my ex-girlfriend? Hamjui? Hamfahamu? Mnaelewa Kizungu kweli? Sikiza. Bibi yako ni wa ex-girlfriend kwa sababu aliacha girlfriendhood. Ulimpandisha juu akawa nini? Akawa bi. That is why that Kizungu nadhani ati ni mambo ya kimila ambayo hamjui. Hata Kiingereza hamjui. Wefata kirega tamajige ate anu ona toge kuyo kiri anu ni kwali hanini demete.
ona mundu murume mugima ri wahota kuigua kiuga ati ni arenda gutwara ndawa ri turathi gutwara ndawa ri turathi gutwara ki thie mubare kiugo ndawa ri ni matwaraga oko mundu mwe githungu amwira to Gikuyu ona githungu kiria muroiga ni kuo murorira ikimurigite mundu murume okowe mundu mwe ndukanatware ndawa ri ugatwara bride price or bride wealth or bride token but never a da ate ndo mutikana gete. The point I'm making is this: turorira Gikuyu witu bwana Murugu. Can I give me the constitution ya Kenya? Batia. Nikumine giki constitution ya Kenya article 44 you get that really. Where is the constitution? Can you ufungua hapa? Article 44. Mwalimu boru ndojukira andu aya murathomithia ri maroiga ati ni mathie maundu maitu ni mathire ni morire ati no ekiri ate ni mathirire hiyo mambo yalipitwa ni katiba. Nathomera article 44 uria yugite no taure Article 44. Hiyo. Yes. Article 4. Is it 44? Yeah. Kenyan Constitution. Yeah. Article 8. Language and culture. Rũthiomi rwitũ na mĩikarĩre itũ ya Gikuyu athini ya mũndũ mũirũ. Every person has the right to use the language and to participate in the cultural life of the person's life. Kila mtu yuko na haki ya kutumia ile lugha na kuhudhuria hafla yoyote ambayo anapasa kufanya ya kiutamaduni kulingana na uchaguzi wake yeye binafsi. Yani mundu ena witikira gutumira rũthiomi rũrĩa kwenda na athie magongo-inĩ marĩa angĩenda kũringana na guthura gwake. To enjoy the person's culture and use the person's language. Gukenerera ũndũire witũ, gũtũgĩria na kũhũthĩra rũthiomi rwaku o kinya kũrĩa ũngĩenda. Thank you. Rĩu rĩ ndoiga mũthomberwo hau nĩgetha mũkĩthoma ibuku rĩrĩ mumenye ĩrageria kũrutithia gatiba ĩrĩa ĩrĩ kuo wĩra. Mwĩmenye atĩ na haha mũthikĩrĩrie Ngai akĩũmba andũ atĩ Ngai agĩka atĩa akĩmũmba mũrĩ a Gikuyu nĩ amenyaga ũrĩa ekaga. Nĩ amenyaga kĩ akĩũmba mĩhĩrĩga yothe tondũ arĩ na ũhoti wa kũmũmba ũndũ tofauti. No mũmbirwo mwĩna mũrĩ a Gikuyu ta ithuĩ twombirwo tũrĩ a itherandũ a mbarĩ ya gathiwati. Tukirutithia gatiba ĩyo wĩra rĩ nĩyo twaikaraga hĩndĩ ona ndĩarĩ kuo twĩyũragia nĩ tũkwenda kweheria ũrigũ wa no Ngai oigire tũkoragwo twĩ hamwe hau atĩ Ngai endaga tũkorwo twĩ hamwe. Tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩ tũngĩhũthĩra taranda citũ rĩrĩa twarĩ nacio merirwo mathire Ngai ndendaga o tũmenyane atĩ tũrĩ itherandũ. Aca gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ atũhete ũgĩ wa kũmenya ta rĩu rĩrĩa andũ a gathiwati marĩ anini mangĩaiguire nĩ manyota kũrĩa nyama nĩ ũrĩa mekaga manyitanaga na okorwo merira mbogo nĩ mekũmĩũraga. Nĩ megwĩka atĩa? Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ na nĩkĩo twaragia na athuri acio makuo nĩkĩ kĩngĩgiria
Twabe tunyitane, the first thing. Tucoke twiyurie niki andu acio manyitanite mangihita kiriu. Na twiga twina taranda nyingi ingihũthĩrwo na ndigũcokera acio anini nĩ moigire kũrĩ maũndũ mangĩkwo na nĩngwetire ona thutha-inĩ no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo ta Gathera Foundation o Gathera Bank. Ndĩkĩ kĩgiria kaya acio mathondekaga icio mahetwo kĩ tũtarĩ nakĩo. Nĩ inyuĩ andũ anyinyi mũgũcokia hau. Oni ndarĩkia ũhoro wa family tree atĩ tũtiarĩ na tũgĩthondeka rĩu tondũ mũkũmenya na muongerere arĩa angĩ tũrũgamĩre hau. Nĩ twĩyũrie nĩkĩ tũngĩhĩta thutha ũcio. Rĩu nĩ njoke gwa gatiba. Nĩ mwaigua yerwo culture, mĩtugo na mĩikarĩre is recognized in our culture, in our constitution. My ex-girlfriend did say those books and others, and by the way, the book has got a whole bibliography at the back. Mundu ungĩenda kũbarakania harĩa ũrĩa hau kandĩkĩtwo thĩinĩ nĩguo kwarĩ ethomere mabuku mau nĩgetha kĩndũ kĩngĩ twendaga kũhũra na nĩgĩo gĩkwo mbarĩ ya ndaiguire atĩ mũrĩ kĩ mbarĩ ya ndaiguire nĩkĩo gĩthũkĩtie andũ a Gĩkũyũ ona kinya aya akwa a mbarĩ ya Muga na mbarĩ abĩ Gathurati na mbarĩ ya Mu nĩ ũndũ mũtũraga wĩra ndaiguire kĩũria nĩ gĩkĩ mwarimũ nĩwe ngũcokerera eha mwarimũ awa mbũrũ kana mwarimũ ũrĩa ũngĩ tondũ mwathiĩ maũndũ mothe wakerĩra kĩrĩa kĩraheanwo mũthuri ũyũ nĩ oigire kĩrĩa kĩraheanwo nĩ hĩ citũ kĩraheanwo nĩ kĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ kuma mĩaka 30s 20s na 30s nĩguo igoti rĩa heart tax rĩambĩrĩirio mũndũ aigua na kĩrĩa kĩaheanagĩrwo thingira-inĩ aigua ndekwenda kũrĩha igoti akahinga thukuru ya kĩrĩra akahinga kĩ thukuru ya kĩrĩra ũgĩcoka naguo emergency yoka macukuru ma kĩrĩra magĩthira tondũ kĩrĩra kĩaheanagĩrwo kũ Musaimo nĩguo kana tiguo tacokera ndĩigue tondũ ndĩwe nĩiguagwo rĩrĩa tũraragia UKC ũroigire atĩa na nĩ ũrugire nĩ ũgũthomithia andũ kĩrĩra kĩaheanagĩrwo thingira mathingira nĩ mathirire andũ arĩa angĩ mangĩakorirwo mena kĩrĩra kĩingĩ magĩthiĩ ithamĩrio nĩguo kana tiguo atĩ nĩguo kĩ njigua kĩrĩra kĩmwe kĩraheanwo nĩ ihĩ citũ ahoria TV tondũ those people do not do even minimum basic research and I challenge anybody ũguo ndĩroiga anjĩre ta maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha anjĩre ũrĩa ũtariguo I would like to challenge koguo mũririkane mwatuĩka mbarĩ ya ndaiguire mũrĩragwo rĩngĩ nĩ andũ arĩa korwo nĩ mwarimũ gwĩtaga mwarimũ nĩgetha ũige atĩ kũrĩ andũ matanyitaga concept matanyitaga kĩ rĩu nĩ agĩũta ũtuĩke nĩho ũraruta kĩrĩra kĩu atĩ nĩho ũreka atĩa koguo yes nĩ mwambio mwega no nĩ ũkwenda gũcungwo na mũthuri ũyũ nĩ oigire rĩrĩa ũracungwo mũmenye no ũcio ũracunga nĩ akinyĩtie wa kũheana kĩrĩra na tondũ nĩ mũkũmenya thutha ndauma haha he mũthuri mwanake ngwĩta akĩrĩ mwĩtha gũtũcida no ningĩ kũrĩ nĩ akĩrĩte athuri amwe njiguaga nĩ athuri na ndĩramwĩtire hau with the purpose tondũ nĩ mũkuona kũrĩ andũ anini mambĩrĩirie gwĩka atĩa kuoerera makenjera ũgĩkũyũ. Let me come to the few points in the book.
Leo njigua muthia kwambiriria uthoni wa Mugikuyu na Mathigi. Muthia gwika atia? Muthuri muini. Ni uraigua ndikwa ri njohi ya njurio. Njohi ya njurio no nginya. Agikuwa no anyue njohi ya njurio ri. Na wambiriria na Mathigi ri. Njohi ya njurio ekanyuirwo ha. Ona mathia uthoni ori ndi mwanake mokana mwana tiga riu mokana mwana riu athingi. Riu ndirakwira atiriri. Gikuyu kiega mwanake aigana na ni gutema tondu ingimwira mothe gutigura ibuku. Wera kumucamithia. Mwanake aigana eraga mama we amuni uria kuruga njohi ya kumuhe ki uhoro. Na hau uguo ni mwiritwo rimwe mwanake ithe ni aregaga tondu muhiriga wa mwana kuria arenda mwiritu acio matikaga atia matirianagira. He kindu kingi mwana mwiritu ucio akaiga uyu ungiuka gwakwa ucio ona mwana uria ungikandua ndagakorwe waku tondu ucio eragwo ndi kiere giake kiere kana heritwo ringi kana kihea atake Kiere. Gikuria angi maramenya. Riu githire hau tutiehereirio. Hau kwehererio haria mwanake akancoragwo ni ithe bandiri ni gikiuru gitaringanite na ukristiano. Kwira the counseling is nothing. Haria hake mwanake ni aheanagwo aka introduce kuri the potential father-in-law. Ni heretwo njohi ya kuheana kihi nigetha kihi kiu gigathii gucungwo tigathii gwika atia kimitugo kimuhiriga kana mwaheana mwiritu kwi mwanake ucio mwanake wa arituika ndarama mwiritu wa arituika ki ndarama kauna hunda nwamenye uria gwakaga njohi ya njurio yo rehwo igacamwo magacoka makurio ni heo ritwa tondu Mugikuyu aheanaga njohiro nigere njuo guku mukerwo njohi yanyu ni njurue no mwate na harika gutire rigi tungimenya tungimwira muki atia muingirie ni mwaregwo ata mwako atia no njohi ni gukinyuo ni mwoya atiyetagwo ki kora nago riu ni hagithiite na ni nguruga makinya hau uguo njoke ngoima ciari ithano ya muhiriga ya yo kiako yo ki kiako akihunyirwo no ya runo mwengo na mandito menge yale ago ni nyina wa muiritu ya tumia na thenge ya kirigi iri yale ago ni arume othe ni mwaigua unyitanu uria warehagwo ni mitugo na miikarire ya Mugikuyu uto ni mwameheririe ri nike mwekirie hau nigetha mweheria nike mwatigirie tondu thutha ucio njohi riki ikunyuo ni ya guthambia ndara kuga ni murathingire ki ngoima ciothe na mwiritu ni muracire tondu kuu kundi ndirauga ni mwithomera ni kwari woherwo miti njohi ri ikunyuo ni ya guthambia ndara iyo ingi ni ya mathe ni ya mathigi kuonania ati mwiritu ni muracirie ti mwiritu ni ki muracirie riu koguo no ime muhiriga wa guciarwo toguo tata oigire agathie muhiriga wa bari yake iri ingi kuria ahigire riu murakihanda kiu nikio gitoka kia uthoni wa Mugikuyu riu inyu muthia kuhanda mugunda na mutigwikite atia riu nikio turoiga at least mugika maundu mukamenyaga mugekaga mukimenya mureka atia no ningi ibuku-ini he handu ndatigire tondu ndeciragia athuri ni moya ati kurunga Gikuyu kurunga icuri kwari uhuthu muno baba tondu no kubara ta ngibara ibuku ria kuria marungu maria mundu arugire maria na thoni ni twarugire irungu riri ni twarugire irungu riri kurugwo njohi etagwo njohi ya kurunga icuri
na mbũri ya kũrũnga ico njohi ĩkĩheo rĩtwa nĩho ĩkĩrwo niĩ ndarugire ona ndioranirie atĩ ona ndikire atĩa ona ndaheire mathĩgĩ mbere ciagweterwo au mothe athoni morio kana nĩ metĩkĩrĩte rĩ njohi yanyuo rĩ rũĩ nĩ rwacoka mũkaro kaũndũ kanini no nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ mũndũ wĩtagwo kũrigwo atĩ ĩtagwo atĩa kaigai Musaimo ndirakũrĩhia nĩgetha ũkane atĩ mũndũ ũcio etagwo atĩa mũndũ wĩtagwo atĩa no nĩ ũroigire atĩ nĩ gũthondeka rwĩmbo nĩ ũthondekete ũguo mũndũ ũcio ũmũthĩ ngĩrũgama mũndũ ũcio wĩtagwo kũrigwo nĩwe tũrenda akũmithio andũ macoke rũĩ mũkaro na he ũndũ ũngĩ kwenda kũririkania andũ ũkristiano rĩmwe nĩ wagire kũrehwo na njĩra njega tondũ nĩ mũgũthiĩ mwĩgugure Council of Jerusalem 50 AD nĩho Gentiles kwetĩkĩririo nĩho twekire atĩa na thĩinĩ wa council ĩyo yoigire andũ othe tondũ mombirwo nĩ Ngai kĩrĩa kĩrĩrutagwo kwĩ Gentiles culture yao ndĩneherio no kĩrĩa kĩrĩrutagwo no maũndũ marĩa mararegana na the teaching of Christ only wĩ hamwe hau no mũthũngũ ahũthĩrire culture kweheria culture nĩgetha ahote gũtwatha nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ ĩkoragwo ĩhana ta mbotoro-iki ũtukũ ĩgakuonereria harĩa ũngĩgerera na harĩa ũtangĩka atĩa for example he minister itegũtinda ngĩgweta ũrarumaga mũtumia wa mĩaka 90 mwaka kĩ tene mũndũ ta ũcio mĩtugo itũ ya ũgĩkũyũ oigaga abatiĩ gwĩtwo kĩme kana rĩtwa rĩngĩ wa Musaimo nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ ndũrĩ gwete wa kĩndũ ndũmere neta one ĩrĩngĩ kinyangarĩka atĩkĩ one ona mau mothe agĩthiĩ nũĩ agĩthiĩ akĩonererio eragwo atĩa who knows mũndũ ta ũcio ũrauga kĩna wa Kenyatta rĩ korwo nĩ tene kĩrĩa kwarĩ na mĩtugo na mĩikarĩre mĩega rĩ angĩkagwo atĩa nũĩ rĩu mwĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mĩtugo na mĩikarĩre akeragwo akĩonererio ũrĩa maceraga nake rĩ amũtũ one huwa amepata 100% no mwĩkagate no ũrĩa maceraga nake ũtamũtonyaga kĩ nĩguo kwĩragwo atĩ ũguo nĩ gwĩkagwo atĩa ngĩrĩkia nĩ twagweta atĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia niĩ nĩ twarĩkia atĩ rĩu nĩ twarĩkia kĩmĩtugo kĩ family tree arĩa nini megũthiĩ na mbere kuongerera nĩ twarĩkia ũhoro wa culture atĩ ona constitution ĩroiga mũtigate na ndamwĩra atĩ ona kanitha ndĩgirĩtie maũndũ marĩa megirĩtio no marĩa ngĩrĩkia rĩ when I'm closing Mzee kuna watu hapo walisema mĩhĩrĩga yũragagwo nĩ kĩ nĩ ũirano atĩ nĩ kĩ nĩ ũndũ mũndũ ingĩgwĩka kaũndũ na nĩũĩ mathanwa me kĩũndũ kĩmwe matiaga gwĩka atĩa gũkũgorania tũkoigaga atĩ ũcio nĩ tigũcoka gwĩka atĩa kũrĩanĩra kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ mũĩ Bible nĩũĩ handũ heragwo blessed are the peacemakers for they will inherit the nĩguo kana tiguo
Agĩkorwo waiga atĩ ũrĩa wethaga thayũ ũrehaga thayũ nĩwe ũgathiĩ kwĩ Bible ndiugaga niĩ ngũikara nĩ ndahĩtĩirio haha ũguo ĩ ngũikara haha kinya rĩrĩa ngoka kũhere. That is not what the Bible says. Second, Ngai atuonagia Bible-inĩ gũtirĩ wĩhia mũnene. Gũtirĩ kĩ? Tondũ kũngĩaga mehia rĩ, ona Jesu no age wĩra. Nĩũ angĩkĩohera? Father, I mean, there has to be sinners to be forgiven for crying out. Na niĩ ndirĩ mũteti na ndirĩ mũhunjia. Nake ũngĩ mũcerũ nake no atinda politician no ndigũkũmwe nĩ hawa ndikũmũcuka haha. So kĩũria nĩ gĩkĩ, kaĩ mũtangĩthoma Bible muone atĩ kwĩna examples nyingĩ mũno. Nĩ mũĩ King David nĩguo nĩrĩrĩirie mũtumia wene wa Uria, mlijua hiyo? Akasema huyu akasema mwenyewe ni nani? Ni jenerali. Akasema ni nani? Nitampeleka mahali vita iko ndio afanywe nini? Auawe. That is a forethought, well executed, and it was executed. See, Mungu aligeuza and forgave, and guess what? The genealogy of Jesus, when I you go to the genealogy, genealogy of Jesus actually is of that very person who had committed heinous crime. Remember, Ngai ndokaga gũthomithia andũ na blackboard. Aukaga na akahũthĩrwo andũ aya ũrĩa tũrona na maitho tarĩ ũndũ mũnene. Ngai tũtiwĩkĩra gĩtũmĩte. Ũrĩa ũngĩ ngĩrĩkia, I'm fully finishing now. The other one is Saul. Saul was killing Christians. Na Saul nĩ warĩ mũnene warĩ wahũthĩrirwo the council of Jerusalem nĩ mwĩthomithio nĩ father. Tone ho Gentiles ciekire atĩa? Narĩ mũragani. So what am I saying? Tigai kwaga kũnyitana. Tigai gwĩka atĩa? Tondũ nĩ ũndũ mũng'ania nĩ anjĩkire ũndũ mũna. And therefore, my concluding remark is this: ndũmĩrĩri iria ngwenda ũmũthĩ mũthiĩ nacio, mĩrĩga ĩmenye nyũmba na rika itikaga atĩa. Na tirĩtwa tu. You can never be undone from there. Make it real. Koguo ũrũmwe wa mĩhĩrĩga ĩnyitanĩte ĩtuĩke mũingĩ wa kuoya ndĩ. Atĩ ũtuĩke mũingĩ wa gwĩka atĩa? Tondũ nĩ mũingĩ oigaga atĩ mũingĩ koyaga kĩ? Ndĩrĩ. Na ndĩrĩ ĩyo nĩ ya ũkũria wa ũtonga wa mbarĩ ya Gathubati na ya Muga. Aithĩra andũ a mbarĩ ya Gathubati na ya Muga. Kinya atĩ ũguo twoiga hatirĩ kĩgiria kĩngĩtũma twĩna talents iria twĩnacio twage gũtuĩka rĩtwa rĩa Muga Gathubati na Muga rĩririkanagwo njiarwa na njiarwa. Ndĩrakinyirie mwena wakwa wa family tree njiarwa 8 nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩgoka 20-30 generations andũ magakorwo makĩrĩanĩra maciaro marĩa tũrahanda mbegũ ũmũthĩ. No mũririkane atĩ mbegũ ĩmwe mwahota gwĩciria mũrĩ anini, no ririkana mbegũ ĩmwe ĩngĩhandwo handũ hanoru mbembe, kĩmera kĩu kĩngĩ ĩkoima na mĩkohoro 3, ĩyo yahandwo, it will be the next season you have the whole field. Mbarĩ ya Gathubati na Muga, hebu twende mbele pamoja. Gathubati mupo, Muga mupo.
mtakubali kutumia talanta zetu zenu kuendelea mbele au mnataka kutumia kuficha huko? At least somebody is saying that. Bwana Boru, watu wako wamechoka na they are tired of being preached to because they are already converted. Waigwa ateneke They converted. ashokera how? They converted. Thank you very much. With that one, God bless you, and let's move forward together. Tarugama ithuothe nigetha tunogore maguru oxygen icoka na guku please. Asikari yau. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Urugai wau. Niko na Mwangi ni athiĩte na mbere na maũndũ maingĩ. Kahũthĩra mbeca. Kahũthĩra maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩrathimithio na kũrathĩrwo mongongerereke. Kũrathĩrwo niĩ ndiraria ũhoro wa ũguo. I am a mathematician and a physicist. Niĩ ndiraria ũhoro wa ũguo. I'm talking about knowledge. Ndiraria ũhoro wa mathabu. Bwana Njuguna nĩ ahoerwo kindu agĩa gĩkongerereka na kĩngĩ. Haha ũguo ũnyitĩre. Bwana Wasonga, kuja unishikie hapa. Nataka kuliko kumpigia makofi, nataka tumuongezee na ile addition. Ni moyo kuongerera shika hiki tu. Shika hiki tu. Njuguna wa Mwangi nĩ ahũthĩrie ciringi ĩmwe. Mũtikĩoe nĩ ciringi ĩmwe. Na nĩ ahũthĩrie ũgĩ ũmwe. Niongereire ũgĩ ũngĩ. Niongereire kĩ? Nĩ ciokire. Igĩrĩ. Kamwe na matharau maingĩ atĩa andũ ena. Ndĩreciragia nĩguo tũkinyanĩtie hau. Nĩ ahũthĩrire ũgĩ ũmwe. Nĩ ahũthĩrire ũgĩ ũngĩ. Nĩonganĩrĩirie maũgĩ magĩtuĩka merĩ. Magĩtuĩka ai. Excuse me. Mwathiĩte. Okay, let me do it better. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals. Hali kumwilite 4. Hadi kumwilite 4. Niko mwilite 4. Nilikuwa nimemwambia 4. Endeleeni sasa. 4. Yani hamuongei. That is not 4. This is 11. Mmeshinda mkiambiwa hapa ati ama certified physicist na mathematician. Can you repeat? Siondoki mpaka mwisho. Lazima tu no mwakatoke kwa sidia ile wadeko. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals. Ada Google itu kan? 4 plus 4 equals 8. How do I go ahead and kill with you? Honestly, so he started from far. He's going far. 8 goes continuously. 8 we do not know where it goes. It can also start from here, 8 going up. It all depends. Nego kuligana no tikwa matatu. Tondu tuthiari horo wa matatu, twari horo wa indo kuligana iria ciendaine. Na ngirikia. He muthuri wetikirire kirira. Tondu ari sabu
akigaruru ageuka Paul. All right. This is a hilarious gentleman. Urefu ni kama wangu, karibia tu. Juu naogopa nini? Ni bwana Kimari. Ni bwana Kimari. Kimari. Kimari si alikuwa wa polisi. Alikuwa na sifa Kimari flying squad. Ni wengi, lakini we are related to that. Please be careful. Huyu Kimari ambaye alikuwa mkubwa wa CID, huyo Kimari ndiye huyu. Kwa hivyo be careful. Usijaribu kutoroka, utoke hapa ati uende, because we are having a very serious man around here. Ladies and gentlemen, bwana Kimari, malizia hii ukurasa. Nyumba ya Gikuyu na Mũmbi mũrĩ thayũ. Atumia a Kang'ei karegeire Nyakinyua na maitũ mbuĩ mwakia maitũ. Mwakia maitũ. Athuri marika merĩ ma wathani Mwangi na Irũngũ. Mwanyua. Athuri thayũ. Niĩ njĩtagwo Mũrũngu wa Kĩmari. Ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Niĩ ndĩ mũthuri wa rika rĩa maina marĩa manini matekagĩra ngotho. Na ndĩ mũihwa na ambũi a mbarĩ ya Mbu a kuma kũrĩa Gĩitwa Gaturi Muranga. Niĩ njiarĩirwo itũũra rĩa Gĩthare Thũita Kamacaria Roko 14 Ndigi Magũrũ. Na mũtigakĩe gwitũ twanyuire cai wa 14. No ngwĩhoka andũ arĩa marĩ harĩa kabere-inĩ biũ nĩ mũĩ ti cai wanyuagwo. Agĩkũyũ nĩgetha mathiĩ handũ na matikae kumbũra runye kana hitho ciao, he gacai manyuaga. Ta kagĩ kanyuĩtwo 1969 kanyuagĩrwo Gatũndũ, ona kau getigwo ro gacai. Nĩguo ndakũgweta hau. Na njoke njuge atĩ ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa mwana. Gĩkũyũ-inĩ tugaga mwana nĩ arĩ rĩtwa rĩa nda. Nĩ kũrĩ atumia maraciara kana akoria mwana ũyũ ngũmũtua ũũ. Ithuĩ kana gaitũ gakoragwo na rĩtwa o karĩ nda. Gũtirĩ mwana ũragio agatuo ũũ. Tũreko nĩ ũhikĩte rĩ, ũciare kana ga kahĩĩ rĩ, ũtuaga ũũ. Ũngĩkorwo ndũhikĩte rĩ, ũciare kana ga kahĩĩ rĩ, ũtuaga ũũ. Kawanyu. Nĩ ũngĩciara ga kerĩ na ndũhikĩte. Mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ nĩguo. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũragia mwana gũtua ũũ. Koguo mwana ũrĩa ũgũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ arĩ rĩtwa rĩa nda. Na nĩkĩo ndoya njano ĩno mũrareta ibuku. Ibuku ti Gĩkũyũ, ibuku nĩ Gĩthũngũ, tondũ it is a book. Na kĩo Gĩkũyũ to gĩtiendaga gũtinda gĩthumbũrĩte meciria, gĩkauga nĩ ibuku ĩtagwo njano. Tondũ nĩ gũcanwo ĩcanĩtwo nĩ mũcani. Mũcani ũrĩa ũcanĩte njano ĩno etagwo Njuguna wa Mwangi. Nĩ tũmũheaga rĩtwa rĩngĩ tũkamwĩta mũthetheri. Tondũ oire mbũgũ ciake cia kĩongo agĩcitĩrĩra haha. Mbũgũ icio acitĩrĩra haha rĩ, nĩcio aramwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ mũtongoretio nĩ Aithĩrandũ a mbarĩ ya Gathubati na Aithĩrandũ a mbarĩ ya Muga. Mũtongorie rũrĩrĩ tondũ njano ĩno ti ya Aithĩrandũ atheri, nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũndũ ũrenda kũmatha ũgĩ. Ĩna ũgĩ mũingĩ tondũ nĩ ndĩmĩgereire. Na niĩ ndĩkĩrĩ mũcani, ona ndĩ mũcani wa njano. Mũtongorie rũrĩrĩ na kwambĩrĩria kũmonia kũrĩa ũgĩ ũrutagwo. Kũrĩ andũ maugaga atĩ Gĩkũyũ gĩtiandĩkagwo. Na kwandĩka ona kĩo no kĩo gĩa Gĩthwaĩri, nĩ kwandĩka. Ithuĩ nĩ tũgũkora ciugo mũno. Nĩ gũtiuga thengio. Thengio nĩ kĩ? Thank you. Ũngĩenda gũcokeria mũndũ ngatho na Gĩkũyũ mwĩraga atĩa? Nĩ wega. Nĩ ndacokia ngatho. Githĩ tiguo? Na nĩ njiguire mũkĩina rwĩmbo harĩa wega mũno rwa Kathoreki. Mũkuaga gũcũnga mũhera. Gũcũnga mũhera nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuga sorry. Gũcũnga mũhera nĩ kuga nĩ gũcokia ngatho ya mwanya. Tondũ gũcũnga nĩ gwĩka ũguo. That is to bow. Kũrũgwo gwĩtagwo gwĩka atĩa? Gũcũnga. Na athuri a tene, ta rĩu ngĩthoma njano ĩno ya Rusiriki, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũcũnga, ũrĩa athuri macũngagĩra Ngai.
nigetha nginya mwikurukirie ki irathimo. Koguo ucuke muhera tondu muhera naguo ni ngatho. Koguo ona ko ndikwaria muno hihi tondu muthenya ti wakwa ri ndukwaga hihi o kaundu ungika atia aithirando nia ni mwiyui na ithirando maiyurite guku aithirando maumanite na kairitu gaciaritwo ni gikuyu na mumbi kari ga kanana niguo kari ga kanana na no kugetagwo wa ngeci gitirwo ithira ni undu wa ki ni gwithirania tundu na hau ni murenda kuga muno muketa aithirando Muranga gutwira mwitagwo a ngeci niki tondu mungeci niendete mbara muno o to curu tondu waithira aciarwo ari wa kanana ni undu wa ki gwakoretwo kwagia mbura yetagwo mbura ya kigwa na miti kana ya kihoto yari ya kunina marimu mari kuo maingi muno hindire mbura yo yaurire ri nirio kwagire na andu kwaciarirwo kairitu kage getagwo nyambura ri etagwo no wetagwo wa kiuru na umuthi turi muri muheriga wetagwo wa ethaga ni muiguaga ethaga kuri mwethaga guku guoko iguru wi mwethaga biu ethaga ni arogi niki ndio kumbe mbura nene ya kigoboto ri ndire yathirire ri yakia kana karia gaciarirwo no ithirari kari na njuire rurimi kandi akurire undu wage guthikiriria kana kuigua no ahuraga ndore hura ndore ni gukua tiguo tondu kari na hinya wa rurimi nara muhirigo ucio wa ethaga ri ona igua kimeta arogiri niguo Ngai aturite ahuthirite gikuyu-ini wa kuriira agikuma tikahurwo ni thu ndio kana moyo uguo Musaimo wa gwitũ wa muhirigo ũrĩkũ acera rĩ matacera na mũndũ tiga mũndũ na kanyamu gĩtiguo no wega ũyũ nĩ mwĩthaga no ndigũcira nĩ mwĩthaga no ũyũ na gũtirĩ thĩna naguo mũmũcokie kwao mũciĩ athiĩ atwarwo kwa mama wao athiĩ acererwo na atwarirwo kanyaka njohi ĩrugĩtwo wega ya mũratina ĩkĩrĩtwo kĩgwa na gekĩrwo kaũkĩ na ndigakorwo ĩkundĩtwo mbere ya ĩtwarĩtwo ĩrĩre thikũ mũgwa na gũcario gacaũ kanini gĩtwarĩrwo gatigathĩnjwo gatwarĩrwo mama nĩagwĩka ũrĩa kwenda nako no kwao mũciĩ no gũthĩnjwo ndũrũme ya kũrongoreria no mũtikariganĩrwo nĩ batha ũyũ wĩ haha andu amari hinya muingi muno to maciaritwo mariago riu gituria batha miricio ri no aciaritwo na mbugu atimia ni mwene muciaraga twana twi na mbugu mutwaraga mbugu icio ku muthia mugacite kioro gitiguo kana gateo kuria kwana tuheanagirwo ungiciara mwana ena mbugu uthie ute mbugu icio no nginya aguruke wona na nikio ndurire rimwe ni tuhitukaga ndurire ona mwana aciarwo nginya njogu ndithikagwo thibitari inyuora karorira goka karenge kari mutwaraga ku ni uirurira rwa mwana rwarengeka rutibati kuma nyumba iyo rubati gutirira nyumba iyo rurio ni mahiu mari orithagia nyumba uri mucio utari mbea macio ni mo mahiu maria maitu mawe na mugathi nginya inoro mugathi kuga atiriri wa mbere ni mwateire nyungu uri mutumia utari nyungu no Ngai turaruta ni undu wa kuhanyukio ni mathi mwarega guthie kuracirio aciari kana wetu uta kirathimo kiria mundu aheagwo na nginya ni twatwaraga nyungu tukiraciria mwiritu witu ri nigetha urathimirwo nyungu yaku yume ruciaro rwega rutikana yume ruciaro rwa nyoka taruria Jesu oigaga itugutira rubetagwo ciana cia ciundu akiritia ni tuciarite tondu ni mwarigire kugirira thimo kuria ciekaga atia kuria cigiragwo ni twarigire gutwara indo iria ciagirire koguo atumia aitu
inyue nĩ inyue mũreraga twana karĩnda o ta ũrĩa kana gaka kararerirwo karĩnda ya athuri maigana ũna, na ũmũthĩ nĩ gagwĩka atĩa? Nĩ gakũgĩrwo ngemi. Hihi gakũgĩrwo ngemi cigana? Ithano cia kahĩĩ, cia kairĩtu nĩ cigana? Njiguire ta kaugĩrwo ithatũ nĩ atumia arĩa maima haha. Mugire ithatũ nĩ ũndũ wa kĩ? Kaĩ mũrenda gũtũninĩra ciana? Kairĩtu kaugĩrwo ngemi 4 tondũ tũgatunyaga rũkemi rũmwe tu rwa camba. Na ti atumia matirĩ ũcamba, ona nĩ marĩ rũme rĩmwe nginya gũkĩra arũme. Ona gũciara ciana takĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Githĩ tiguo? Iciaragwo nĩ mũndũ ũrĩ ũrũ. Githĩ mũtithiaga gwĩta athuri ngui? Kana mugaga tũtiũĩ? No rĩrĩ, rũkemi rwa ũcamba nĩruo kairĩtu gatunyagwo. Na andũ arĩa magaire rũkemi rwa ũcamba thĩinĩ wa ciana iria ciaciarĩtwo nĩ Gĩkũyũ mete aithĩrandũ. Ndamwĩra ndari yake ya aithĩrandũ nĩ ya kaigana? Ndari ti darling, ndari nĩ numbers. Ndari ya mũithĩrandũ nĩ ya 8. Tondũ oka thutha wa Nyambura. Noigua Nyambura kana gake kena njuĩrĩ rũrĩmĩ. No mbara ĩrĩa yarĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndĩngĩahotirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na thimbũ kana rũhiũ rwa njora. Na mũndũ ũrĩa ũĩ kuoya rũhiũ na itimũ nĩ mũithĩrandũ. Nĩo maramunyaga ndamathiĩ akore haha hĩndĩ ya ituĩka. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ aithĩrandũ. Aithĩrandũ nĩ 1898 na 1902. Ũguo nĩguo kwĩragwo. Andũ arĩa mathiaga harĩa mathiaga manyitanĩire magatua ciũma na mathiaga mairatĩrĩ. Ndamathiaga thikũ thũngũya tondũ nĩetigĩrĩtwo mũno rĩ, tondũ no ĩgwe nawe rĩ. Njamba iria ciathiaga harĩa matongoragio nĩ aithĩrandũ tondũ manungaga mwaki. Njamba iria ingĩ nyingĩ ciathiaga harĩa nĩ Anjirũ. Gũkũ kwĩna Mũnjirũ? Anjirũ? Anjirũ tũmetaga arogia ndang'ang'a. Na kwĩna gũtirĩ mũndũ mũrũme Mũnjirũ kuagĩra thingira. Nĩmendete andũ aya mũno. Wanyita. No kũmbana ti kũru tondũ wa rĩrĩ. Kĩũmbani kĩragwo kĩũmbanaga nĩ mũthuri kũrũngara. Nĩtiguo? Nĩ mũĩ mũthuri? Na atumia nĩ nyumũkire na ũhoro wa kuga atĩ kĩũmbanaga nĩ ũndũ wa mũthuri gwĩka atĩa? Atumia mathiĩte kuna ngũ gĩthaka-inĩ. Mathiĩ kuna ngũ rĩ, magĩkora mũndũ wamĩte kĩrondo kĩnene kĩa mai. Nĩtiguo? Makiuga atĩrĩ, niĩ no nyende ũrĩa ũmĩte maya. Tondũ agĩetha ciakwa nĩ agwĩka atĩa? Agĩetha ciake ona ciakwa nĩ akwo. Na nĩkĩo kwĩragwo kĩũmbani kĩũmbanaga gĩkĩmĩa. Na kĩũmbani ti kĩũru tondũ rĩrĩ, aithĩrandũ nĩ ciũmbani njũru mũno. Aya tũrakũngũĩra. No rĩrĩ, airĩtu aitũ marega gũtirĩ athuri. Mũthuri ũkũhoyaga rũtha kana no agĩe na atatũ rĩ, ndũkahoe mũndũ rũtha. Gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthũire kũrĩithia tũbũri twĩrĩ, nĩ mahuti magaga. Rĩithiai tũbũ, nĩgetha andũ aitũ matige kuga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ gũtirĩ na athuri. No tondũ mũthuri wĩtagwo ithe wa Kago nĩ atwĩra ũhoro wa njohi rĩ. Njohi nĩyo ĩrabatara kũnyihanyiha, ndĩkanyuo nĩ anake, na njohi yanjie gũcokereria mũtugo ũrĩa yanyuagwo naguo. Tondũ wanyua njohi mũno ũgũte mĩguĩ na ngĩma nguyo irĩ gĩthaka. Tondũ njohi nĩ hakũraga mũndũ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. No thĩna ũrĩa twĩ naguo ningĩ mũnene makĩria nĩ atĩrĩrĩ, ona atumia aitũ nĩ manyuire njohi na nĩkĩo mũtaragũrwo na njohi. Tondũ nĩ wanyuire yaku ĩrĩa ũngĩagũrirwo nayo yothe. Nĩtiguo? Na ũmenye mũirĩtu ona hĩndĩ ĩrĩa endagio tondũ nĩoragio njohi ĩrĩa nĩ yao. Augaga nĩ ya mwanake ũrĩa. Ta thiĩ ũtahe ũkunde. No akunde? Ndangĩtĩkĩra. Ndiarĩtie mũno nĩ niĩ nĩ njũĩ kwaria maũndũ matarĩ maingĩ mũno. Ngwĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona itarĩkĩtie. Kĩrĩra nĩ kũmathwo kĩmathagwo. Kana gaka gũthundũrwo ũmũthĩ getagwo the Kikuyu Marriage ũgũrani wa Ũgĩkũyũ Center for Expansion gĩtina gĩo theremu wa mĩhĩrĩga. He mangĩ maingĩ ta njano ici cia Richard Rikĩ, cia Lucy Rikĩ,
harä njano nyandäkite ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ njarĩtie ũhoro wa ũciari na ũciari nĩ mwaramu mũno tondũ ona ũyũ no ũciari wa njano ĩno. Harĩ njano ĩngĩ yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kabeto. Kabeto nĩwe waheaga Luis Riki kĩrĩra. Kabeto aciarĩtwo na hau mbere mĩaka ya 18, but he was very instrumental in making that book. Southern Kikuyu before 1903. Koguo nĩ njano cia bata mũno cia kũmũcokia na kũrĩa mwaumire. Andũ aitũ niĩ ndirĩ mũkũrũ mũno no ndirĩ mwĩthĩ, no njuge awa haha nĩo marĩ mbere itũ, na wĩra ũrĩa araruta haha atuĩkĩte thagama ya kuma kũrĩ arĩa mathire acio tũragana haha agathubati na Muga amũkinyĩrie ndũmĩrĩri tondũ Gĩkũyũ nĩ gũthira kĩrathira. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Ndũrĩrĩ iria ingĩ itiĩtĩkagĩra gũte ũndũire wao. Nĩ mũigua ũrĩa etagwo ta nyina wa Njirũ, nĩ mũigua ũrĩa oiga auga nĩ mwathũkĩirio ũndũire wanyu nĩ athũngũ tondũ mũtiabataire kuoya ndini mweherie ũndũire wanyu. Na nĩkĩo kwagire nginya kĩndũ gĩtagwo Vatican II, nĩguo bata, nĩgetha ũhoro wa ũndũire wanyu ũtukanio na ndini nĩgetha ũhote gũtuĩka mũkristiano mwega. Na ona ũguo noguo Aroma mekire. Aroma moire ũkristiano makĩukia thĩinĩ wa ũndũire wao, na nĩkĩo ona mũkĩhoana thario ciao mũkahoya na indo ciao, na gũtirĩ mũndũ ũragia kĩũria, nĩ mũragia inyuĩ indo cianyu ciathire naku. Na nĩkĩo tũrathira, na nĩkĩo ndĩramũgwetera ũhoro wa wa nyũngũ. Ũguo mũndũ wendete gũthoma njano no anyone tondũ niĩ nĩ ndambagia njano, mũndũ wendete gũthoma na tondũ tũraria ũhoro wa ũtonga-rĩ, atĩ aithĩra andũ manyitane mathondeke ũtonga. Na nĩkĩo mũkwĩragwo ũhoro wa andũ arĩa makoragwo marĩ atongu mũno. Ũtonga ti ũmwe, ũtonga ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũhoere ũcio mũno. Ũtonga ũrĩa ũngĩ nĩ ũtonga wa ũũgĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa njano. Njano ihithĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ ndamwĩra njano nĩ mbũgũ. Na nĩ tondũ nĩtũraria ũhoro wa taranda-rĩ, nĩ mwĩ taranda ti kiugo gĩa Gĩkũyũ, na Gĩkũyũ taranda nĩ ndũ mũgo. Mũthuri harĩa tũmwĩtaga mũgo nĩ mũrata wakwa no agũkũ niĩ ndiũĩ kwao nĩ gũkũ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa ũkaga nĩ mũcerere. Taranda nĩ ndũ na Gĩkũyũ. Taranda nĩ ũgo. Nĩ mũndũ mũgo tũmwĩtaga ũguo. Taranda nĩ ũgo, atĩ inyuĩ nĩ mũhetwo maũgo kana maũgĩ maingĩ mũno mũmanyitithanie na nyũmba ĩno yanyu ndĩkahutĩkaga matukũ maroka. Nĩ tondũ wa kĩ? Athuri arĩa marĩ mbere itũ nĩ marĩthiĩ, ona ithuĩ nĩ tũrĩ marũmĩrĩra kana tũthiĩ mbere. Nĩ mũĩ ciana nĩcio cirathikwo nĩ aciari. Mũtikae gwĩtĩkĩra tũcokere kiugo kĩrĩa kĩraragio nĩ athuri arĩa marana harĩa mbere. Maraugaga atĩrĩrĩ, hiti ĩrĩa ĩrĩaga tombo wa mũthuri-rĩ ĩrĩaga kĩndũ kĩega. Nĩ mũĩ ithuĩ tũtirathikaga andũ tene, tiga hihi gĩtonga mũno kana mũndũ ũkũrĩte mũno akaiga na gathuma. Ĩyo yakoragwo ĩrĩ nda ya gũthika mũndũ. Hiti nĩyo ona thũngũ moka maugire atĩrĩrĩ, can you see that movie Musaimo? Nĩ kahiti. Haina was the movie or walking Musaimo. Tũtikae gũkinya hau tuge ũguo atĩ athuri marakomire na kĩ? Na ũũgĩ. Na nĩ kũragĩire na ngapu nene mũno between 1952 na 1960 hĩndĩ ya wĩhũge. Tondũ athuri othe arĩa marĩ na ũũgĩ wothe mathire makĩhingĩrwo makiuma nditĩini-rĩ, gũtirĩ mũndũ waheanaga kĩrĩra kĩrĩa oĩ. Othe nĩ matuĩkĩte transformed. Mũririkane andũ arĩa matigirwo na atumia tondũ atumia matiathire nditĩini. Matũciarĩra na warũrũngana na andũ arĩa ũkoiru mũno matũciarĩra ciana citarĩ njĩtĩkĩku Gĩkũyũ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Mwaciara ciana itarĩ njĩtĩkĩrĩku-rĩ cirekire atĩa? Cirokire nacio iratũciarĩra twana. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ karenda no kũnyua njohi. No njohi mareka atĩa? Anyua njohi-rĩ ndegũciara ona etereire gũkua. Na njohi ĩrĩtwo wega ĩnyuo nĩ mũndũ wĩna ruo mwĩrĩ kana mũndũ mũkũrũ. Anake itũ nĩ gũkũra makũrire. Na nĩkĩo atumia maroya mathĩgĩ igũrũ makauga atĩrĩrĩ, gũkũ no watuona-rĩ, ũũ ndagatinde Agĩkũyũ ya mbĩra. Tũkoragwo tũrĩ atumia igana nyũmba. No atumia-rĩ
nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai tondũ caina he tũnyamũ mararehe gũkũ tũrarehwo na meri na nĩ mũragũra kaba kũheaga andũ ũrĩa kũrĩ githĩ mũtiragũra tũnyamũ tũroka na tũkuma caina twĩrĩgĩte kwacembũrwo kũrĩa kĩrĩa kũrĩa poti na gũkerwo nĩ amarehaga ndĩrakũra magwetirwo Wanjirũ Wambũi Wangũi no hakanirio nĩ kamwe tu ka rũgũrũ kĩeha kĩnene mũno tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ gacoka tũkandengerie mũndũ tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩhoto mũndũ ahikie mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ mũndũ mũrũme na hakiri no etĩkĩre mũtũrĩre wa ndogo ĩkĩrwo maguta ũrũigua ũhoro ta ũcio atĩ rĩu nĩ hĩndĩ caitani okĩte na nĩ hĩndĩ tũthomete atumia aitũ na tũraria ũhoro wa ũingĩ na ũtheremu wa ũtonga rĩ nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ ũtonga mũnene ta ũingĩ wa andũ mũragĩa kana kamwe ta rũhĩa rwa huria mũtihana thaithĩra andũ maheanaga kĩ maheanaga mbeũ na nĩkĩo metanĩtio na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nguruũ aitũ metanĩtio na nyamũ ĩtagwo ngu tondũ ĩ hinya ithuĩ anga ndĩtũtanagio na nda tondũ twĩragwo tũtiteaga ciana Ambũi metanagio na kĩũngũ tondũ kwĩragwo mũmbũi ona angĩkorwo ona angĩthambatia ndatheraga tondũ nĩ akoragwo na mũkuru haha nda tacaria mũmbũi mũrigainie nake hau mwere wone nda ĩna mũkuru ĩna mũkuru haya na mũmbũi akorwo nĩ agacikũ rĩ agacikũ meragwo no metĩkĩrĩtio kũnyita hĩa igĩrĩ na tigahĩa ona indo ingĩ nĩ mekaga atĩa nĩ manyitaga no tũtigũtinda tũgĩtenderia maũndũ macio mothe ngĩrĩkia no ndĩraringaringwo no tũkiuge atĩ hihi Wangũ no Wangũ andũ aitũ tondũ nĩ mwerwo ũhoro wa kũhikania na kũhika ũkĩhikania na mwanake kana mwanake ũkĩhikia mũirĩtu tatigĩrĩra nĩ wamenya mũhĩrĩga wao tatigĩrĩra nĩ wamenya andũ ao mahana atĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ makahika kũndũ ũhiki ũkanyitithania ũmũthĩ rũciũ ũhiki ũcio ndũrĩ ho nĩkĩ wahikĩra mũndũ kwao kwĩna mĩgambo merĩtwo matikahikanie na andũ arĩkũ kana arĩ na kĩrumi hikia mũirĩtu ũngĩ nĩ tondũ wa ngero ĩrĩa akĩthia atĩa agerete kana ũgakora mwanake ũrakũhikia nĩ oraganĩte kana ĩitĩte thakame icio itũgerete ngero na nĩkĩo o mũthenya tũraria ũhoro wa thakame koguo rĩ tigĩrĩra nĩ wamenya kũrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩ kũrĩa ũrathiĩ kũgũrana mũcoke mũgĩthiĩ kũracia ũtigĩrĩre kana kũrĩa mũrathiĩ kũracia kana nyina o nĩ aracĩirio onawe mũthuri ndũgathiĩ kũgũranĩra mũrũguo angĩkorwo nĩ ũĩ ndũgũrĩte nyina tondũ wona weka ũguo nĩ wamwagarara atumia akorwo nĩ ũhikĩte ndũkaheo mũgũnda kwanyu tondũ kũiga kĩhiko reke ithiĩ ngĩmwĩraga ona tũgĩceragĩrwo oro ũguo ndũkũiga kĩhiko koguo thure tondũ gũtaragwo atĩ tĩri na mũndũ wa nja nĩ andũ igana koguo nĩ mũndũ na mũiru wake koguo ũkĩheo gatĩri kwanyu na nĩ ũhikĩte ũmenye he kĩndũ kĩmwe gĩgwĩka atĩa gĩkũrĩra kũu gatagatĩ-inĩ koguo tuĩrie mĩgambo na tondũ nĩ njugire mũkĩrwo ũhoro wa mĩgambo aciari mũtige gũtigĩra ciana mĩgambo ciathiĩ generation igĩrĩ matirakorwo moĩ ũcio mũgambo nĩguo ũreka atĩa nĩguo ũramanina atĩ hatikarĩmwo mũtikanendie rekei meke ũrĩa magwĩka atĩa wona wagĩa mũgũnda rĩ ĩkai magongona magũteithũra mũgũnda ũrĩa kuma kũrĩ arĩa mekire atĩa mawendirie na wona mweka ũguo mũtigũkorwo mũrĩ na thĩna koguo rĩ hau hangĩ twĩtĩkĩre ũhoro wa kwenjera kĩrĩra gĩkĩ tondũ mwendikagwa cia gatungu nĩ mwenjeri na nĩ njugire mwana aciaragwo na gĩkeno ngĩrĩkia mwana aciaragwo na gĩkeno mwana aciaragwo na thayũ mwana aciaragwo na ũtonga na nĩkĩo tũrĩ na kana haha ka kĩrĩra gĩkĩ gitũ no nĩ tugaga ũhoro wa atĩ kuma na ngemi na ndũhiũ githĩ cio tuma nacio gũkũ twarĩ twana twĩrĩ ngemi na ndũhiũ o hĩndĩ ĩyo ya mbura ya kĩboboto mbura hĩndĩ ĩrĩa yaurire mũno ĩgĩtuĩka atĩ rĩu ĩhana tarĩ gũthereria ĩrathereria andũ tondũ nĩ maingĩhire mũno
twana tu twiri kairitu getagwo ngemi kahe getagwo ndohiũ mathire nginya kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kairitu gakĩnengerwo kondo nake nako kahe gakĩnengerwo kĩmũrĩ magĩthiĩ nginya kĩrĩma igũrũ mathiĩ kĩrĩma igũrũ mathire magĩkora mũkũyũ waragia kairitu gagĩkĩra ngũyũ gĩondo gĩkĩiyũra maĩ magĩthiĩ makĩhana ta makũmakinya harĩa gũtirĩ kĩndũ gĩatigarĩte thĩ nĩ makundaga marũmaga ngũyũ magakunda nguta ya maĩ no nĩ hokire njũrũri ĩmwe yarĩ nene mũno njũrũri ĩmwe rĩ kahĩ gagĩikara ithagu-inĩ rĩmwe rĩa njũrũri gagĩikara rĩrĩ rĩngĩ njũrũri ĩyo ĩkĩmoria maĩ-inĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa makinyire handũ andũ othe nĩ mathirire no matigarĩte marĩ erĩ njũrũri nĩ yathire maĩ mambĩrĩria kũgũa ĩkĩmatwara werũ wa njũrũri ũmũthĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tumĩrĩra werũ wa kĩ wa njũrũri tũrarĩ maĩ-inĩ na tarĩu mũndũ eragwo ndamĩ ya mothe nĩ atigagia twa njĩra gũtireke ndigĩre hau na nĩ thayũ Tiga njigwe nyende gwĩka Gikuyu thayũ he ũndũ mũtananyita he ũndũ ũrathiĩ na mbere niĩ ndauga ũguo no gũkira mũgũkira no mĩabatha ĩha tũgĩgitĩra Ũgĩkũyũ tũragitĩra ũndini witũ ndũgathire hau nĩho tũrona tũkĩgitĩra Ũgĩkũyũ tũragitĩra dini itũ ndĩkore twate Ũgĩkũyũ dini itũ ĩthirĩte tondũ kũrĩa dini ĩtarĩ kũrĩa gũtarĩ na mĩtugo dini cia kũu nĩ hotel. I'm honest. Dini cia kũu nĩ hotel. Ulize ambao tumetembea uliniuliza ulitembea wapi ndeuga kũrĩa gũtarĩ na mĩtugo na mĩikarĩre dini cia kũu hotel ndũkaigua atĩ ta dini ĩrahũrwo nĩ dini ĩragite nĩ dini ĩreka atĩa ngeretha dini thikũ ici nĩ museum nĩ makana ti bandũ atũthiangaga nĩ ndigũkĩendaga ũkiuga nĩ andũ atũgĩthia ndikwendaga gũtua atĩ nĩ mũĩ no nĩ ngwenda o in the process mũkĩmenye nĩ ngĩthiangaga. Thank you so much. Haraka ndikwĩrwo na maũndũ maingĩ rĩu wasonga uko wapi wasonga uko wapi please kuwa hapo Esther uko wapi hapo Freda haraka tu launch ifuku kada Muricho ona tumuhiteirie na tuguga sorry na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Kĩbaruhia na Karithe no ũrĩa ũngĩthĩ wĩkuo we want to launch the book tuwe mbica igĩrĩ hau tũrekere father atũrathime tũmũtakie Jane masses no nĩ eka wega father to nĩ athiĩ meaning share ya nyama iria enda kũrĩa nĩ anyihanyiha so so gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi gĩaguo father athiĩ nyama iria angĩarĩa nĩ cianyihanyiha ũguo nĩ atigĩra ama namna gani father Muricho. Thank you so much. Ni urenda kundigira nyama. Okay. Pastor, Mr. Njuguna Mwangi, with all the due respect, my dear professor, please join me. The girlfriend, tukimenya wiro turutite muingi muno ne turutite wiro muingi muno nawe hau nĩ ndĩrenda kuga muno tukoretwo tukitha inyuĩ. We have done a lot of this work. Together. Okay. Thank you so much. Brothers and sisters and the guys who are, right now, because we're talking about the book, I can also look using a lot of English. Yeah, just joined on there. Right now I'm using English. Diego Ukuapi, Simon Ukuapi. I'm using English now because we're launching a book. Emma, please let us join there. As the book is being launched. It's called launched. Launched. Thank you. It's important. When we start unveiling,
Yes. The banner. Just don't block the banner, please. Don't block the banner. Mr. Wesonga, please. The first pioneers. Who was the other one? Bwana Ngugi. You know, right now I'm using English. Dr. Ngugi, Mr. Kego, Kimari. Ndĩrahũthĩra maũndũ mau tondũ gũkinyire hĩndĩ ĩyo gũkinya ibuku na rĩrĩa gĩthũngũ ngũgĩka atĩa niĩ ndĩrakĩhũthĩra kĩu kĩmorio kĩu. Who else? Andũ arĩa twarĩ harĩa rĩu twambĩrĩrie the launch of the book haraka haraka. Yes. Right. Yambĩrĩria kũnjĩra na guide me. Do I do a countdown? I'm starting 5, 4, 3, 2, 1. Ignition! Thank you so much. Thank you so much. Will this loud here? Oh, thank you so much. Thank you. Thank you for do it again. Do it again. Yes. Do DJ, thank you so much. I want very, very quickly, need to come out to chap, let you get with the ring. Sasa, when I do my I'll be calling one person very, very fast. I want the first photo initiator, Kanda ya Moko, Bwana Njuguna Mwangi, ingia hapo, tak, ipigwe hapo. Usikie uchungu. Nisikia nasikia ati picha. Thank you. Niambia aondoke. Aondoke. Ashikwe na mpenzi wake. Ashikwe na mpenzi wake. Hallelujah. Yeah? Hapo. Thank you so much. Wonderful. I am building. Hey, Father usiende. Father, anything that starts must be prayed for. Thank you so much. Picha imeenda. Mnaniambia haraka haraka. Picha imeenda. That work could not have been done without God's favor. Father Muricho. Oh, wait. Father Muricho kwanza. Father Muricho. Okay. Wakido. Mode ramu diri. Woi. Ah. Make hitrosio. Bora hiyo. Ndio kikwanja. Ikanando kimana goicho. Your list. No, don't worry. Thank you so much. Father Muricho, there is nothing that could have not gone without the spiritual guidance. Thank you so much. Unaniambia imeisha. Imeisha ama imeisha? Bado anapiga. Technical team, Bwana Ngugi. Mulianza hiyo kazi mzuri sana. Thank you. Ingia tu hapo. Hiyo team inafanyika hapo. Imeisha ama haijaisha? Yes. Ingia tu hapo, wapange. Hapo. Thank you. Nitana yao. Mama Naomi hata ingia hapo. Madam Naomi, ingia tu hapo. Najua na kujua. Basi. Tuko sawa. Namfahamu kila kitu, unajua sana nishazeeka mimi sasa. Thank you so much. Look, kaeni chini. The group initiators Kabuja and the wife, ingieni hapo. Hey man, haraka. Auntie uko hapo. Uka auntie. Tata. Uka tata. Haraka. Hey. Niko kama. Group, hey, Mwangi ukiuma, this is the initiators. I'm talking about the youth. Please, Mudoka Mwangi, please. Mudokeo, okay, how? Eno nera matigiro, radi na mubagore okwagereire hau oguo. The youth. Aya. Thank you. As you there do youth here mari twarithagia na mbere. We, Mugo, you are supposed to be here. Na hira, no ria na we, yoike, please, haraka sana. Twarora ihu. Andoa ni
Just a minute. Watorora hiwa. Yo ni yuthi gire twarithagia maundu ma na mbere. Na ngotire mundu mukuo guku. LCM yetu yote ni height. The LCM is height. Thank you so much. Imeisha ama haijaisha? Imeisha. Wazee, auntie ingia hapo. Riu haha ri. Igira hau. Riu ndio kana muthe Mr. Gitau ino kwendaga ya thuri akuru ndio ka Mr. Gitau uyo tiga kianti hudru hau igira hau auntie hudru hau yone yaku. Sister zake, brother yake kama akonazo, brother yake, sister yake. Nataka kumaliza. Sister yake kama brother yake hamko, mnajijua. Hamjijui. Brother yake, sister yake kama wako, kama mko. Hey. Hiyo na sasa naongea juu ya familia. Kama mko hapo, sister, brother. Thank you so much. I'm also there. Statue. Karibu niseme. Thank you. Beisha. No, bado. Now, nimemaliza na huku. Nataka timu ya United Kenya Club. United Kenya Club wengi nimeona hapa, director, nimeona Dr. Mutai, nimeona the Njeris. Njeri weha. I'm particularly interested with Njeri because I know you're darling in making good chapati's and these small madazis. Njeri, come over here. Oh, there's Dr. Mutai there. Oh dear me, they are there. Musaimo Kakando na mimi, we are just about to be there. United Kenya Club, what it? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mada. We. Ngoja kidogo. Muhirega wakati bati. Okay. Ndio tu next. Muhirega leo tena ki. Ndio ina ki muhirega wakati bati. Sio tu muhirega wakati bati sio. Bati muhirega. Badani. We okay. Muhirega wakati bati ndio kwa munene mukujeni. Itu ndio ndio kwa to hije. Oh, sorry. Friends. Thank you. Okay. Niago tu. Au ndio amujita muno. Au brother no ajita muno worio. Ado hojita muno wo modo. Angatira kenja. This is our daughter. Okay. Nani drag kenera boss. Madani yango so. No kiugana wikirake ikiha. Turara dimidia wi kiugano kiu. Thank you. Thank you so much. Haya. Ndienda aratari amengo kugashu bonaga shuri kamuri kamori hau ndiramuona ni andu airu ni makomena thina na membe wani ni mareflectaga tumonaga wega muno my friend iko namna gani wewe my friend sasa unataka niwe nikiongea hivi my friend bas Mwansaimo oka hii ni my friend wote. Bas, Mzee Kago, ngoja kidogo bwana Kago. Kuja hapo one sec. Maliza na Mzee Kago. Wakime Kidogo hiyo picha. Ule alikuwa ananipigia kelele. Mtumia wake nako. Ndio wakati basi mtioke, na hivi hata kuhiga. Ndio toko higa naye. Ndio ilongo kwanza leo kwa front line ukawa. Ndio kwendete. Unaona ilongo ona ena dina wa ukoro huwa na kibiki no kile. Ndio. Na mdizo. Nori tu. Kia itu mau kasih kan matambe. Okay. Thank you. Bariya muga mweku amolide. Nitwabije kura. Eni. Bariya kaguru. Doke James. Doke lona hapo ajua tuki hadu hapo corona matambe ya tuki na itae mweta biki nawe. Nike ina iwe. Doke utaide iwe kwa nika leo.
Good, good. Thank you, thank you. Hey, uka na ojaba itu. Na uka ni gote ogo giuka. Thank you. Gira hau. Ne uteku. Haiga. Ne go kete. Wayuas ya goku. Haiga. Na ni kwega atia. Hey. Three. Ni adienda 2 3. Okay. Aya. No go say nini. Hutio. Muga. Oi. Nego kore mo. Muga ni ukai. Wa esioka. Yote. Wait. Ukawajiru. We, mutiko uremba re itu. Nyubenda da introduce haha. Ona wikare mwichojo. Ndio wakora tata we ndio guthungura. Akaba uhurwo no tuko thithima ciaku. Ningwenda wikare ndio kahora. Muno gitenge kioneke tondu utheri ucio gitenge ndira kioneke ki. Very very appealing one. Yes. And our dad will be taken. It will be Photoshop with this. Oh. Tuikare hare. Tuguthi hare. Okay. They will photo Mimi shop here. Yeah. And they will bring this one there. They know. Yeah, ino riu. No ekuhurirwo haria. Haria uguo. Nitugurikiria hau. Thank you so much. UK yote imeisha. Father ameisha. We, andu amuhirika mwina ku. Ukai. Murandire ti down. Muhirika. Muhirika, sija ndimutioi. Ode yari horo wa muhirika wa bari ya gatubati. Underline muhirika wa bari ya gatubati. Niguo ndi ya horo wa. Riu ndingenda kuga hau ni tukuhitania. Ako mundu ndio muhirika. Hau ni turahitania. Thank you. Muhirika wothe wa bari ya gatubati. Kujeni hapa. Ona kama ikarete, amwe makomedi. Kwete ni munene. This is a failed governor, Wajiru. Vying for the post, but he failed. She's doing very, very well. This is also another one, Maria Muhirika, related to the MC. Hallelujah. This one with the Kitege is also my girlfriend. Appa. Thank you. I need to be a poor there. Mugwera jikare kunyidika Mwangi to atia kuna ndo rahurora kamwe. Oka ikira harorenda gucamuro igwe kiria. Iguru ne gatia no likiki. Le kirete iguru. Nugo gatoro ya githiururi. Thank you. Kikomerekia ndirarekia. I'm doing well. Please kuja hapa hii timu ambayo inaruhusianga kila wakati. Maniu kuja hapa hii timu ambayo ni ndogo hapa. Squad there. Small team. Thank you. Anene we mutumia kwa ndungionekana undungikutheka ati ukana guku mbere. Kuja hapa mbere ndungioneka. You mean mundu muirugo no acoke oneke uguo atia. Ukahaha. Ukahaha. Tuhuruke hana. Ni tumitueta ari picnic tukiuma. Tuhuruke hau akono picnic na tugeikara tani. Nina masi. Hani na masi. Ndikuru atari guku. Tuguthie hau na nyina Mwangi. Wewe nyina Mwangi. We. Mwangi irogo akugi. Pana, mnaniaibisha. Ucho ndugu etagwo muhirika wa Gathera. Kuja hapa. Hiyo ni order. Ukaha. Ile kiukulili yo nayo ya horo. Ukaha uikare thi hatu nayo. Niwe direta, ebu cameraman. Kuna mtu ambaye yuko pale behind there. Wale wawili. Very good. Wanakuja yuko na hiyo dish. Oh, good. This had someone. Kaa hapa chini. Watoto uruka na ya. Yes. Tuwe ndio tuka tuthikionekana bisa hivi. Very good. Ninaonekana hii. I am going to get my wife. Wairimu, uko hapa, uko wapi? Bio. Aka mundu maguru maramugia ri. Maguru kimugia eke tuguthi ho. Thank you. Aya. Karibu.
Okay. Piga tu kwanza kabisa. Tugucoka tuthie Mzee. Finally tuguthie Mzee. Tuguthie Mzee. Ngoja kidogo. Arenda kuurirwo ha. Are Mzee. Turahurirwo ha Mzee. Niguga. Niguo ndoiga. Okay, tobe tutikebe kubutio gaka ai. Ruo ruo tugitware na hau. Aha ri. Tiaka ruo tware na hau. Niyo ndigikari hakuhĩ mũno na maingĩ andũ matirakiuga atĩ nĩ ũguo. Thank you. Nĩũguo. Thank you. Ya mwisho. Ya mwisho nĩ tũkĩ haha. Ya mwisho tũ haha. Thank you. Shika. Kristo nĩ mwathani. Evin. Imeisha. Kwina gĩtĩ hau. Tũrũgame haha. Tũtuĩke thũgua just intruders. Nota rũthingo ruma hoi. Thank you. Tũgĩtue na ithuĩ twĩ rũthingo ruma. Tageithaniei, tatue nĩ mũrauga ũndũ. Tui nĩ mũrauga ũndũ. Evin anafanya niogope hiki. Utasema meza utaruka mzee. Hello? Are we okay? Signal me. I'm okay. Good to go. Thank you. Atiriri. Ikiraihani. Anini. By the way, kaundu ka mwicho. Au hangi gutiri mundu ukwaria utekuria. Ndina twaria muno. No he undu umwe woka wega kamuira twaritie. Nitwetiganiria umuthi. Kiria kiharia, kiria twaheo ni kimari. Ati twathondeka keki ĩno twonjĩrĩrio nĩ my brother rĩ. Not my brother, my husband. Mũthurĩro wakwa mũkũrũ nĩ wehoti kĩhũta. Nĩkĩo ndaona nĩ ndahĩtia ndona ngarũre ndikae kũimwo indo. Rĩu keki ĩno ĩhana ingĩhoya ũrĩa ũkũmĩcamania kũigua cama waguo. Bari ya gathubati tũnyitane ta keki ĩno tũtige gũtenganishwo. Wona mũndũ ũrageria gũgũtenganisha ũkamwĩra keki ndĩngĩrutanio. Ĩno nĩ keki twanjia ũmũthĩ, mũtu ndũngĩigwo kando, cukari ũigwo kando, ciothe nĩ nyitani. Igacoka igatuĩka kĩndũ gĩcama. Nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo keki ĩno ĩkĩrutwo. Ũguo na ithuĩ bari ya gathubati tũkire tũrute wĩra wa gwĩcokanĩrĩria ta ũrĩa keki ĩno ĩcokanĩrĩirio ĩgatuĩka kĩndũ kĩmwe na ĩgathera. In between mbere ya keki ĩno ĩhanĩte ũũ, ũrĩa ũthondekete keki ĩno agĩte gĩko mũno. Nĩ mũndũ agĩaga mĩtu, akagĩa mĩtu. No end point, ũhoro wothe ũtuĩkaga kĩndũ gĩthaka ũũ. Rekei tũhoe Ngai, na nĩ ihoya ndĩrahoya. O mũndũ harĩa gũthiĩ ahoe Ngai, atĩ ithuothe tũnyitane tũhane keki ĩno na tũgĩe cama ta keki ĩno. Nĩ mũrona athuri arĩa marũgamĩte haha,
niĩ ngwĩciria nĩ niĩ ndĩroneka ta ndĩ mũnini no ndikĩrĩ mũnini. Nĩ wĩra marutĩte. Mĩaka ĩrĩa baba arutĩte wĩra arere Njuguna akinye hau. Baba arutĩirwo wĩra mũnene mũno mũtikoni arũgamĩte hau wĩra ũrĩa ũrutĩirwo baba nĩ mũritũ mũno angĩgathakara hane ũguo ahane keki ĩno ĩ haha. Ũguo tũgwĩta nyina wa Njirũ na mũthuri ũyũ wakwa moke haha matũtinĩrie keki tondũ tũrenda matuonie nĩgetha mahote kwandĩka ibuku rĩrĩ. They were in unity. So they are going to cut this cake, Mama Wanjiru, when you are the two of you, to show the unity that you had when you are writing this book. Nĩ mararĩ hamwe marĩ erĩ na nĩ ndĩrenda baba oke haha tondũ tiga nĩ baba warĩ ho Njuguna ndangĩrĩ ho. Nĩma ũguo ndĩrenda baba oke haha hakuhĩ akuhĩrĩrio haha hakuhĩ keki ĩno reke ĩhĩre nguo nĩ mũciari na ciana ici nĩgetha matuonie macokerie mũciari ngatho nĩ wĩra ũrĩa marutĩire magakinyia hau. Tondũ inyuĩ mũrona Njuguna andĩkĩte ibuku no ibuku ti Njuguna wandĩkĩte nĩ Gĩkonyo ũcio mwĩtaga Gĩkonyo gũkũ. Mwangi wa Kamau nĩwe wandĩkĩte ibuku tondũ knowledge ĩrĩa impactire kwĩ Njuguna nĩwe tũmĩte kĩ ĩtũme ahote kwandĩka ibuku rĩrĩ. Rĩu ndĩrenda cameraman 1 2 3 4 you are the first to taste the cake so that you can tell us whether it's good before you give Njuguna. Oh, you're not going to give her? Let her first taste. She tastes food in the house before she gives you. So let her taste first. If it's okay, you can give it to Njuguna. If it's fine, you can give it to Njuguna. Akina mama mutirahora nyina aciroro hena ni akanya ni arugaga. Andũ aya marĩkia ũrĩa mekaga no nginya mathi macokerie baba ngatho muthi mũrũmie baba keki. Rĩu acio angĩ father ona ũkĩaga Njuguna na ithe wa Cirũ ona mũkĩaga kũrumia andũ arĩa angĩ athuri aya atatũ aya mehana father acio nĩ inyuĩ mũkũmahe keki. Nĩ ngũria ũrĩa tũrateithania amahe serviette ndũkũmarũmia na kanua, you just give them a serviette. Hende mwewira warituha muno nyina wa Njirũ nĩ ithe wa Cirũ na nyina ithe wa Cirũ nĩ marathiaga makanyua tũmaĩ tondũ nĩ makinogire. Rĩu tũrenda ithe wa Ndegwa atũhingũrĩre nyamũ ĩno atuonie nĩ ma wĩra ũrarĩ mũrute na agaĩre nyina wa Njirũ tondũ nyina wa Njirũ ĩno nĩ yagayagwo nĩ athuri okorwo nĩ ndirahĩtia rĩrĩ gitũ tũrabundithio. na maji tunakata juu yako makuki na makeki ni zako weka tunakaro vitanga kukikata kata usiugo. That's good, that's good. Fine. Thank you. Aciakĩre tũkũmũthaitha tafadhali na tina ũru kũreke twambe tũmũhe irio twambe mũrĩe tondũ twamũhe gacukari gaka nĩ gũtũma mũremwo nĩ kũrĩa na twĩna irio nyingĩ mũno tondũ mwaheo cukari nĩ ta twatuĩka akarĩ. Ũguo mũreke tweherie keki na no mũkũheo keki twambe tũheo irio tafadhali. Ũguo nĩ wega tondũ andũ marĩa cukari matikũrĩa.
I'm asking for assistance. Somebody to get this thing. DJ. Order. Okay. Please. Ehaga ekiumwo. Yotie kuruga mbere ya ndarama. Please. Niramenya mũkũrindu arũgire mbere ya ndaraca agĩkora kĩgoco gĩathira na umĩte omoro. Please. Tũtige kũrũga. There is enough. Baba ya gathubati kuna kwĩkorwo na gathubu na kanyama karĩa njugire karabati. Nĩkĩo gathubati gĩtagwo gathubati. Nĩũkorwo na gathubu na karabati. Ndĩrenda ndagĩka ĩno irio cihoerwo. Irio ciahoerwo please bwana Wasonga tafadhali. I wish you can listen to me. Baadaye. Irio ihoerwo. Haha rĩu tũkĩrĩa rĩ. No tukiuranie mundu uthuraga ku urutaga wira ku. Where do you subtract your work? Thank you so much. Father, karibu. God is good. Mwaka wega ni kuhorera ni mathaa nĩithĩte tigane maranegena haha thutha. Father, tulieleta na wazee waheshimiwa naona hapa, adhuri na atumia mwirega wothe wa mbere ya Gathubati murega ndaroga mahaha nigetha njokie ngatho na mbere ya maundu mothe nĩngeigua gucokeria ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno mwaigua Professor Gweta njia rĩu yanjirio gatene nĩ mwaiguire nginya nĩgetha tũkinye haha rĩu tũkinyĩte. Koguo no njokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũtongoria thabarĩ ĩyo ĩtarĩ na mbara nyingĩ nginya ĩgakinyanĩra. Wa kerĩ nĩ ngũcokeria athuri acio, nĩ ngũcokeria Professor Njuguna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa athuri acio atigaire mokire na rĩciria rĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire o nĩ mehera. Professor ndatigire kĩoneki kĩao nĩ agĩtwarithirie na mbere na niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ mathuri acio ũguo nĩguo mabangĩte, tondũ na niĩ ngĩtua kuuga ndarĩ part and parcel wa ũhoro ũcio na nĩ twarĩtie na athuri acio na njĩra ĩmwe nene mũno. Koguo Njuguna nĩ ngũcokia ngatho mũno ithe wa ndegwa, nĩ ngũgũcokeria ngatho. Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũrehete, ona mũkĩria mũno kũrehe wendo, tondũ na Mwathani aigire wendo nĩguo mbere ya maũndũ mothe. Rĩu nĩ ngũcokeria mbarĩ ya Gathubati mũrega wa mbarĩ ya Gathubati ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũyũ, tondũ nĩ inyuĩ mũnyitĩte itemi inene mũno nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũkinye haha tũkinyĩte. Nĩ tondũ wa mathaa na andũ nĩ agũtũmĩ ndona mũthuri akĩnjĩra ndige kwaria mũno, igũkĩaria mũno no nĩ ngũmũcokeria ngatho ona inyuĩ othe mũkĩte nĩgetha tũgĩme igongona rĩrĩ na rĩthakare ũguo rĩthakarĩte. Mwatua gũcoka mũcoke na thayũ na ngwĩciria Ngai no rĩgĩtũnithania hĩndĩ ĩngĩ tũgĩtwarithia kĩoneki gĩkĩ gitũ kĩa aithĩra andũ a mbarĩ ya Gathubati. Asanteni sana. Thank you very much. Mundu wothe igwe nĩ mũcokerie ngatho. Kwĩ andũ maracamanagia twĩtĩtwo mĩcemanio mĩingĩ mũndũ akaheo wĩra wake. Nyangona Wasonga ũratũbanga gũkũ. Thank you very much. Njuguna nĩ kũhe gĩtĩo kĩu. Twamenyanie nake tene mũno 2007 na gũtirĩ ũndũ wake endaga ngorwo ngĩtigwo. Ũguo na nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ gĩtĩo kĩu. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩũĩ mũno. Ma nĩ ngwĩte nĩ njĩkĩte family studies kuona maũndũ thomete na ndĩrendaga kũmenya makĩria. I appreciate. Njokerie Father Bogua Henry ngatho nĩ gwĩtĩkĩra mena Janet kuma nao matingĩhotire gũka ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Father Mũrico kana Mũico. Thaa ici ndĩ kũrĩa Gaicanjirũ, mĩceni ya Gaicanjirũ hakuhĩ na Thĩka. Tũkwenda kũrĩkia na ihoya rĩa kũrathima wĩra ũyũ
na tukiurathima ndathime kinyeirio hau ni hega ni muthenya wathi wega muno na kone twacerwo hanini tukwira Ngai ni wega Mzee ni tukiarugama reke turugame twene mahoya ma kurikia biu na ritwa ria ithe na ria mwana ria muoyo mutheru Mwathani Ngai wa iguru na wa thi ni turagucokeria ngatho nyingi ni undu wa ndungata ciaku Mwangi na family na rata na andu a mucii family ino twakinya thiini wa gaturu ka uhoro uyu turakurirathime wira uyu ugie na meri thiini wa unduire witu muno makiria mohiki ma Gikuyu maria manangitwo na njira nyingi turakuria ukiurathima onao marathime mongerere ugi na indo nigetha mathie na mbere guteithia kiriri giaku ni utwiraga wega andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo uyu ni umenyo mwingi muno turakuria uke thiini witu tugithie gutigana rathima irio iri thini wa gikaro giki rathima orata witu tugithie na mbere kuriana rukoro ni ruri rwa rwendo na tugithie Mwathani turakuria utuhe tha cia rugendo nakio kirathimo kia Ngai kuma iguru ikurukire wira uyu na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru Teko uguo ni kuria thutha kinya inyuĩ mũracaba rĩu nĩ wethanĩro wa Ngai nĩ maũndũ macio mothe rũtwaraga 1 2 3 eyuma rihaso kai itiragamba nĩkĩ nĩ ng'aragu 1 2 3 ndarĩkia. Thank you so much. Leo kwanza unaigua ndogokete no jigue wega rekenjarie anini uhoro wa ibuku riu tutio waigua egi ibuku riu ri tuti iyo waigua he ibuku riu ri ukiuka mbere utapata nakala yako tafadhali Shikilia hapo mwisho. Au kuna charge? Nawaka. Angalia tu hapa sawa. Okay. Thank you so much. Kaundu kanini tu. Giko kiu giothe twathoma ni gucamithio wa camithio. Ukigua ni gia kuhutia wega. Uke haha wari horo ibuku riu kana ore ibuku riu. Ngai ni ukurathima guthoma ni kwiongerera hakiri na ngirikia ingikorwo ndirakwitiria ni gukorora uru ningikorwo ndirakwitiria ni gukorwo ati ndinakwira uria ukwenda kuigua wega ona ukorwo ndirakurora uria ndakurora tiga kunduira Ngai anyumbire ndi muiru na maitho makwa hingura mothe koguo ndauga atiri kirembwe kia hiti kinagagwo no hiti Ngai akurathime na gwike maundu mega bihare we irio withambe mwena wa umotho na woyo na gakeki Mwathani amurathime turinga tukionana hindi we tukanduire gitikira uguo ni. Thank you so much.